Nĩ ceceni ya Inoro TV. Good morning, good morning. Yes, morning Njoroge, kwĩrwo atĩa rũcinĩ? Mũtina Kauru Kamau. Nĩ wega ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ngagĩcokia ngatho. Nĩguo. Ah, nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ kĩa muoyo. Ĩĩ. Tũkera Ngai nĩ wega Kamau. Nĩguo. Na tũgakiuga atĩrĩrĩ, Ngai acemanie na ithuĩ mabataro-inĩ maitũ. Nĩguo. Harĩa ũraigua ũbatarĩte no hatĩrĩrĩkĩire rĩ, Ĩĩ. Ngai acemanirie nawe hau Ĩĩ. nĩgetha onawe ũgĩikare wega, tondũ Nĩguo. kwĩ hĩndĩ kwĩ kwega na hĩndĩ kũrĩthũka, na mothe tugaga hĩndĩ ciothe tũkaiga Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega Ĩĩ. na ũcio nĩguo ũndũire wake. Itũngĩikũrũka Mombatha, nĩ andũ acio no tũrĩmarĩria. Kũrĩa kwa Governor Abdul Samad Nasir. Yes. Tukumera Mungu ni mwema Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ũngĩcoka ume hau Ngai agũteithie ngari ĩkorwo ndĩnanina tũguta. Ĩĩ. Wĩkore kũrĩa mĩharatĩ. Ũkore kũndũ andũ maigaga morning fox. Ĩĩ. Ũmere God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Wow. Wow. Karibu sana. Ĩĩ, Nĩ wa rũcinĩ weekend yaku rwega. ĩrarĩ njega? Ĩrarĩ njega, Yes. ĩrarĩ njega niĩ ngoretwo. Nĩ niĩ kaingĩ ngoragwo ma area maya. Ĩĩ. Ĩthiĩte mũno biũ rĩ. Ĩĩ. Ĩthiĩte kũraihu biũ. Ĩĩ. Nĩ nginyaga Naivasha. Ĩĩ. Weekend ĩno ĩrakinya na ndĩrarĩ Murang'a. Ĩĩ. Nĩngũkwĩra ngeithi cia Murang'a nĩngũgũkinyĩria tondũ Nĩguo. nĩ nyagĩte. Ĩĩ. Na ĩrĩa ndĩrathomire kanitha wa ACK handũ etagwo harĩa Kĩrigo-inĩ. Kĩrigo-inĩ nĩ harĩa Ndumberi. Na ashirika a kanitha ũcio wa ACK Kĩrigo-inĩ rĩ, Ĩĩ. maranjĩra wacoka. Ĩĩ. The first thing that you do na tũkenda kuona nĩ kana nĩ ũkakinyia ngeithi ici tũgwĩka mau wa Kang'ethe. Nĩguo, nĩguo, Ĩĩ. nĩguo, nĩ ciakinya Asante, ici ingĩ ndaciamũkĩra. nĩngũkũhe ĩmwe kwa ĩmwe. Yes. Na he mũndũ ũranjĩrire ũrenda atĩa na ti haro. Ĩĩ. Etagwo Thuo Mungwana. Ĩĩ. Anjĩrire ngũrie kĩu atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ũthiĩ ũrie Kamau wa Kang'ethe atĩrĩrĩ, arenda atĩa na ti kĩ? Na ti haro. Ĩĩ. Wa Kang'ethe arenda o thayũ, Ĩĩ. o ũrũmwe na wendani. Etagwo Thuo Mungwana. Ĩĩ, wa nyũmba itũ. Thengiũ mũno Mheshimiwa Thuo Mungwana. Ũcio Yes. nĩwe wonirie andũ ũhoro wa kwendia mĩgũnda Yes. na njĩra ĩna ũigĩrĩrĩki. Thuo Mungwana. Atĩ no ũthiĩ woe gĩthaka handũ, Ĩĩ. ũtinangie, Ĩĩ. wendie, Yes. na ũhingĩrie andũ na ũnengere andũ title deeds ciao. Yes. Na njĩra ya ma ya ũigĩrĩrĩki. Good. Arehire gĩthomo kĩega mũno mũthuri ũcio na athomeire cukuru ici wĩiguaga cia goro Ĩĩ. kũrĩa America. Ĩĩ. Stanford. Graduate. Ĩĩ. Oh yes. One ũmũthĩ ũtukũ mũgeni wakwa ũrĩa ngũtanya gũkorwo nake nĩ ahĩngĩcĩka nĩ ũndũ wa kĩwĩra. Rĩu koguo mũthĩ ndigũkorwo na mũgeni thaa igĩrĩ, we mwĩna ũ thaa Niĩ twĩna Mheshimiwa John Kinyua, senator wa kaunti ya Laikipia. Yes. Nĩwe twĩ nake ithaa rĩu, koguo nĩ gũkiuga Kinyua tũikaranga nake. Mũgũikaranga na Kinyua, Ĩĩ. na tũgũikaranga nginya kĩndũ gĩgwĩtwo ngathĩti. Kĩrĩa gĩgũtũteithia gũikaranga makĩria wa mbere nĩ Ngai, wa kerĩ nĩ mwĩroreri. Ĩĩ, ciũria iria ũkorwo agĩtũma nĩ igũtũma tũikarange rĩera-inĩ, and of course noguo ũrakiuga ngathĩti. Nĩguo. Na hihi igĩrĩ ithatũ cia gũgĩcanjamũka. Nĩguo, nĩguo. Hene. Mũthĩ tũgũkorwo na ndika nĩ DJ Karanja kana nĩ DJ Triza? Nĩ DJ Triza Munyeki. Mũthĩ nĩwe ũgũkorwo agĩtũcanjamũra kidogo mathaa mau ma thaa igĩrĩ na nuthu. Mwĩroreri wa Inooro TV, ngathĩti ya Daily Nation ya Standard ĩratwĩra Ruto's fatal blow to killer police code. He gĩkundi kĩrarĩ gĩa borithi kĩrathondeketwo gĩa kũrĩa mwena wa ya, kĩrarĩ wĩra wake atĩ nĩ kũnina mĩkora. No handũ ha gĩtuĩke mĩkora nĩkĩo kĩrahũthagĩrwo kũraga a Kenya. Rĩu President William Ruto araugire gĩkundi gĩkĩ gĩtũmĩte handũ ha borithi makorwo nĩ kũgitĩra maragitĩra andũ, nĩo maroraga andũ. Na I have ordered the disbandment of a special unit that was killing Kenyans arbitrarily. Ati kĩroraga andũ kiundutho. Nĩkĩo kĩroraga a Kenya oro ũguo, Kiundutho handũ ha hatarĩ. gũkorwo instead of protecting, instead of protectors, instead, they became, the police changed and became killers instead of protectors of ordinary Kenyans. Nĩ kĩraninirwo. Haya, kwanjĩrĩria ũmũthĩ maũndũ marĩa mũndũ aneka na hau kabere me mega kana me moru, ti ithuothe ndũkamake, nĩ mekwanjia kũũrio ciũria na gũthũrimwo hĩndĩ ĩrĩa mawaziri marĩa President William Ruto endekithĩtie megũkorwo magĩkinya kũrĩa kamĩtĩ-inĩ ya bunge ya kũrora ũigĩrĩrĩki wao. Rĩu ũngĩkorwo haha he mũndũ waneka kaũndũ kaĩ haha nĩho ũiyũraga maĩ ndaĩ, no angĩkorwo ndũrĩ na ũcuke ndũkaigue ũgĩtigĩra, ndũgakorwo na guoya, Nĩguo. tondũ megũthiĩ mbere ya kamĩtĩ nĩgetha makĩũrio ciũria. Koguo Koguo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo committee on appointment nĩyo i Nĩwe ĩyo ĩranjĩrĩria wĩra wayo ũmũthĩ, na nĩ ĩgũcemania ũmũthĩ. Tũrerwo ĩna Musalia Mudavadi, ũrĩa kũratuĩka wĩra wake ndũrĩ thĩinĩ wa constitution ya bũrũri. Ĩgũcemania na mũndũ ũgwĩtwo Justin B Muturi, ũrĩa wendekithĩtio gĩtĩ kĩa Attorney General. Aden Duale arenda anengerwo gĩtĩ kĩa defense, kana nĩkĩo endekithĩirio, na nĩ ekũrio ciũria cia hĩndĩ arĩga kuga atĩrĩrĩ, nĩoĩ nĩa kĩu nĩ gĩkũmũikarĩra. No rikana akiuga nĩoĩ nĩa maheaga itoi mbeca. Kĩu nĩ ndona handũ gwĩtuka nĩ kĩmwe gĩa ciũria iria gũcokia. Na nĩ tũkĩrĩ na ũrĩa ũrarĩ gavana maita merĩ Machakos, ũgwĩtwo Dr. Fred Mutua. Dr. Alfred Mutua hĩndĩ ĩrĩga kuga atĩ arendekithia atuĩke minister wa maũndũ ma mabũrũri ma nanja, mashauri ya nchi za kigeni, ĩtia ĩtagwo na gĩthweri ũguo, kana foreign affairs. Atĩ hĩndĩ ĩrĩga kuga Obama rĩ, Obama ni junior senator. Ĩĩ, nĩ augĩte ũguo, no nĩ tene. Ĩĩ, rĩu hĩndĩ ĩrĩa no arĩ mwaria wa thirikari. Ĩtikĩo akĩnjĩra past ghosts. Return to hound. Kĩu nĩ agũcokia. Haya, ndona Liverpool nĩ ĩrahũrire City. Man City. Ĩĩ. Andũ Mo aingĩ mararĩ- Salah. Ĩĩ, andũ aingĩ mararĩ, andũ aingĩ macambĩki, tondũ Man City ndĩkoretwo ĩkĩhotwo, nĩ ikarĩte mũno ĩgĩkagũthwo rĩ, andũ aingĩ mararĩ macambĩki ma Liverpool agũkomborwo. Tondũ macambĩki maingĩ ma gũkomborwo. Arĩa mathamanagia na nyama. Nĩgetha City ĩtige gũkorwo ĩgĩkuhĩrĩria Arsenal mũno. Koguo macambĩki mothe ma Arsenal rĩ, mararĩ mwena wa matongoretio nĩ Kata na mwarimũ Jagon, othe mararĩ mwena wa Liverpool. Na kanda ĩtagwo DK wa Thĩndĩgua, mararĩ mwena wa Liverpool. Ndakinya Kata nyonetie video ya ũrĩa Mo Salah arabungire na aragucĩria kũraihu ĩ. Eh? Mo Salah, ĩĩ. He defender wa timu ya Man City wĩtagwo atĩa defender ũcio? Nĩ rĩtwa rĩake Haaland. Ndĩramuona aragarũranirio tondũ goalkeeper wa Liverpool araikirie ĩta na guoko. Yani nĩ gũtũma. Ũcio arekorire rĩu amatigwo nake rĩ, aragũrĩrwo ta cabaci. Aragarũranirio ũguo na Mo Salah, na nderĩgĩte kũingĩria mbaũ. Arahiũka naguo. Ĩĩ, na ũhoro ũcio ũrarĩ mwega mũno. Atũkenetie mũno Mo Salah. Mo Salah. Ũrĩa arabungire mbaũ ĩyo. Na ndarora ngathĩti ya Daily Nation ndĩrĩ na ũtiganu. Nĩ ndakwĩra kaũndũ ka Mo Salah. Aca. Mo Salah rĩ, nĩ andũ arĩa menyihagia mũno thĩinĩ wa thĩ, yani the most humble people. Nĩ arĩa arata ake, arĩa ndatiganĩirie arata ake atonga. He mũrata wake ũkaga handũ akamũrehera tũirio tũrĩa twakorwo marĩaga. No nĩ tarĩu gĩkorwo nĩ tarĩu ũtuĩke president Kamau, harĩ o handũ mwatiraga na mũndũ ta Abu, he kanyamũ karĩa wendete. Ndĩretigĩra gũthiĩ- Akũrehagĩre. Handũ ũgĩra akamũtura na Andehagĩre kamũturaga. Harĩa mwagĩraga. Kuma harĩa Serengeti. Ĩni, yes. Aya, good. Daily Nation ndĩrĩ na tofauti. Tũtigũtinda harĩyo tondũ no maũndũ macio tuona. The Standard, ma gĩkundi ĩyo ya borithi ĩrĩa kũratuĩka wĩra wayo ũrakorwo kũraga andũ handũ ha kũgitĩra andũ, gĩkundi kĩu nĩ kĩrabunjirwo. Na marakĩrwo mathiĩ makarute wĩra ũngĩ mwegega wa kũgitĩra andũ, ti ũhoro wa o gwake. Nĩ tũiguire mĩĩrĩ ĩrarogotwo kũrĩa rũĩ rwa Yara. President William Ruto araugire hapana, mũthigari wĩra wake nĩ kũgitĩra mũingĩ no ti kũnina mũingĩ. Hau kenda ndona handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, Kamau, atĩ andũ arĩa marĩkagia gĩthomo magathiĩ makagĩa na degree nĩ mekoraga matekuona mawĩra. Nĩ mekoraga na mathĩna maingĩ mũno, na nĩ maikaraga, mũndũ arĩkia degree nĩ aikaraga makĩria ya nginya mĩaka 5, 10 atarĩ ona wĩra. No mũndũ ũtathomire kana yani ũtarĩ na gĩthomo kĩu kĩa mabuku nĩ onaga wĩra na ihenya. Na nĩo atongu, na nĩo makoragwo andũ arĩa matathomire nĩo matongaga. Andũ arĩa makinyire secondary na makinyire primary nĩ mahotaga kuona wĩra wa na ihenya gũkĩra ũrĩa university, tondũ ũrĩa wa university, Njoroge rĩ, ta rĩu angĩkorwo twĩ 2020, ĩhĩ, twĩ 2022, ta rĩu mũndũ ũrarĩkia university mwaka ũyũ 2022 rĩ, na mũndũ ũrarĩkirie form 4 mwaka ũyũ rĩ, na mũndũ ũrarĩkirie 8 mwaka ũyũ rĩ, kana college rĩ, ũyũ wa university rĩ, ũmwe mĩaka ĩngĩ 5 nĩgetha one wĩra. Koguo Koguo akona wĩra 2027. 2027. Ũyũ wa secondary tayari e wĩra. Ĩĩ, tondũ ndacagũraga nĩ kaingĩ kaingĩ, ona nĩ ũkoragwo ũkona atĩrĩrĩ, mũndũ ũtathiĩte high school kana ũtathiĩte university rĩ, kĩbarũa kĩrĩa gĩoka nĩkĩo arutaga. Arutaga, ĩĩ. Na tarĩu tuge ona anjĩrĩrio na 15,000, tondũ nĩ gĩbarũa kĩa gĩtarĩ gĩa skills. Anjĩrĩria 15,000 rĩ, athiaga agacoka akagũra kagombe kana akaiga gatuka kana akaigĩra mũtumia na akahikania, agacaria kaũndũ gake. We ũgathiĩ high school ũkahũthĩra mĩaka 4, na ũgathiĩ university ũkahũthĩra mĩaka 4, ũcoka ũkahũthĩra mĩaka 5 ya 5 ya gũcaria. gweterera. Ĩno nĩ mĩaka ikũmi na igana. Ĩyo nĩ mĩaka hakuhĩ 15. 15. Ũranjĩrĩria ũkĩanjĩrĩria university rĩ, mũndũ athũkũma 15,000 mĩaka 13 mĩthiru, nawe ũrathũkũma 100,000 ũkĩanjĩrĩria. Hihi for example ikorwo nĩ ũkuona wĩra mwega. Ũyũ kũrĩa athiĩte ũngĩgakinya, ũyũ nginya nĩ athire agĩaka kwao gĩcagi, ndarĩ ha nyũmba na ndetigagĩra nginya kwĩrwo nĩ wa gĩcagi. We wareheo 100,000 ũrenda ũikare ũhere gĩcagi, wakora 100 rĩrĩ rĩaku rĩothe nginya ũratigwo kĩndũ 5,000, no ngiri ciĩka 15 nĩ arasave 5. Nĩguo. Na nĩ akire maũndũ mangĩ mangĩ. Rĩu ũkona ona nĩ agakwandĩka wĩra. Na reke ngwĩre, gũtirĩ ũtũro mwega ta wa gĩcagi. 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 Kũrĩ ũtũro mwega gũkĩra taũni. Wera tuine rwĩmbo rũrĩa rwa CDM. Rugaga kaba kũinũka. No tũrũine. Kaba kũinũka. Arata ndamwĩra mũinyuothe. Mũgoka goko Jumapili. Ndamũria mũtikanatĩre. Mũgoka ndĩmugĩre ũhoro. Good morning. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania ithuĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua nĩ merĩte mwena wa mũng'ethanĩro ũhorere wĩyonere ũrĩa mekwagĩrithia mĩikarĩre ya Akenya handũ ha kwanjia kũmanyugutĩra mahiga rĩrĩa maratheria mahĩtia marĩa mũng'ethanĩro wacũngĩrĩirie bũrũri. Ruto arĩtie igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho mwena wa Aina Moi gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kericho, kũrĩa augĩte thirikari ĩtanyĩte gũkarekereria kĩgĩna kĩa Hustler Fund mweri wa 12 mwaka ũyũ. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Julius Karithi wa Mũnene nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. President kaunti-inĩ ya Kericho aumagaritwo nĩ atongoria matiganĩte igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩrĩa rĩharĩirio nĩ ngwatanĩro ya makanitha kĩharo-inĩ kĩa Green Stadium. President William Ruto nĩ agithĩtie kĩene njama ya mũng'ethanĩro ĩrĩa arauga ĩrongoreirie kũhinga matanya make harĩ gũkinyanĩria marĩa erĩire ya Kenya. Wale ambao tulishindana na wao watulize boli, waliharibu nchi yetu, watupatie nafasi tuifanyie ukarabati na tuipange iweze kwenda mbele. And we want to tell our detractors, we cannot clean the mess, the economic mismanagement of 5 years in 30 days. Ruto nĩ agathĩrĩirie mbũtũ ya mamĩnĩsta arĩa erĩgĩte kwamũra akiuga mathukĩtio kũigana na makoneka nĩ makinyanĩirie ikĩro, na ũguo ang'ethanĩri ao mabatiĩ nĩ gũikara haraya merorere ũtongoria wao ũkĩgarũra bũrũri manjĩrĩirie na kwaũra mũrigo ũrĩa mũng'ethanĩro wakuithirie bũrũri. Hawa mawaziri wote tuliowapatia nafasi, hawa ni mawaziri wa Kenya na watafanyia kazi Kenya mzima, kwa sababu tunataka kuondoa ukabila katika taifa letu la Kenya. Kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hawa wote viongozi ambao wako hapa wakitaka kuona wewe kule State House, governor wetu ambaye ndiye alikuwa ametushikilia Mheshimiwa Katole Metito, ulipatia yeye kazi jana na sasa yeye ndiye atakuwa State House controller. Mimi nachukua nafasi hii kukuambia asante sana. Najua ya kwamba you will deliver the promises you made to the people of this republic. Tarĩki 1 mweri wa 12 mwaka ũyũ nĩrĩo thirikari yanĩrĩire kwanjĩrĩria kũrekereria kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 50 rungu rwa kĩgĩna kĩa Hustlers Fund, na atĩ ikundi iria ikagunĩka igathũrimwo na kinyi gũtigĩrĩra gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ya thirikari yorĩra. Lakini si pesa ya bure. Kama kuna mtu hapa ana pesa ya bure unasikia wewe ati unangojea pesa ya serikali ya bure? Hiyo hakuna. Hii ni pesa ya kufanya biashara, na tunafanya biashara na urudishe pesa. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria ciĩranĩro kĩhĩri ya Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua merĩire a Kenya thirikari nĩ ĩgwaka nyũmba 500,000 cia thogora wa thĩ o thutha wa mĩaka 2 kana 3, na kaunti ya Kericho ĩgunĩke na nyũmba 10,000. Lazima tutafute ekari 1,000 ya expansion ya town ya Kericho. The problems of Kericho start and end with the machine. So we'll have a forum with our governors and the leadership. Tukae chini, tujadiliane, to find a solution. Mũtaratara mwerũ wa gĩthomo. Inooro TV. Njĩtagwo Julius Kari. Karĩithi wa Mũnene. Makirima a Kenya matigĩtwo matarĩ na ũhoti wa kũhũthĩra kana kũhũra thimũ kana gũtũma mbeca kana ona ndũmĩrĩri thutha wa kambuni cia ũkinyanĩria wa thimũ kũhinga raini cia thimũ iria itandĩkithĩtio. Akenya matanyihĩire mirioni 10 nĩo kũrekũĩrwo mahingĩirwo raini ciao, na kũringana na rũhonge rwa ũkinyanĩria andũ aya no megũkorwo na ũhoti wa kwandĩkithia raini ici, ĩndĩ mũtaratara ũcio ũgũkorwo ũrĩ mũraihu gũkĩra wa hau kabere. Kate Muthoni nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Jumamothi ya tariki 15 mweri ũyũ nĩguo ũrarĩ mũthenya wa mũthia wa ene thimũ kwandĩkithia raini ciao, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mĩraini mĩraihu ya andũ makĩhĩtana na mathaa nduka-inĩ cia kambuni itiganĩte cia ũkinyanĩria. Updating update last minute, typical Kenyan style, last minute rush hour. Nili decide kudo hivyo cause inconvenience ya kufungiwa line ingekuwa too much on me. Safaricom ni important, saa hii kila msee ako on M-Pesa. Akenya arĩa marahingĩrĩirio nja nĩ notithi ĩno ĩrĩa hau kabere yarĩ ikinyanĩrio tariki 15 mweri wa kana, ĩndĩ ĩkĩongererwo kahinda ka mĩeri 6 nginyagia tariki 15 mweri wa 10. Rĩu matigĩtwo matarĩ na ũhoti wa kũhũra thimũ, gũtũma mbeca kana ndũmĩrĩri cia thimũ, o hamwe na kũingĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, amu raini ciao nĩ ihingĩtwo na rĩu itingĩruta wĩra nginyagia ciandĩkithio. Laini yakwa ndamĩambĩrĩirie kuma 2013 kinya thaa ici, na njũkĩririe ũmũthĩ ndakora nĩ hinge, na rĩu ũhoro ũcio nĩ wani affect tondũ nu customer ciakwa ndiramenya ũrĩa tũrĩwasilianaga nao tondũ moyo laini o ĩyo ĩmwe. Mimi ni mtu wa biashara. Customer ananitafuta, imebidi niombe bibi line nyingine nianze kutumia juu hawezi ku access kuniongelesha ama kupatana na vile tunafanyanga kila siku. Line ilikuwa imefungwa juu nilikuwa sija register, but ID ndio ilikuwa imepotea, so nimekuja na abstract na nini ya polisi ndio amenifungulia. Itua rĩrĩ rĩa kũhinga raini cia thimũ nĩ rĩamũkĩrĩtwo na marakara nĩ andũ matiganĩte arĩa monanĩtie kwaga kũiganĩra na itua rĩu, makiuga nĩ kĩeha kuona atĩ amwe ao makoretwo makĩhũthĩra raini ciao kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 10 ĩndĩ no mahingĩirwo raini. No ma extend hĩndĩ kĩrĩa matũhe time kidogo, hata kama ni 1 week tũcokie, tondũ gũcokia kũgũra raini ĩngĩ tũriganĩrwo nĩ ĩrĩa njerũ gũkorwo wĩ ũndũ mũnene mũno, tondũ customers akwa othe moĩ raini ĩyo, rĩu ndiramenya ũrĩa matũrĩwasilianaga nao. Kũringana na rũhonge rwa ũkinyanĩria, mĩhang'o ya kwandĩkithia raini cia thimũ no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, na koguo andũ arĩa mahingĩirwo raini ciao no mahote gũciandĩkithia, ĩndĩ mĩhang'o ĩyo ĩgũkorwo mũgarũ na hau kabere, amu ĩgũkorwo ĩrĩ mĩraya na yahota kuoya kahinda kaingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kate Muthoni, nĩ wega nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. First Lady Rachel Ruto nĩ orĩtie mũingĩ na ikundi cia wendi mwega kũingĩrĩra harĩ kũhe arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ gĩa kũrĩa. Akĩrehe hĩndĩ ya igongona kanitha-inĩ wa Gatoreki Ngoigwa kaunti-inĩ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, First Lady augĩte kwerekeria mayũ make kũrĩ arĩa mahinyĩrĩirio nĩ ng'aragu. Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Ngoigwa Thika hĩndĩ ya igongona rĩa mitha, mũgeni wa gĩtĩo arĩ First Lady Rachel Ruto augĩte wabici yake ĩkũrongoreria makĩria arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu bũrũri-inĩ, akĩũria ikundi cia wendi mwega kũnyitana nĩguo gũteithũra arĩa mang'etheirwo nĩ ũgwati ũyũ matũũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ. Hii lunch ama breakfast ama dinner ambayo ungekula, tunasema kwamba hiyo shilingi 100 ama hiyo shilingi 200 tuweze kusaidia mtu mwingine ambaye hana chakula. Atongoria arĩa mekinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ maugĩte nĩ mekũnyitĩrĩra thirikari barĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kuongerera gĩkabũ kĩa irio gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkũnyita itemi barĩ kũnina thĩna wa ng'aragu. Sisi tutasaidia farmers, tuwapatie fertilizer, tuwapatie maji, tuende tukalime, ndio kila mtu aweze kujinunulia unga. Mimi nawaomba wa Kenya, rais wetu ana muda wa mwezi mmoja katika ofisi, anayoyapanga ni mazuri, tumsaidie kuliendesha taifa hili, lakini kwa uvumilivu. Maya makĩthiaga na mbere, thirikari kũgerera rũhonge rwa bũrũri rwa kũhũrana na ng'aragu na ngwatanĩro ya mabũrũri ma rũraya nĩ manyitanĩire gũtwarĩra aikari ma Garissa ũteithio wa irio cia mabiũ. Ũteithio ũyũ ũbeanĩtwo rĩrĩ mabiũ mathiĩte na mbere na kũbatĩrĩrio nĩ ng'aragu iria ĩrathiĩ na mbere na kũgũmĩra matũũra matiganĩte ma kaunti 29 gũkũ bũrũri-inĩ. Animals that have been left behind after the main animals have migrated to other areas looking for pasture. As a government, last week, food relief was delivered to all the counties, including Garissa County. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya NDMA gũkũ bũrũri-inĩ ugĩte thirikari nĩ ĩrageria gũteithĩrĩria arĩa othe marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Kaunti ya Garissa ĩkĩamũkĩra makĩria ma mĩbuko 5,000 cia irio na itanyĩtwo kũguna andũ makĩria ma 2,800 na mabiũ mao 14,500. The government also has scaled up in terms of other interventions, the health sector, health and nutrition, water tracking. We are undertaking water tracking in 4 sub-counties which have been severely affected by drought. Thĩinĩ wa kaunti ya Garissa andũ makĩria ma 300,000 nĩo marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu na maya gũkinya 400,000 angĩkorwo kũthiĩ na mbere gũgũkorwo na imera ingĩ gũtarĩ na mbura. Boreholes 18, hiyo ndio inaitwa strategic boreholes 18, ile ambayo imeharibika imerekebishwa haraka iwezekanavyo. Vile vile fedha inatafutwa ili tuweze kujimba ama kuidrill boreholes 10 nyingine saidi ili iweze kusaidia kwa ukosefu ya maji. Thirikari yugĩte nĩ ĩrageria kwenja ithima matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ĩyo na kwetha ciana iria ingĩkorwo igĩtĩra thukuru kumana na ng'aragu. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩwega mũno Masi Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo twambe tũikire tũgĩcokera nĩ kũmenyithia ciĩgiĩ famĩlĩ ya engineer George Mwangi ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekire ũtetwo kũrĩa mũtitũ wa Kieni Gatũndũ North, ũrĩa ĩrenda kĩhoto kĩao kana ũthuthuria ũhanyũkio na ihenya. Icio tũkũmenyithio nĩ Mwangi wa Maina. Twacokereria, reke twambe tũikĩrie. Monaga wathe wakwa aingĩ maugire nĩ kũrogwo ndogetwo ndathecangirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed. Niĩ nyonaga ũhoti wakwa. Ndĩna ciana 6 na ciothe nĩ thomithĩtie, gũtirĩ wĩra atarutaga. Ha wĩra ndĩ mũthigari, ndutaga na anti stock theft unit. Manjĩtaga kĩonje. Ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30. Wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ, mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ. Wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ ũramenyerete kuona, mũndũ ahana tarĩ gũciarwo aciarwo rĩngĩ. Ndĩĩtaga kĩhoti. Gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mũico wa mũtũrĩre. Tũtingĩthiĩ kũhoya hoya tondũ hakiri twĩ nacio. Rĩu nĩ thiĩ handũ ngetwo MS kana Queen. Wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thaa 4 cia ũtukũ. Karina, karani rĩu nĩegũthiaga shopping. Niĩ ndĩna ma rĩu we ndangĩrega, nĩegwĩtĩkĩra gũthiĩ. Ndũkanjarĩrie, nĩwe ũrehete thĩna ũyũ. Sorry mami, rĩu nawe mami nĩ ũĩ wega niĩ ndiũĩ maũndũ ta maya ũrĩa mathiaga. Ndirĩmakagio nĩwe, ndirĩkaga ũndũ ona ũmwe, ona ndaigua nĩ ngwendete, ũmenye ndirĩkuonagia. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial star 236 hash today to start using ViewPay cashless. Wega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Famĩlĩ ya engineer George Mwangi ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekire mũtitũ-inĩ wa Kieni Gatũndũ ya rũgongo thutha wake kũragwo yũrĩtie rũhonge rwa ũthuthuria kũhanyũkia ũthuthuria wao nĩguo kũrekereria mwĩrĩ wao kũrĩ famĩlĩ nĩ ũndũ wa igongona rĩa mathiko. Famĩlĩ ĩno ĩrenda ũthuthuria kinyi ũtabanio nĩguo gũkũrana nĩkĩ kĩrarire Mwangi na kĩhoto gĩake kĩonekane. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria makĩria. Itũũra-inĩ rĩa Wamuguthũro mwena wa Kĩmunyũ Gatũndũ ya mũhuro nĩ mũciĩ kwa engineer George Mwangi ũrĩa mwĩrĩ wake ũronekanire wohanĩtio na makotoni mũtitũ-inĩ wa Kieni thutha wake kwagwo kwa ihinda rĩa thikũ 2. Tũracemania na Priscilla Wanjikũ Kamau ũrĩa nĩ nyina mũreri wa Mwangi o kuma arĩ mwana mũnini. Nyina wa Mwangi aratarĩria ũrĩa amenyithirio Mwangi nĩ orĩte nĩ mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ĩno Gladys Chania Mwangi. Mũtumia nĩwe wahũrĩire thimũ akĩnjĩra mũthenya wa kerĩ, akĩnjĩra Mwangi nĩ orĩte. Ngĩmũria orire rĩ, akĩnjĩra kuma Jumatatũ. Ngĩmũria nĩ ũhũrĩte thimũ, nĩ ũhũrĩte riboti, akĩnjĩra nĩ hũrire. Ngĩmwĩra nĩ tũgacemania rũciũ mũkũu, rĩu ngĩte bamĩrĩ ĩyo yothe tũbangane ũrĩa Mwangi egũcario. Na rĩu Tuesday ĩyo noguo ningĩ acokire akĩhũrĩra thimũ ũtukũ akĩnjĩra Mwangi nĩonekana, nonekana mũtitũ-inĩ e mũrage. Nyina wa Mwangi arauga macemanĩtie na mũriũ igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra akũrũ thikũ igĩrĩ mbere ya erĩkanĩte nĩ orĩte, na ndaugĩte kana kũrĩ na ũndũ o wothe ũramũthumbũra. Na tuonanĩire kũndũ kwarĩ igongona rĩa gũcerehekea birthday ya aciari akũrũ, na twageithania na Mwangi hatirĩ ũndũ anjĩrire ona ũmwe, atĩ kana anjĩre nĩ mũrakaru kana ti mũrakaru, ndanjĩrire. No kũnjĩra anjĩrire nĩ acoka na mang'u. Nyina wa Mwangi arerethera kĩmako gĩake hamwe na nyũmba yake thutha wa kũmenyithio nĩ Gladys Chania atĩ Mwangi nĩonekete arĩ mũrage mũtitũ-inĩ wa Kieni Gatũndũ ya rũgongo. Niĩ no kũmaka ndamakire na ngĩyũria nĩkĩ gwathiĩ na mbere, na ngĩrigwo tondũ Mwangi ndarĩ haro na mũndũ angĩtuĩka nĩ ekũragwo atĩa. Na nĩ ũhoro ũcio ũkĩmakia mũno nginya thaa ici. Ona thaa ici niĩ ndĩ mũmaku mũno tondũ nginya kuma hĩndĩ ĩyo niĩ nginya nyonaga irio ngahũna, ndahota kũrĩa kana kũikara wega. Nyina wa Mwangi arauga mwana wake akũrĩte arĩ mũndũ mũhoreri, mũkeni na mũndũ wendete thayũ, na gũtirĩ hĩndĩ we kana mũtumia wake maugĩte marĩ na ngucanio kĩhiko-inĩ kĩao. Ĩndĩ andũ arĩa twaranĩirie nao mwena wa Mang'u matũcoreire mbica mũthuri ũrĩa arĩ na ũritũ wa meciria, arĩa mamũĩ makiuga nĩ aroigaga arĩ na ũndũ ũramũthumbũra. Niĩ njũĩ maikaranagia na thayũ, na tondũ nĩ mangĩrĩ magoka kũnjĩra nĩ mahĩtanĩtie kana nĩ marĩ ũndũ mekanĩte. Rĩu bamĩrĩ ĩno ĩrenda kĩhoto kĩa mwana wao kĩrũmĩrĩrwo na kinyi na ũthuthuria mũkinyanĩru ũtabanio na ihenya nĩguo gũthimũra thimo ya gĩkuũ kĩa Engineer George Mwangi. Niĩ arĩa marathuthuria gĩkuũ kĩa Mwangi ingĩmera mathuthurie biũ na matikagĩe na upendeleo, na magĩthuthuria nĩguo na ithuĩ tũhote kũgĩa nafasi, marĩkia tũhote kũgĩa nafasi ya gũkĩbanga mathiko ma Mwangi tondũ ndĩrenda mabango mathiko mena thayũ. Bamĩrĩ yetereire uge wa DCI nĩguo yambĩrĩrie mĩbango ya mathiko rĩrĩ gũtarĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere mũciĩ kwa Mwangi mwena wa Mang'u na Thika. Andũ a itũra rĩa Wamũguthũrwo no marekinyia mũciĩ kwa nyina wa Mwangi gũtwara rambirambi cia macakaya. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Wamũguthũrwo, Kĩmunyũ, Gatũndũ ya mũhuro, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirehera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ mangĩ nona ciahanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ũrathiĩ na mbere na kũrĩa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ, reke twarahũre andũ maigana ũna nĩgetha coke tũthiĩ magathĩti-inĩ. Christopher Gĩtaũ kana Mbunda geithĩka mũno, ũrandirikania kiugo tũeine nakĩo na tũnananagia nakĩo gĩtagwo attack, na ũgeithie arata ciaku othe makĩria kanitha-inĩ wa Holy Family harĩa Kĩbabu. Mũndũ ũgwĩtwo Mrs Maringa geithĩka mũno, nĩ ndakuona ũrĩa ũrauga, ũranjĩra ngũgeithĩrie macambĩki a Kitale harĩa hothe marĩ, na ũkaiga tũgĩe na thayũ. Geithĩka mũno Mr and Mrs Maringa mũrĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo wa Kitale. Tina Maina Christine geithĩka mũno, rĩu ndingĩhota kuga mwene Nyahuru tondũ rĩu ũkoragwo Mũrang'a, na ũranjĩra geithĩkai mũno Kamau na Njoroge, ndamũhera wiki ĩna kĩrathimo na ithuĩ tũgakwendera ũtoro ũguo, na nĩ twakena mũno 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 Tina mwene Nyahururu, ona gũtuĩka rĩu ũkĩrĩ Mũrang'a. Stefano Mũkũrino nĩ ndakuona ũraiga nĩ twarahũkĩte wega, ithuĩ ona nĩ gũtindĩra tũratindĩra nĩgetha nĩ ũrĩa kũhũtĩtwo, no kaiga no mũragĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra mũingĩ, no kaiga ngũgeithĩrie Njoka wa Gĩthũngũri Dairies, Gacoka aka Sojari, no kaiga ngũgeithĩrie Kamau, ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Mũkũrino ka Waceke kana mũndũ gwĩtwo Ngogoyo. Geithĩka mũno Stefano, nĩ ũngenagia mũno. Mũndũ gwĩtwo Ngaruiya Senior, geithĩka mũno. Ngaruiya Senior nĩ baba wa Ngaruiya Junior, aranjĩra mũrango nĩ ũgũaga ona ũcuhĩtio ihocio ciaguo. Nyũmba itũ nĩ twĩmenyererei, agatwĩra tũthome thimo 26 kamũhariga 14. Ngaruiya Senior geithĩka mũno mũno mũno, na ũnjĩraga wega umanaga na mũciĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Aranjĩra someone else's enemy might be your own helper. Be careful how you fight battles that are not yours. Be blessed. Ndanakĩnjĩra rĩtwa rĩake. Nĩ wega mũno rĩmwe ũkanyandĩkagĩra rĩtwa nĩgetha ngahota gũthoma na ihenya itekũ rĩngĩ namba ĩyo ĩgakorwo ndũramĩona kana ndũmĩcĩvĩte ũguo amĩce andĩkĩte. Haya, mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngĩgĩ wa Kĩnyaitĩ. Ngĩgĩ wa Kĩnyaitĩ getheka mũno, ũnjĩraga andũ magwĩtaga ambassador wa maĩ wĩ kũrĩa kũrĩa wĩtagwo Kĩnyaitĩ Endarasha. Geithĩka mũno my friend, mũndũ ũgwĩtwo Ngĩgĩ wa Kĩnyaitĩ. Tupac, geithĩka mũno wĩ harĩa Kiambu na ũranjĩra tũgĩe na thayũ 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 thayũ. Sanichon bro wa ndugire, geithĩka mũno, ũranjiga watu wasome amri 10 za Mungu waziweke rohoni na wazitii bila kusitasita. Pepo mbaya ya mauaji ishindwe. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sir Nixon bro wa ndugire. Virginia Maina, geithĩka mũno, raiga Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ũmũthĩ 048 aroneka a very jovial and energetic. Agakĩnjĩra akanjĩra may the living God give you that spirit throughout the week. Mbarikiwe sana. Ndĩramũrĩa ndĩ kũndũ gwĩtagwo ndĩakĩũra uru wathoma ĩmwe ciũkaga nyingĩ mũno. Aratũrĩre kũndũ gwĩtagwo Mathĩra Konyũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Kamiri wa St Mary's. Nĩ Kamiri wa St Mary's nĩwe watuĩkire MCA wa Konyũ, tondũ nake MCA wa Konyũ ũrĩa warĩ kuo mbere etagwo Eric wa Mũmbi, nĩatuĩkire MP wa Mathĩra. Nake ũrĩa warĩ MP wa Mathĩra rĩ etagwo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, rĩu nĩ His Excellency the Deputy President of Kenya, the Republic of Kenya. Ũyũ agaikio ũcio agaikio ũcio ĩkagia ĩrĩa ĩngĩ, ĩkagia ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ ũhoro mwega ũcio. Maũndũ merĩ matatũ ndaigua wagweta, ingĩenda gũ seek clarification. Please do. Number one, yes. Clarification ya mbere. Yes. Itanagwitira kigoco kia Ngaru ya Junior kira gĩakorwo kũrĩa Ruiru Stadium mweri 30 na nĩngathiĩ. Yes. Clarification number one nĩ ya Stefano Mokorino. Yes. Ndaigua kiuga atĩ nĩ maratindĩra. Clarify please. Araiga atĩrĩrĩ, nĩ kũũru. Nĩ nĩo mathiaga kũrĩa nyama igĩragwo, kũrĩa mbũri igĩragwo. Nĩ monete andũ maratindĩra kũu. Okay. Kũrĩa magĩraga mbũri rĩ, na gũkũ gwa Suswa na gũkũ Orengaria nĩ anga andũ rĩ, marathiĩ magakora kũu andũ nĩ kũrarĩra marararĩra. Andũ maratindĩra matarĩ mararĩa. No mena mbũri marendia. Maticirĩaga, cia harĩ ciao nĩ ũtonga. Maticionaga tarĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, macionaga wĩ ũtonga. Okay. Haya, kĩũria number 2 kana clarification ya kerĩ, he mũndũ wauga atĩ aga someone's enemy, somebody's enemy. One ini aiga atĩrĩrĩ. Very good for that one, very good for that one. Someone else's enemy, yes, might be your own helper. Be careful how you fight battles that are not yours. Be blessed. Nĩguo. Atĩ thũ ya mũndũ ũngĩ, ta rĩu we thũ yaku no ĩkorwo nĩ niĩ ngĩteithia. Rĩu ndigathiĩ kũhũra thũ yaku tondũ mũtihotanaga. Ũguo ndũkeingĩrĩrie ngũĩ-inĩ. Very good. Yene. Yes. Yes. Ta rĩu Njoroge ingĩkwamũkĩrwo na Joeli. Yes, mũcembe. Niĩ ndibatiĩ kũingĩrĩria hau na mene atĩ Joeli atĩ arakũria kĩ. Tondũ no ũkore rĩngĩ Joeli no ũkandeithia handũ, kana tiguo harerwo. Nĩguo, nĩguo, ekĩrĩguo. Itamenyete nĩkĩ mũrorania rĩ, ndibatiĩ kũingĩrĩra. Ũcirĩte ũrĩa kũrĩ, ũcirĩte biũ. Atĩ thũ ya mũndũ ũngĩ no ĩtuĩke nĩyo ĩngĩgũteithia. Weta gũthiĩ kũmĩhũra na mahĩtanĩtie na ũrĩa, we tiwe mũhĩtanĩtie nayo. Ciugo icio nĩ nditũ mũno i. Hena ũndũ ciranjĩra. Hena ũndũ niĩ hakwa nĩ cianjarĩria. Koguo mweri 30 tũgathiĩ kwa Ngaru ya Junior. Nĩkĩo ngwenda clarification. Mweri 30 rĩ, mweri ũyũ tũrĩ nĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ. Kũrĩa Ruiru Stadium. Kũrĩa Ruiru Stadium nĩkuo Ngaru ya Junior na kĩgoco kĩnene mũno, King of Kĩgoco. Na mbere ĩyo ndeciria nĩ ũkorwo mũrehete nĩgetha ũke atũhũrĩre agĩtwĩre ũhoro wa kĩgoco kĩu. Na nĩ ngathiĩ ndoima Ngogoyo. And I want to find traditional dancers. Magwetereire hau. And red carpet. Ehe, wakamwira tondu gũthiĩ tũrathire na ndĩrĩ gũkũgeithia nĩ mũthuri ũgwĩtwo rĩrĩ. Simon wa Shira, andũ aingĩ mamwĩtaga ithe wa Mũthoni. Nĩ shabiki witũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, no ũngĩenda kũmwĩta no mwĩte Magunas. Magunas. Simon wa Shira kana ithe wa Mũthoni. Aranjĩrire mena nyina wa Mũthoni gũtirĩ show ona ĩmwe ya Inooro rũcinĩ marĩ matĩra. Geithĩkai mũno na nĩngenaga mũno nĩ ũnyitanĩri wanyu. Asante sana. Yes. Tũcokererie na ngathĩti. Na iraria ũhoro wa rĩrĩ. Borithi meho wĩra wao ũrarĩ kũraga andũ. Gĩkundi kĩretagwo atĩa? He ũndũ kĩretagwo kĩrarĩ na rĩtwa. SK Special Service Unit. SSU. SSU disbanded. Handũ ha kũgitĩra mũingĩ. Kũnina na gũte rũĩ. Tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Ũrĩ ũmwe wa arĩa marenda kũgũra broti mwaka ũyũ? Username Investment mena project njega mũno thĩinĩ wa Nakuru City. Wĩna ciringi 629,000 ũregĩra broti njagĩrithie makĩria thĩinĩ wa Havana Estate, Nakuru Phase 5 na title no nginya ũneo. Oya ikinya ũmũthĩ, SMS broti kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Ukire gabura cie kanyatha bafu yo hane mwanga guwe. Mundu kura ndatungaga wa ndugu. Ũgwĩka ũrĩa ndĩrauga ũtagũthumbũra nĩ ũkũhikia waceke. Niĩ ndakũrekeire tene mũno. Na gũtirĩ ũthomaga na rĩo ũngĩ. Ihinda rĩu nĩ ikinyu rĩa gũtinia mũkwa wa ũciari. Naguo wendo rĩ, nĩ ũreciria ũhoro wa kũhika rĩngĩ. Nĩ ngoro ya mũndũ kĩũmbe. Anita, nĩ ũrĩ wakira ũguo ũgĩciria mwanake no akorwo agĩkwenda? Mwanake ũcio nĩ akwendete Anita. Ũrirũ wa wendo. Gũtirĩ mũndũ ndĩrenda. Niĩ ndĩ sawa o ũrĩa ndĩ. O wa gatatũ thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. We Prem. Meroni thũ yayo nene mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo powder. Meroni yokaga gũkũra nĩ nyitagwo nĩ powder. Meroni wa kerĩ ndĩendete heho. Ndĩraikarĩte hau njetereire mũrũ wa maitũ amagirie nginya ndagĩka ya mũico. Nawe gũtirĩ ũndũ ũrekire. Always on time. Tutithire rĩera-inĩ. Twĩ on time, Njoroge. Are you okay? Are you okay? Eh. Piũ. Nĩ mũndũ Wachira ũrĩa Inoro agent nĩ mũĩ? Wachira. Nĩ Inoro agent. Wako? Arĩ o gũkũ, no wa gũkũ Inoro agent, ndĩmũcĩvĩte Wachira Inoro agent, aranjĩra tũmũiga mahoya-inĩ, nĩ matigĩtwo nĩ mami wao. Oh, pole sana. Pole sana Wachira. Pole pole sana, pole pole sana. Na arĩa we na arĩa othe maracaka. Ithe ndiakũrĩ ona twĩtigĩtwo nĩ cousin itũ handũ. Ĩgwĩtwo twĩtaga msee. Msee. Pole sana. Ndika nĩ ũndũ wa gũikara nĩguo tũikaranĩtie tũkĩruta wĩra mĩaka 7. Wĩna ũndũ nĩ menyaga. Menyaga na ihenya kana ũndũ ũragũthumbũra. Mũraigua ũru mũno mũndũ akwĩrĩte nĩ atigwo nĩ mamu wao tondũ ũkoragwo arĩ ũhoro mũritũ mũno. It's always a very bad thing. Rĩu rĩ. Ona Jenny Kĩrũthia aranjĩra one man's food is another man's poison. Na Jeanette Gatahia kanjĩra it is true, never inherit other people's enemies. Ndũgakue thũ ciene. Ndũkaige atĩ tondũ ng'ania nĩ thũ ya ng'ania ti ũmĩoe. Tũingĩre ngathĩti ya Nation ĩrĩa ĩratwĩra atĩ president arekire atĩa? Tigane. Tigane? Tigane. Were it not for? Tigane. Cio ndekwĩra. Nĩ ũngĩiga kaũndũ. Cio nĩngakũra mũthenya ũmwe twĩ Kiambu Road. Haya. I'm happy to work with you. Haya. Tigane. Tigane. Why I disbanded crack police unit. Kwĩna rĩrĩ. Daily Nation. Kwĩna gĩkundi gĩtagwo kĩretagwo SSU. Gĩkoragwo kũrĩa kwa DCI. SSU kĩrĩ kuga Special Service Unit. Elite squad. Gĩkoragwo kũrĩa kwa DCI, wĩra wake warĩ wa kũninana na wĩkinaĩ. No rĩu nĩkĩo kĩracokire kuoneka atĩ nĩkĩo kĩroragaga andũ. Tondũ he riboti ĩrareheirwo president ya andũ erĩ. An investigation report on the disappearance of 2 Indian nationals and their local taxi driver that was presented to President Ruto last week. Ũngĩthi page tu tũrerwo andũ acio erĩ rĩ a kuma bũrũri wa India na nĩo Muhammad Zaid Kidwai na Zulfikar Ahmed Khan. Maumĩte bũrũri wa India magoka gũkũ nĩgetha makorwo marĩ thĩinĩ wa timu ya President Ruto ya ICT ya gwĩka campaign. No kũrĩ mweri 25 mweri wa 7 mwaka ũyũ rĩ, marĩ nja wa hoteli ĩtagwo Ole Sereni nĩ ndahona me hamwe na ndereba wao wa taxi ũgwĩtwo Nicodemus Mwania rĩ, ngari ĩgĩũka ĩtekũmenyana kũrĩa yoimire, ĩkĩmaburoka kana ĩkĩmahingĩrĩria. Ngai. Andũ mena matharaita makiuma ngari-inĩ ĩyo ya mahingĩrĩria makĩruta aya. Hĩndĩ ũyũ werĩ na Hĩndĩ ndereba. ũyũ, Ĩ, na ĩ. ndereba ũyũ witũ Mũgĩkũyũ, Mwania, Mwania nĩ Mũgĩkũyũ. Mwania no akorwo Mũgĩkũyũ, no akorwo arĩ Mũikamba, nĩ tũgayanaga marĩtwa mamwe. Makĩoywo magĩkĩrwo they were bundled, magĩkĩrwo ngari ĩngĩ na magĩthio nao. Atĩ mekwambĩte gũka gwĩka atĩa? Mokĩte atĩ makorwo marĩ thĩinĩ wa campaign ya President Ruto mwena wa ICT. Marĩkĩra nĩ experts ngwĩciria, maũndũ ma computer. Moka rĩ, makoma mũkawa wĩtagwo Lesereni, marĩ hoteli ĩyo rĩ, makiuma nĩgetha hihi magĩthiĩ wĩra rĩ, mũraũ ũngĩ woka wamahingĩrĩria na marutwo nĩwona ũrĩa twĩroragĩra movie, nĩ ta ũrona movie, eh? Na andũ moima mena mĩcinga, mamaruta ngari, mamekĩra ngari ĩngĩ, na andũ acio kuma hau na hau Njoroge na makĩagwo na makĩagwo, makĩagwo na makĩagwo. Gũtigũĩ kũrĩa marĩ. Wakiri wao gwĩtwo Ahmed Nasir Abdullahi akĩthiĩ akiuga atĩ nginya family nĩ ĩraheirwo court orders cia kũhinyĩrĩria thirikari, tondũ kuonekania tarĩ thirikari yaku andũ matingĩnyitwo oro ũguo nĩ mĩkora. Acio He nĩ maũndũ mĩkora. mangĩ mekagwo nĩ andũ mathomeire. Ti koguo ũgathiĩ nginya igoti-inĩ, igoti rĩkaiga marekererio. Na matirekio nĩ mũndũ. Rĩu atĩ kundi ĩyo ĩ kũrĩa kwa borithi rĩ, kwĩna gĩkundi gwa borithi wĩra wake ũrakoragwo ũcio kũnyita andũ mĩgwate, gũita andũ na mĩhĩndo na gũte andũ rũĩ. Na nĩkĩo andũ aingĩ marakorirwo makuĩte kũrĩa rũĩ-inĩ rwa Yala. Gwatuĩka atĩ nĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa borithi. Na gĩkundi kĩu gwatuĩka nokĩo kĩrahũthĩkaga rĩrĩ kamata kamata cia ateti. Kana hĩndĩ kĩo kĩrahiũkagĩra andũ. Ĩĩ, hĩndĩ ateti maranyitanyita kwa kwanja Friday ũguo, atĩ nĩo manyitire Cleophas Marara, na wamũririkana senator wa Kakamega, makĩguthũrana na mũteti wĩtagwo Christopher Langat na Steve Lelegwe. Steve Lelegwe nĩ wa Samburu. Hĩndĩ ĩrĩa maregire kũigua thama nji cia borithi rĩ, aya nĩo marahũthĩkaga kuga gĩra ng'ania nĩ aratũira. Ng'ania nĩ araira borithi. Na nĩ kwarĩ na mbere ya gĩkundi kĩu nĩ kwarĩ kĩngĩ gĩetagwo flying squad cia kũmbũka. Nĩguo cietagwo cia kũmbũka. Acio reke. Kĩaninirwo 2019. No aya nĩ marutĩte Tondũ kĩarĩ na wĩra wa andũ, kĩarĩ na kũnina. officer 50. No aya nĩ marutĩte wĩra wa kũnina ici we. Flying squad. Waiguaga nĩo ũgeka atĩa, aya nĩ marutĩte kawĩra ka rĩu no rĩu acio Tondũ nĩ mamwe mekire rĩ, mamwe gĩkundi gĩkĩ kĩona gĩkĩhũragwo rĩ, Marutĩte nĩ kĩraninĩte wĩra. andũ metagwo sim swap fraudsters, andũ arĩa maracenjanagia Ũici, raini cia thimũ, terror suspects na maũndũ mangĩ maingĩ. Mo nĩ mararutaga wĩra, no wĩra wao nĩ ũrathire ũratuĩka tondũ andũ mangĩkĩũragwo na gũtirĩ ũndũ meka, tondũ noguo andũ aya ta rĩu aya megwĩtĩtwo nĩ Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ ndakĩrĩ deputy. Acaria andũ ake a kuma bũrũri wa nanja moke mamũteithĩrĩrie campaign maga. No niĩ nyonaga atĩrĩrĩ, o handũ nĩ harĩ andũ ega, nĩ harĩ andũ oru. Kwĩ borithi ega piũ igana kwa igana, no kũu gwa borithi kũrĩ oru manyitanagĩra na mĩkora. Unfortunately, kama gũtirĩ kĩndũ kĩigana muoyo wa mũndũ ũmwe. One life. If one life is lost because of that group, one Yothe yagĩrĩire ĩgatuĩka gũthira. kĩrĩa rĩu nĩ ĩrakĩninirwo. Ĩbangwo upya. No, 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 no ĩkwo atĩ no yambe ĩninwo, gũcoke gũthondekwo gĩkundi kĩega kĩna human face. Tondũ Kamau mĩkora rĩ, mĩkora ĩgĩkĩmenya gũtirĩ mũndũ ũramoria ndũ ĩgwĩka ũrĩa othe ĩkwenda. Mĩĩni na mĩkora nayo no ruthless, nĩ kwenda ningĩ kĩrĩa mũndũ Rĩu andũ arĩa metagwo Amnesty Kenya rĩ, nĩ maugĩte nĩ makenete nĩ ũndũ wa itua rĩu. Tondũ we kũrarĩ kũru, andũ nĩ makua we. No reke ngwĩre, ũngĩcemania na mĩkora ĩno rĩ, ũngĩgĩa na mawoni mangĩ. Ũcemanĩtie na ici rĩ, rĩu hau naho rĩu nĩho ũngĩgĩa na meciria mangĩ ma borithi. Ona mũndũ amenyaga borithi ĩ bata wekora thĩna-inĩ. Wakora handũ ũrenda ũteithio. Ũtahutanĩtie na mĩkora handũ rĩ, ũtathĩnĩte handũ rĩ, no one borithi ta matarĩ ũndũ. No reke Nĩ ũrĩ wa ũrocemania- kanjakwo? Oya? Nĩ ũrĩ wa kanjakwo? Acha nĩ. No hoe ndũkanakanjakwo nĩ ũrĩa mũndũ onaga. Twarĩ matatũ-inĩ Nissan. Nona harĩa Ngara. Na nĩ tene nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiango, ti rĩu. Tũgĩkĩingĩra mũndũ agĩikarĩte gĩtĩ gĩa thutha. Nĩ ndonire, ndaiguire, nona Nissan iria cikoragwo na tũ fluorescent. Tũmatawa tũrĩa Tũkoragwo gũkũ mĩena-inĩ. Nĩ twamba twahuria ũguo nĩ mũndũ na mũndũ ũcio ũngĩ akĩhuria tu ngari ĩkĩgĩa nduma. Ngari yagĩa nduma rĩ, ngiuga mũndũ wothe ũikare rungu, ũneane thimũ ũũ na wareti. Ndũgokĩrie mũtwe. Watuĩka gũkĩria hĩndĩ ĩyo ũkinyĩirwo hana kabunja. Na mena na ndũĩ no ũgũkĩona. Mwarĩ andũ aigana Nissan? Ndũngĩririkana Nissan ĩkĩrĩ njihũru. Hĩndĩ ĩyo Nissan ici Nissan igĩkĩragia mathaa ma hwaĩ ndũgeciria atĩ Nissan ĩkuaga andũ 14. Hĩndĩ ĩyo gũtiũkĩte, ndirona ta gũkĩte Ĩkĩra kabaũ na ĩkoina. Haya, rĩu kĩrĩa kĩandurire rĩ, twahĩtũkagio, nĩ twaiguaga makĩaria. Rĩu makĩaria mararia Gĩthweri na amwe Gĩkũyũ. Tũkĩhĩtũkio ũguo to twanyitĩirwo rĩrĩ, niĩ ndaingĩrĩire harĩa Ngara, harĩa Ngara, ngari ya 100. Twakinya Mũthaiga rĩ, tũgĩcokithio. Twacokithio rĩ, kũrĩa twateirwo rĩ, twaborwo rĩu rĩa kerĩ, rĩu nĩgũborwo wega rĩ, twateirwo kũndũ wona kĩharo gĩa Kasarani kĩnene na kũrĩa. Ona kĩharo gĩa Kasarani. Kĩonaga na kũrĩa. Mwarĩ mwĩki kana njirũ. Mĩkora ĩyo ĩgĩcoka ĩkĩũrĩrana na kũu. Tũgĩcoka tũgĩũka tũkĩandĩkithia riboti harĩa Mũthaiga. Twareheirwo nginya Mũthaiga tũkĩandĩkithia riboti. No reke ngwĩre ti ũndũ mwega. Hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu mũndũ amenyaga bata wa borithi. No no nĩ ũkĩte gũkũ TV-inĩ? Aca ndiarĩ gũkũ. Koguo warĩ kũndũ kũngĩ. It was not funny. It was not funny. Nĩkĩo ndakwĩra mĩkora rĩ, hĩndĩ ĩrĩa rĩu kũigua mũthigari rĩ, mũthigari nĩ ateithagia. No rĩu haha mũraigua mwĩ ngari-inĩ mũti ũndũ mũngĩekire na mũkĩrĩa ingĩ gũkĩra o. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Mũkĩikarĩtio na gũkũ thĩ gũtakĩrĩ mũndũ ũikarĩire gĩtĩ. Oh, haya mũkĩrithio itĩ. Mũrutagwo itĩ-inĩ mũgaĩrwo mũikare na kũu thĩ. Na rĩu tondũ nĩ ũraigua makĩria Gĩkũyũ ndũngĩra mũndũ kĩrĩa kaũndũ. Kũmũra mũndũ witũ nĩkĩ nyũmba itũ. Mũkora agĩkwĩra rehe thimũ, mwĩre nginya nĩ ũrĩ charger. Mwĩre nginya charger rĩ, nĩ ũrĩ ya fast charger. No nĩ ndĩ ndakorana na aici taũni maguthũranĩte na borithi. Nĩ? Rithathi cirĩraga. Hau nĩ ũgwati. Koma thĩ. Nĩ gũko we. Koma thĩ. Ndũkanetue hiro. Niĩ ndonire haro yao taũni ĩno ĩ. Borithi nĩ mageragia reke ngũre. Rĩu rĩ, tũrĩ page 3 he njamba ĩho ĩ. Ĩrarangĩraga mũtumia wa Raila Odinga. Arakoragwo arĩ bodyguard wake. Njamba ĩno kũratuĩka ahũrĩrwo rithathi nĩ manager wa mũkawa. Mũkawa ũmwe wĩ ngumo mũno kũrĩa Gĩthumo. Ĩtagwo Signature. Signature level 4. It's a popular entertainment spot in Kisumu. Niĩ ndirĩ ndĩranyita nĩkĩ moranirie. No atĩ rĩu ũyũ wĩ haha mbica-inĩ aretwo Barack Oduor Onyango. Nĩ aranyitirwo nĩ ũndũ wa kũraga bodyguard ya Mama Ida Odinga. Thutha wa kũgĩa ngucanio thĩinĩ wa oh no nĩ ndona gĩtũmi nĩ mũhiki. Hararĩ na bebe. Mararũagĩra mũhiki arũme erĩ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ. Hii mambo gani? Aretwo there is a woman at the center of the Nĩ mũhiki ũrarũagĩrwo. Na mũhiki ũyũ aretwo rĩrĩ nĩ ndona. Upon reaching the estate, Mr. Okundi suddenly appeared and a scuffle ensued between Marilyn Kajwang and Mr. Onyango, said part of the statement recorded by the woman at the center of the saga. In the process, Mr. Okundi reportedly pounced on Ms. Odinga's bodyguard and disarmed him. He then shot the policeman twice in the head and leg, killing him on the killing him on the spot. Nĩ mũhiki ũrarũagĩrwo. Page 4. Arũme makĩrũĩra mũhiki Njoroge, niĩ nawe. Haha tũrũĩre Shelmith. Can you imagine? Haya, atĩ tũkũrũagĩra mũhiki. Wa I mean, Tũthi page 4. Haya, page 4 rĩ, kũratuĩka Ruto arauga atĩrĩ president. No nginya nĩ ekũrĩkia mĩtaratara ĩrĩa yarĩ kuo ya gwaka ta rĩu ya gwaka damu. Na damu imwe ciaregire gwakwo nĩ tondũ atĩ kwarĩ na maũndũ ma gĩsiasa. No taito ya rũgano rũrĩa ĩratwĩra atĩ Uhuru nĩ arathũkĩtie bũrũri na agathũkia ũtonga wa bũrũri. Ũndũ atĩ harĩa Ruto na Gachagua kana Kenya Kwanza marakorire thirikari ĩhana rĩ, nĩ megũbocwo kũruta wĩra mũingĩ mũno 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 mũno. The economy is in tatters and we need to fix it. Maratigirwo matangari. Atĩ bũrũri ũrarĩ mũtarũkangu nĩ mũtembũkangu. And we cannot clean up the economic mismanagement in 100 days. Ona tũreciragia atĩ thikũ ici igana twamũrĩte tũgũtiga twathondeka maũndũ atĩ mĩaka thikũ 100 bũrũri wagĩre rĩ, tũtingĩthũkia ũndũ wothe ũrathondeketwo ũrĩa kũrathũkĩtio tũtingĩhota gwĩka na thikũ 100. Biũ, kweli. Atĩ kĩama atĩ mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, nĩ maregire kwarĩria thirikari ĩkĩhĩtia. Manyitanagĩra na thirikari. Atĩ rĩu nĩ ũndũ ũcio Raila ndatiga kũria aya ciũria. Raila githĩ tu ũrareha ka pressure ka mũtu. Raila no arauga mũtu ũthiĩ thĩ, maguta maica moke thĩ. Atige kũmoria ciũria tondũ atũire na thirikari ĩrĩa ĩrarehire maũndũ maya. Njoroge, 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 Njoroge. Marauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa warĩ kuo nduoragia president ĩrĩa ũrarĩ kuo na angĩrahĩtirie ndũramwĩraga, rĩu reke tũrute wĩra, nĩguo maramwĩra. He mũndũ atwandĩkĩre someone's who? Someone's enemy. Thũ ya mũndũ ũngĩ ndĩgatuĩke thũ yaku. Good. Nĩ maraugire nĩ mekũrĩkia project iria ciothe cirũgamĩte ta demu ya Itare. Nĩ he demu ĩtagwo Itare yakagwo kũrĩa rũgongo kũrĩa Kuresoi ĩrehe maĩ nginya Naivasha. He demu ĩtagwo Kimwarer, Bosto, Soin Koru dams icio ciĩ Naikuru, na demu iria ingĩ cia Elgeyo Marakwet, Bomet, Kericho, ũndũ ũmwe na Gĩthumo nĩ ikũrĩka nĩgetha tũhote kũgĩa na mbeca twanjie kũrĩma, tondũ kũrĩma nĩ gwa bata mũno mũno na tũkũrĩma na maĩ. He mĩario ĩrario nĩ Dr. Mutai. Dr. Mutai nĩ gavana wako wa Kericho. Araugire atĩrĩrĩ, na kĩũria gĩkĩ Kamau nĩ ndĩrarigwo kĩroka kĩngĩoywo na njĩra ĩhana atĩa, no nyende ũndũ kĩngĩtarĩrio makĩria. Of what use are the multinationals if they cannot employ locals? Kambuni ici nene nĩ ciake cia kĩmabũrũri angĩkorwo itingĩandĩka andũ aitũ. Cannot pay enough revenues to counties, and yet they post huge profits and threaten to relocate should we continue criticize them. Atĩ cieka atĩa? Citirĩhaga, gũtirĩ kĩndũ irĩhaga county. Itiheaga kũrĩa county inĩ iria ciakĩtwo makambuni maya manene rĩ, gũtirĩ kĩndũ iheaga thirikari cia county kũu. Na cikaiga ona mwageria gũtwĩra kaũndũ nĩ tũkũrelocate kana tũkuma bũrũri ũguo. Ithuĩ ona no tũhote kũikaria tũtarĩ nacio. Yes. Nĩ mathiĩ, akorwo nĩ gũthiĩ marenda gũthiĩ, nĩguo gavana ũcio araugire. Ta rĩu he kĩũria kĩngĩ kĩroririo. Cai twendagia ndora 2. Macani. Macani. Anga Two kiro. dollars nĩ magana merĩ ma forty. Ĩyo nĩ kiro. Na iria igũkinya mũrĩmi ti icio. No tũkĩũgũra cai ũcio twendio ũguo rĩ, tũgũraga ndora 10. 1200. Nĩ ũgĩ kana nĩ kũrita? Haya, ta nĩtũthiĩ page 5 na ngathĩti nĩ igũcoka kuga sorry, tondũ ta rĩu nĩwamenya kũratuĩkĩte atĩ indo iria cia Moi iretirio ciretirio thutha wa Uhuru Ruto kwĩhĩtithio. Ũguo ciretirio nĩ President Ruto. No nĩ twerwo cietĩtio mbere. Cietĩtio mbere, ĩĩ. Ta imagine, Rĩu rĩu ngathĩti no nginya nayo yendie headline. Ta rĩu korwo ndĩandĩkĩte ũguo rĩ, nĩ ũngĩagire na thuti ya kwenda gũthoma. Ma bici, ngari na maũndũ marĩa mothe na security ĩrĩa yarĩ kwa Moi rĩ, ndĩnetio hĩndĩ ya Ruto. Ndarikana yandĩkĩte Ruto recalls Moi's AIDS and security. Rĩu haha Ruto recalls Moi's rĩ. Anga kiugo Ruto nĩkĩendagia mũno ngathĩti. Yeah, of course, Wona Ruto recalls Moi's. Ruto Rĩu kwanja allies, wona kiugo Ruto allies, Ũcoke ũkamenya wone nĩ kwendia. Moi. Reke ngwĩre he marĩtwa Ruto, Moi, Uhuru, Raila, na Kibaki. Na ira kangĩ karanjĩtire ka Njonjo, ũrĩa atigire agaya indo ciake. Kĩrĩa tũ headline tũu nĩtuo tũtũmaga wende gũthoma. Aya. Tũkĩarie ma. Wona handĩkĩtwo ũguo rĩ, ũkona, nĩ karĩ kĩ kũrathiĩ na mbere. No nĩ twakĩrwo mĩtoka ĩyo nĩ yetĩtio mbere, aruti a wĩra metĩtwo mbere, na ti gũbutwo marabutwo. Thirikari ndũbutagwo ũguo. Nĩ gũtũmwo maratũmwo mawĩra kũndũ kũngĩ. Tũthiĩ page 6 na 7. Ũmũthĩ nĩguo kamĩtĩ ĩrĩa ĩretwo Committee on Appointments ĩgũkorwo ĩgĩka vetting kũrĩ andũ atano. Ũmũthĩ kwambĩrĩria na andũ atano, na wa mbere nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi, page 6. Page 6 7 nĩho ũhoro ũcio ũrĩ. Mudavadi akoretwo heho-inĩ ya ũtongoria kana ũnene kahinda-inĩ ka mĩaka 10. Na rĩu kũratuĩka rĩrĩa erĩga kũruta wĩra, erĩga kũruta wĩra thirikari-inĩ ya nusu mkate eta deputy prime minister. Mudavadi he ciũria nyingĩ mũno ekũũrio. Tondũ toguo wagweta nĩ akoretwo ũteti-inĩ mĩaka mĩingĩ, mĩaka 18. Nĩguo. Nĩ arũgamĩrĩire agriculture, finance, transport, information, broadcasting, supplies and marketing, ũndũ ũmwe na thirikari ya kanjũ. Na hĩndĩ ĩyo akĩrĩ deputy. Kũu guothe he ciũria ekũrio ciakuo. He became a member of parliament at 29. Mbunge wa Sabatia on a KANU ticket when he was elected and opposed in a by-election after the death of his father, Moses Mudamba Mudavadi. He was appointed minister wa Gweta at 29. Rĩu rĩ, arahirwo wĩra ũrĩkũ? Musalia Mudavadi. He is set to make comeback as a prime cabinet secretary. Wĩra ũcio ũkũratuĩkaga gatiba ya bũrũri hatirĩ. Gũtirĩ wĩra ta ũcio thĩinĩ wa constitution. Mr. Mudavadi was the Kenya's 7th vice president, a position he held only for 52 days, becoming the shortest holder of that office. Ona ndaninire mĩeri 2 gĩtĩ-inĩ kĩu tũgĩthurana gĩthurano gĩa tuo tu. Rĩu kana nĩegũcokia ciũria cia mbunge ĩ? Ĩĩ, ciũria nĩ egũcokia na nĩ wamenya hĩndĩ yake nĩguo ithuĩ tuoka. His time at the Transport Ministry was marked by the liberalization of the communications sector, leading to the emergence of numerous radio and TV stations. Hĩndĩ yake nĩguo marũa maya ma metĩkĩrie wandandũku kwehere tu gũtiga gũkorwo na KBC gũkorwo na station nyingĩ. Tene kwarĩ radio ĩmwe twahingũragĩra thaa 4 cia ũtukũ. Rĩu menye tiga ũguo Gĩkũyũ gĩoka kwarĩ Central Station cia twagaĩtwo na mathaa he mathaa ma Gĩkũyũ, mathaa ma Kĩembu, Kĩmĩrũ. Gaithuma Kĩmumu kagarĩkia thaa 3 rĩ gũkaingĩra Kĩmĩrũ. Rĩu tũkoragwo na itũ 24 hours. Yes, 24 hours in Inooro FM. Tene ya radio yarĩ ĩmwe. Haya, Muturi, Justin B Muturi, my friend Muturi. O ti rĩtwa rĩa mbere, ti rita rĩa mbere gwĩkora agĩvetwo. Ĩĩ, koguo nĩ kana nĩamenyerete. Tondũ nĩekorangĩte gũkũ. Koguo ũcio ti ũndũ mũgeni harĩ we, ndekũhahũka. Muturi arendwo atuĩke Attorney General. Na nĩ egũtuĩka kwa hinya wa Ngai. Na menye rĩu kwanja arekora atĩrĩrĩ, mũndũ ũramũveti nĩwe ũrĩa ũratongoria kamĩtĩ ya vetting nĩwe ũrarĩ harĩa gĩtĩ kĩrĩa araikarĩire. O Wetangula. Ithe Muturi ndararĩ speaker. Ĩĩ. Na rĩu ũrĩa ũratongoria nĩ Wetangula. Na mathomaga nake university. Ĩĩ. Yeah. They shared the same room in their days. Ĩĩ. Nĩ ta ũngorete handũ kana ngũkore. Ĩni. Ngũbĩba. Ngũkũhe tũpointi. Ngũkũhe tuothe niĩ. Tiki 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 tuothe. Niĩ tondũ nĩ njũĩ niĩ ũngĩngora na niĩ rĩ, ũngĩngora na niĩ ngiuga wambe ũheo kahũa gatarĩ cukari. Nĩko wendete, nĩ njũĩ rĩu nĩwendete kahũa gatarĩ cukari. Niĩ nĩũĩ kĩrĩa nyendete. Gacai ka macani, gatarĩ kena gacukari. Gatarĩ iria. Anyway, tũthiĩ ũcio ũngĩ nake nũ Alice Wahome. Alice Wahome awaits glory after cutting down Uhuru in Mount Kenya. Na ndiroĩ Alice Wahome na mĩaka igana nĩ twerwo haha, ena mĩaka 62, 63 years. 62, 63? 63 years. She's 63. Na nĩakoretwo nĩ ũmwe wa arĩa mararumagia Uhuru gũkũ Central. Ndwaigua cutting down Uhuru in Mount Kenya. Nĩ ũmwe wa arĩa marumĩtie Uhuru wega biũ. Nĩ athĩa mũnene. Gũthĩa. Gũthĩa njoge. Alice nĩ athĩa. Nĩguo gũthĩa. Gũthĩa mũndũ. Na no ndĩmũcarie ona ahĩtũkio no nyende kũmwĩka interview ya maĩ. No ũhoro wa maĩ. Ũhoro wa maĩ wĩna nĩ ũhoro mũnene. Ndieciria nĩ ũhoro mũnene ũũ na nĩno nĩ docket nene mũno. Tondũ thĩna ũrĩa ũgũkorwo bũrũri-inĩ wa Kenya mĩaka ĩgũka nĩ wa maĩ. Na Alice ti mũndũ wa gũtinda tindĩkwo. Ririkana hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2007 nĩendire gũtandĩka kũhũra marũhĩ mũnene wa ithurano Kandara. Ageretie gũthakathaka na kĩrĩa. No no akĩrĩ na gacira na mbarĩ ya Koinange. Nĩwona hau mena kanyamũ maragucania na mbarĩ ya Bio wa Koinange. Ndona hau milioni 284. We. Nĩ warĩkĩrio ũhoro ũcio. No ũyũ rĩ, ũyũ ti mũndũ wa gũtinda tindĩkwo oro ũguo. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Alfred Mutua. Ũyũ nĩ tũmũĩ. Dr. Alfred Mutua rĩ, ona arĩ mwena wa Azimio mũno. Agĩcoka gĩthiĩ thikũ nyingĩ mũno gĩthurano gĩkinye rĩ. Agĩka mathabu make. Aikia mwena ũrĩa akĩona aca. Akĩona mwena ũrĩa nĩguo ũkarĩa. Akĩguthũka kuo. Na gũkĩrĩa. Na agĩcoka athiĩ kuo rĩ, ũrĩa ndakenire. Muthama. Johnson Muthama, chairman wa kĩama kĩa UDA. Ũrĩa no umire ũmonete hamwe meka campaign? Aca. Nĩkĩo? We nĩwonire Muthama atuo kĩndũ? Aca. Nĩũĩ niĩ ona Dr. Mutua ndacenjirie ũrĩa ndĩmũcĩvĩte thimũ-inĩ. Kĩmũcĩvũ atĩa? FP. FP, eh? Ndĩmũcĩvĩte FP. Nĩ ndanyitire kiugo FP reko FP, nĩũĩ FP nĩ kuga atĩa? Future president. Yeah. Ũguo ndĩmũcĩvĩte. Ndĩmũcĩvĩte FP1 Mutua, Sakaja nake ngamũcĩve FP2 hau. Rĩu ndathiĩ ngĩmacĩvaga. Kũringana na ũrĩa ũrona. Potential, potential, potential. Ũguo ngĩmekĩraga. Nĩgetha ĩrĩa ngona nĩyo. Rita rĩrĩ ndũkenda kũhĩtia. Ĩrĩa ngona. Ndirĩ ndahĩtia. Aya, Mutua rĩ, arendwo atuĩke minister witũ wa foreign affairs. Na nĩ wĩra mwega. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ. Na diaspora. Anathomera nja wa bũrũri. Na maũndũ maingĩ nĩ amekĩte nja wa bũrũri. Hĩndĩ ĩrĩa tũrakũrĩa Australia nĩ kwekĩire nginya PhD yake. Na koguo nĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ maũndũ macio ma kĩrĩa. Ma ona anaruta mawĩra ma ta maya maitũ, eh. Na niwe warĩ he TV nyamũ mwana cia TV cietagwo Cobra Squad. Niwe wacithondekaga. Na kaũndũ karĩa kanajivunia kuwa Mkenya. Ĩĩ. Na arĩ mwaria wa ndeto cia thirikari ya Moi wa Kibaki. Niwe waragia ndeto cia thirikari ĩyo. Na ndiroĩ Dr. Alfred Mutua na nĩ mũrata wakwa nĩ flamboyant. Ngathĩti iramwandĩka atĩrĩrĩ, the flamboyant ex county County boss. boss. No hena tũndũ egũ explain ona agĩthiaga vetting. Hena rĩrĩ, hena kadeal ka 89 million ka desilting ya Marumba Dam and another 50 million from the Danish International Danida. Nĩ ũiguaga nyamũ ĩtagwo Danida? Eh, Danida, ĩ, nĩ Hena ciringi milioni 50 cia Danida. Arĩire. Arendwo atarĩrie harĩa ciathire. Arĩire. But no work was done. Ah, na nĩ mũrata waku? Ĩĩ. Na ti kĩ mbeca kana kĩ deal, no kũmũmenya na tũkamenyana. Ũngĩtwo kamĩtĩ-inĩ no uge ũrĩa ũmũĩ. Iga ndĩmũĩ gũkorwo e governor wa kũndũ gũgwĩtwo Machakos. E milioni ici 89 cia Danida. Ona ni ndacionera haha. Ah. Ndacionera haha. Haha. Ndacionera haha. Aha. Haya, ningĩ nĩ kũrarĩ na rĩrĩ, nĩ gũkoretwo na kĩndũ kĩngĩ gũkorwo akĩenda atarĩrie rĩ, nĩ kĩrĩro kĩrĩa gĩkoretwo na Akenya makĩrĩa marutaga wĩra kũrĩa mabũrũri ma Uarabuni. Rĩu hau agĩkorwo rĩrĩ akĩũrio solution. Ĩĩ nĩ ndĩroria Ekũrũa na atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio atĩa? he will be required to explain what measures Yes, he intends to put in place to tackle the menace. Yeah, kĩu no nginya acokie. No na ona Mheshimiwa Alice Wahome no nginya acokie kĩũria kĩa ũrĩa mĩciĩ yothe Kenya kũgĩa maĩ. Yeah. Haya, tũikũrũka hau kĩanda. Duale rĩ? Duale nake arendithĩirio gĩtĩ kĩa kũrangĩra bũrũri ũyũ. Defense. Jeshi cigũkorwo rungu rwake. Na kũrerwo atĩ nĩ ekũritaya na agekĩrwo tũthũrũbi. To retire from politics. Tene No arĩ- kũritaya araritaya no na hekĩrĩtwo tũkĩrĩ ũguo. Kuga atĩ kũndũ arathiĩ. No Duale rĩ, Eden rĩ, akoretwo arĩ mũmbunge waku? Tene yetagwo Dujis. He town, he, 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 he MP wetagwo Dujis. Arĩ Dujis MP tene agĩcoka agĩũka Garissa Township kuma 2013. Hĩndĩ ya thirikari ya nusu mkeka rĩ, kana nusu mkate rĩ, arĩ minister mũnini wa maũndũ ma livestock. Haya. Anakorwo arĩ mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, especially twagĩa na thirikari ici cia matũra. No na thirikari ya mbere ya Uhuru, Duale nĩwe warĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ. Na rĩngĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ nĩarehire makĩria ma mĩswada igana rĩa 50 kũrĩa mbunge, na no ũmwe tu ahotirwo. Nĩ ũrĩkũ ũcio? The last column. The only The only, the only, the only, I'm time. proud The that first, you that column, the first paragraph. The last, the only time. The only time. That column. 1, 2, 3. A, first paragraph. The only time. The only time I lost a government agenda in the House was when Dr. Monica Juma's nomination as secretary to the cabinet was rejected by the House. Ĩno noguo tu arĩa lose. No nĩ arĩga kwaria ũhoro wa itoi ma terrorist. Tondũ nĩ tũgũcikora ngathĩti ĩno ĩngĩ. Atĩ nĩo maheaga ma terrorist mbia, kĩu nĩ egũcokia. Nĩ egũcokia kahora. Ĩĩ, nĩ egũtwĩra. Kĩu nĩ egũcokia. Yeah. Haya, Nĩwe wogire. Page 8 rĩ. Tũrĩkie. Arutani a Egerton nĩ marenda kũiga mĩrothi. Maraiga matirĩ Marenda hagwo. kũgoma kwambĩrĩria ũmũthĩ. Tondũ nĩkĩ? Ĩyo matirĩ hagwo. Egerton University. Matirĩ hagwo mĩcara. Yeah. Nĩ ya mũingĩ kana nĩ private? Ĩyo nĩ ya mũingĩ. Egerton. It's a public university. Hey. Hey, igua marenda atĩrĩrĩ, they want a raft of issues addressed including, na ndika ndatamũka gĩthũngũ kĩu wega, remittances of third party deductions to the banks, savings and credit cooperative societies and insurance companies. Ĩni maraiga atĩrĩrĩ, he kĩndũ, he mbeca andũ marengagwo. Ta rĩu ciĩtagwo statutory na ingĩ cirengagwo nĩ ũndũ wa maũndũ cia welfare. Ta icio cia welfare irengagwo rĩngĩ ũkaikĩrio sacco. Na ĩyo nĩyo waigua sacco ĩ. Icio ingĩ igatũmwo kwa pension. Rĩmwe Statutory. niĩ ndĩ njũra Njoroge, ndigagwo atĩrĩrĩ, cukuru ĩ tũtirĩhaga, university ti free. Haya, thirikari githĩ ndĩrutaga mbia cia university? Cicoka igathikwo. Nĩgetha gũtuĩke atĩ mũruti wa wĩra nĩ araga kũrĩhwo mũcara. Na mbeca nĩ cikĩneanirwo. Mbeca nĩ ciumire Nairobi, Nĩ ciatũmwo university. Mũrutwo ũrĩa wĩ kũu nĩ ararĩha tondũ gĩthomo ti free. Nĩ kĩrĩhagwo. Nĩ kĩrĩhagwo. Onako o kĩrĩa kĩrĩhagwo no nĩ kĩrĩhagwo. Ti tũhũ. Ti tũhũ. Yes. Na thirikari nene nayo nĩ ĩrutire mbia cicoka ithiaga kũ? What happens gatagatĩ-inĩ ka mbeca kuma na mbeca kũingĩra thĩinĩ wa kaunti cia university? Mbeca nu ũyũ nu mbeca cithiaga kũ cia mũingĩ? Tũthiĩ peji ya mũico tũrĩkie. Ũraria kũrĩa mbeca cia mũingĩ ithiaga. Nĩ tondũ rĩmwe no ũkĩrigwo atĩrĩrĩ. Nĩ twareheirwo rĩrĩ nyamũ ĩtagwo fiber optic infrastructure project ya thirikari ya gũtigĩrĩra nĩ twagĩa na internet. Onacio mbeca tũtiũĩ atĩ he tũbairũ tuorire, he tũbairũ twahithirwo, tũbairũ tũmwe tũkĩhithwo. Nĩkĩo rĩu Auditor General ũgwĩtwo Nancy Gathũngũ atangĩhota kũmenya wega mbeca iria ciahũthĩrwo nĩ thirikari nĩ tondũ nĩ gũkomba twakombire bangi ĩtagwo Exim Bank ya China. Taigue, missing documentation has put the government on the spot of exactly how much it borrowed to finance the national fiber optic backbone infrastructure project. Na ti ciringi igĩrĩ kũratuĩka the contract sum for the project's 3 phases was 20.5 billion Kenya shillings. However, in loans from China. Waiga 20.5 billion. However, Kamau, na niho ngwenda ũkururĩre, only 10.9 billion shillings of the amount can be ascertained through documentation, leaving 9.55 billion unaccounted for. Igĩthiĩ kũ? Ndoigua nĩ tũbairũ tũhithĩtwo, tũbairũ tũkahithwo, tũkariga kũrĩa tũrĩ, maratathi mamwe makahithwo, nĩkĩo 9.55 billion citangĩmenyeka kũrĩa irĩ. Kamau. Na nĩ mbeca twakombire na no tũkarĩha. We nĩkĩo ũroria atĩ mbeca cia mũingĩ ithiaga kũ? Nĩ twakombire na no tũkarĩha. No tũkarĩha. No nĩguo twakomba 20 billion, no 9 billion tũtingĩmenya kũrĩa irĩ tondũ fomu maratathi nĩ mahithwo. Ndikana nĩwe bilioni ĩmwe nĩ kuga atĩa? Wanjirie bilioni ĩmwe mũndũ nĩ athĩnjagĩrwo. It's not a joke. Na ti andũ aingĩ magĩa na bilioni. No na bilioni ĩmwe nĩ noti 9. Namba ya thimũ cikorwo cigana? Ĩnĩkĩrĩtie namba cia thimũ. Bilioni ĩmwe ũngiuga ũrĩage o mũthenya, o mũthenya ũngĩrĩa mbia ta cigana Njoroge? Mũthenya mũndũ arĩte wega na akarĩa wega kũringana na nĩ kwarĩa rĩ, ũtarĩ na ũkoroku na ũtekũgũrĩra mũndũ rĩ, 1,000 nĩ njiganu. Kuma rũcinĩ nginya ũtukũ. Ake tuge atĩrĩrĩ. Kũringana nĩ kwarĩa, ndĩga kũringana na mũkawa, tũmũhe 1,000. Ciringi 1,000. Ũngiuga ũrĩage 1,000 mũthenya, ũkũrĩa thikũ milioni 1. Yes. 1 million days. Thikũ milioni 1 rĩ nĩ mĩaka igana reke tũtare. Mwaka nĩ wa thikũ cigana? Na 365. Divide na 365. Ĩgũka mĩaka 2,000. Yes. Na tareke tũrutithanie wega tondũ ndikwenda mahĩtia ma mũingĩ. 365. Ĩroka mĩaka 2,739. Koguo andũ 2,739 no marĩe bilioni 1 matekũnoga. O mũndũ arĩe 1,000. Yeah. Ai mbia cia mũingĩ ithiaga nĩkĩ yani bũrũri ũyũ witũ? I think we need to tũkũbatara tũcenjie maũndũ maingĩ mũno. Nĩ hygiene ngwĩraga atĩrĩrĩ, ko tũrĩaga tũtũhũne na tũiganĩre gũtingĩrĩ ũici. No tũrĩaga nĩgetha nĩ ũkoroku tũtongoragia tondũ mũndũ endaga nginya kũiga cia mĩaka ĩyo ya nakũu thutha, atĩ ũrenda kuoya nginya ũigĩre ciana ciaku. Mũngĩkomba atia bilioni 20 mũrehe infrastructure, no bilioni 10 nocio tu ironeka ũrĩa ciekire, bilioni 9 na itiramenyeka kũrĩa irĩ na maratathi makahithwo. Atĩ niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngoige wega. Wetia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ, icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku. Yes. Mũrĩmi orĩngĩ Real IPM makũreheire Mazao Flourish. Mazao Flourish nĩ bataraitha ya maithondeketwo nĩ indo cia kĩmerera na yongagĩrĩra nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta bioprimer kana drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish nĩ yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ ĩhũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer agrovet-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725 806086. Ndũmĩrĩri ĩno warehwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakaid, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Ĩ hihi ciana ciothe gũgakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagma mwarĩkũ? Dagma Lands tũkũreheire Victory Gardens, kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane, 50 by 100, bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence, maina thitima zipo. Title deed ni hapo hapo. Thimũ nĩ 0740 888 111. Dagma Lands. We promise, we deliver. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati makũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ nĩ mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao na makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ tegũkũrĩhia na mathaa 72. Tũkoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry bell ringers. Iwe nĩ we 5,000 thũkũma na ihinda rĩigana atĩa we? Ndĩrakwĩrwo na itina 100. Rĩu ũkarĩ ũi mwathani. Nĩ gũtukanio na wendo. Kĩngoro gĩtihotanaga. Wendi cũwe. Wĩra gũkũruta ndenda no kũrĩa matumbĩ na snacks. Managi. Tũkaiyũrĩrĩria ũguo nĩ ũgabundũrũkia. Shaitani mwathani. Angĩ magacokerera kanitha. Ũkindĩrie kwa Ngai na magũrũ merĩ. Ground ĩkĩrĩ sawa. Ũteti naguo ũkarika. Kamango ĩ. Mĩciĩ ĩgatiganĩrio. Mambo ya siasa staki tena. Campaign ke staki. Mĩciĩ nĩ ndogo. O mũthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. O gũkũ kwa Inooro TV. Ah, good. Kama hĩndĩ wa gweta ũhoro wa billions icio ndaigua ndamaka tondũ na billions icio cingĩtwarwo ta rĩu thirikari thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ, tondũ aingĩ mũno marakua nĩ mabill. Nĩ mabill ma thibitarĩ marĩa mekuo. Ta ũngĩthiĩ ũkore bilioni 1 ũmĩtware thibitarĩ iria nene cia thibitarĩ cia bũrũri, no cirĩhĩre andũ acio othe na mainũke. Handũ ha ciywo na Kenya acio mathiĩ na magĩe na thayũ na nĩ aingĩ. Pesa ya serikali. Tuthiĩ ĩno nĩ ũhoro wa wĩ page ya ngathĩti ya The Standard nĩ tũkwanjĩtie naguo atĩ gĩkundi kĩrĩa kĩretwo SSU nĩ kĩreheririo, na kĩreheririo nĩ President William Ruto tondũ wĩra wake handũ ha kũgitĩra a Kenya ũrarĩ kũmaita na mĩhĩndo na kũmate kũrĩa rũĩ-inĩ rwa Yara. Nĩ tũthi page 3 nĩgetha tũma page 3 rĩ ũndũ arĩa na hau hangĩ ũkwenda. Yes. Na page 3 nĩ ndeto ciĩgiĩ iheo ciratwarana na wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ Charles Gakuo, gĩthomo kĩrĩa ũkaga gũtũthomithia kĩogendi na mĩkawa kũrĩa kwega mũno thĩinĩ wa thĩ. Na Nairobi ĩno itũ Njoroge rĩ was named the best business travel destination in Africa. Gũkũ Africa ũngĩenda handũ ha gũthiĩ kũgomana, kũharĩria kamũcemanio kana kĩgomano gĩa kĩmabũrũri, kũndũ kũrĩa kwega nĩ Nairobi. Thĩinĩ wa Africa rĩ, na mũkenage andũ aya ne twambe twendere bũrũri witũ na tũkene. Thĩinĩ wa Africa, Kenya nĩ rũraya. Mũndũ akiuma Botswana, Namibia, oke Kenya, nĩ ta mũndũ wĩ Kenya agĩthiĩ Ottawa, Canada. Nona wanjĩra wandirikania waiga Namibia. Namibia. Namibia ngwĩciria capital city yao ĩtagwo Windhoek. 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 Kwenda makwĩraga Windhoek no nĩ Na Windhoek. ũngĩcera Namibia wakinya ũguo ũrĩa mũgeni atugagwo. Na cai Nĩ kũrĩ gũkũ. Himba, nĩ kũrĩ community ĩtagwo Himba. Kũrĩa ũneagwo kĩrĩa. Tũtigũtarĩria hau mũrori-inĩ rũcinĩ. Ta ũrĩa mũndũ aheo cai ũngĩũka Kenya. Ũngĩcera mũgeni gũkũ twambaga kũhe mũndũ cai. Namibia he kĩrĩa ũneagwo ũngĩcera mũciĩ kwa mũndũ. Na tũtikuga nĩkĩ. Rĩu rĩ, Kenya nĩ Kenya nĩ nĩ ta rũraya. Kũrĩ ma andũ angĩ gũkũ gwitũ. Njiguaga ona Tanzania moigaga Kenya nĩ London. Nairobi nĩ London. Makĩũka gũkũ rĩ, katarĩ ũhoro mũnene. Na mũkaga mamakĩte mũno. Mũno. Na ithuĩ nĩguo tũmenire bũrũri witũ. Nĩguo twĩnyararire. Rĩu nyona anyway nĩ tũgwĩka atĩ tũgũthiĩ tũgĩcenjagia. Na rĩ nĩ rita rĩa kana KICC, Kenyatta International Conference, kũgwetwo ĩrĩ ta Africa's leading conference center. Atĩ kũndũ kũrĩa kwega mũno gwĩkĩra mĩcemanio thĩinĩ wa Africa nĩ KICC. Haya, hena mũkawa ũngĩ wĩtagwo Swahili Beach, Kenya. Was named Africa's leading beach resort. 4 points ĩtagwo 4 Point Marina. Ĩtagwo 4 Point Marina wa Sheraton. Ĩrarwo Africa's leading airport hotel. Diamond Dreams of Africa was named Africa's leading all-inclusive resort. Haya, o mũkawa nĩ ũrĩ kũringana na ũrĩa wĩkagwo ĩ. Naigua ĩno nĩ leading beach resort. Ĩno nayo nĩ Africa leading airport hotel. Na ĩngĩ nĩ Africa all inclusive resort. Na billionaire resort. Billionaire resort nĩ njũĩ harĩa Kũrĩa ĩrĩ. Malindi. Ĩĩ. No Mombatha, ngwĩciria ĩ Mombatha. No kĩrĩa ya Kĩrĩa. Port of Gĩcũa-inĩ. Mombasa was named Africa's leading cruise port. Ndĩroragĩra nyamũ cia njamba ĩtagwo Rick Steve. Na nĩ kũrĩ nginya rĩrĩ ũkorwo wĩ conservative resort, mũkawa wa animal conservative nĩ Ole Pajeta Ole Pajeta. Mũkawa wa Norfolk. Ndwĩtagwo Fairmont. Fairmont. The Fairmont. Fairmont rĩkĩ hau ndũkugĩte Fairmont. Ũgacoka ũgacokera rĩu kiugo kĩngĩ. The Norfolk. Very good. Tacokera rĩngĩ. Fairmont the Norfolk. Bas, ũguo nĩguo wĩtagwo. Was named Africa's leading city hotel. And Jambonet was named Jambo Africa's Jumbo Jet was named Africa's leading low cost airline. Tiga kũmarekera. Okay. Ũngĩendaga ndege ya raithi piũ thĩinĩ wa Africa, thiĩ na Jumbo Jet. Ĩrĩa njega low cost. Leading. Ti ya raithi mũno. Leading low cost. Ndege ĩrĩa ĩ raithi mũno. Ndĩnerwo cheap. Ndĩnerwo low cost. There is a difference between cheap and low cost. And low cost. Nĩ kĩndũ gĩa thogora mũnini. Low cost nĩ thogora mũnini ti cheap. Koguo ũtigithũkanie gũkorwo kĩndũ gĩkĩ gĩa thogora wa thĩ na gĩkĩa raithi. Aya, rĩu rĩ twerwo atĩrĩrĩ, hena Fairmont Mount Kenya Safari ĩno ĩkoragwo kũrĩa Nanyuki. Ĩyo nĩyo number 1 is Africa's leading hotel. Ũngĩenda kũrĩa wega, gũikara wega, thiĩ ĩyo ya Mount Kenya. Nona maũndũ mothe nĩ ma Kenya. Tũracindana na mabũrũri ma Africa. Yeah. Kenya nĩ ithuĩ number 1 hakinya kĩrĩa hospitality industry. Andũ matũrĩinirwo wega ũhoro wa mĩkawa, na tiga nĩ COVID ĩrokire ĩratwagagia. Ta rĩu igongona rĩrĩa rĩna andũ a kuma mabũrũri 25. No othe maraigaga no Kenya. Ene nginya ithuĩ twĩ kuo. Thank you. The Aberdare Country Club. It is in Nyandarua. Hatirĩ kĩndũ gĩa Kiambu haha. It is. Nĩ twakĩrwo haha in Africa. Rĩu gaka ndĩrĩaga nako. In Africa, Aberdare Country Club is top. Ĩkoragwo Nyandarua. Aberdare Country ĩkũ? We Aberdare ĩkoragwo kũ? It is not in Kiambu. Aberdare Country Club is top in Africa. Yeah. Hakinya nĩ lead Africa's leading private villas. Agwĩcirĩte wega mũno. Ambe ũtige. Coke oho. Coke oho. Nĩkĩ kĩroragwo? Nĩ maroraga irio. Mũrugagĩra andũ kĩ? Na mũrugaga atĩa? Nĩkonaga gakua kiu andũ mathome mathi makarĩ magathome gĩthomo. Ũkamba ũkarora irio. Cuisine. Irio ici cirugaga mĩkawa. Cuisine. Cuisine na nĩ irĩ kĩrĩa ũrĩa iharagĩrĩrio. Ta rĩu mũndũ angiuma Italy oke gũkũ rĩ, nĩ ekũrĩa pizza ĩhana ta ya na ĩngĩ metaga pasta. Ona aigue tarĩ kũrĩa ya kũrĩa. Pizza na pasta. Mũndũ angiuma America oke Kenya nĩ ekũrĩa ngũkũ aigue nĩ ya kwao. KFC nĩ ekũigua atĩ nĩ no ĩrĩa rĩ ya kũrĩa. No ĩrĩa rĩ ya kũrĩa. Gathubu ka makunu. Mushroom. Vegetable soup. One. We ũramucabu atĩa? Najua indo itirehagwo mwena wa ũmotho. Indo irehagĩrwo mwena wa ũrĩo. Yaani kwĩ maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa mwĩkĩre ũguo. Tondũ mabucaba maũndũ maingĩ mũno. Mũkawa ũcio arakoma. Rumu ihana atĩa? Iharĩirio atĩa? Kĩoro kĩhana atĩa? Bafu ĩhana atĩa? Ũcio ũngĩ nĩ kĩ? Harĩa arakoma rĩ, mĩkondoro na mĩrengeti ĩhana atĩa? Na rĩu mĩrengeti anga nĩ nduve. He ũrĩa maciĩtaga na gĩthũngũ indo icio cia ndiarikana kiugo kĩu. Yes. Kana nĩ mũgeni nĩ okire gũtirĩ tauro. Tari nĩ iria ndinie kavi haha mbere. Ya rendi ya blue itiratwa. Na tauro yarĩkĩtwo Kamau Resort. Na nĩ gũtumĩrĩrwo. Ona. Kamau and Sons Hotel. Motel, kwanja nĩ motel. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ. Twauma airport. Yes. Ya tũgũthiĩ atĩa na kũu kũngĩ? Tũkuagwo Bara atĩa ihana kũu kũngĩ? atĩa? Ndereba ũrĩa watuoya kana mũndũ ũrĩa watuoya harĩa atwaragĩria atĩa? Atwelkamaga Kenya atĩa? Nĩ atwaragĩria, is he jovial, is he friendly? Nĩ aratwĩra ĩyo nĩ expressway? Nĩ aratwĩra harĩa hetagwo hana? Nĩ aratwĩra ĩyo nĩ nyoni mũthemba mũna? Tondũ ũcio nĩwe kĩrĩa Kenya hĩndĩ ĩyo, mũndũ ũcio wa Makue. Nĩwe ambassador witũ hĩndĩ ĩyo. Tondũ aya matirĩ mũndũ ũngĩ moĩ, moĩ ũguo ũcio okorwo nĩwe Njoroge. Marona rĩu we nĩwe Kenya. Nĩ ũthiaga ũkĩmeraga ũrĩa nĩ kwenge Kana nĩ kũrakarĩra ageni. Nĩ ũmetagia tip. Kũmeraga mũthũngũ na Aya, gwitũ, na gwitũ mũgeni ũcio tũtikaire. atiga kamera ngari-inĩ na thimũ ciake nĩ acikoraga kana nĩ akore nĩ cithire. Nona tondũ we hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũndũ ũngĩ arĩa arona kuma rĩa akinyire gũkũ. Oĩ we nĩwe bũrũri. No anyita ũrĩa ndĩroiga. Barabara iria kũgera akiuma hau nĩgetha athiĩ hau hangĩ, arathiĩ rũgendo rũhana atĩa? Barabara Kenya nĩ njega. Tuge nĩ moka na meri cruise. Rĩmwe nĩtũthiaga nayo kũrĩa Sharm el Sheikh. Mwakinya kũrĩa poti rĩ, mwamũkĩrirwo atĩa? Kũhana atĩa? Gũtariĩ atĩa? Kamaroraga indo nyingĩ atĩa andũ aya? Nini? Kenya na maũndũ mothe tũgatorania. Rĩera rĩanyu rĩhana atĩa? Tuothe tũgĩaga ĩ, Kenya ndĩgũaga. Aca. Tourism. Hamwe Tourism acio. yetu inagonga Ah, A, grade wathomithia ya maũndũ top. maingĩ mũno. Wathomithia. Naguo tũrahatĩrĩirio hĩndĩ ĩno ya kĩrĩa. Nĩ COVID yatũnyarira, otherwise kĩrĩa itũ nĩ top. Tũkona bũrũri mũthaka. Mũthenya ũmwe Njoroge rĩ, nĩ ndĩgwĩkĩra ndege. Helicopter. Na andũ erĩ ũcagũre nĩa. Tũrũre Kenya. Two people. Tũrũre Kenya na helicopter. Muone, wone ũrĩa mũkona bũrũri mũthaka. Kenya nĩ mekũnyandĩkĩra mũndũ kwenda gũkorwo e ũcio wa acio erĩ. Fully sponsored. Andũ erĩ mũnyandĩkĩre message thimũ-inĩ yakwa. Na nĩ ngwaria na andũ metagwo Tembea Kenya. Na Brand Kenya. Tondũ nĩ ngwenda mũmenye bũrũri ũyũ wanyu. Mũkona bũrũri mũthaka mũno. Gũkũ ndũkaigua matsunami. Rĩera ritũ nĩ rĩega. Ndũkaigua ithingithia. Hei, gwĩ mabũrũri mangĩ ma woi. No nĩ Pakistan. Ĩni na nĩ kwarahu. Kwĩna mwaraho, kwĩna mwaraho wa maĩ. Oi, maĩ. Page 8 no igua ũrĩa Ruto arauga page 8. Ruto arera a Kenya mamũhe kahinda ahate gĩko kĩrĩa kĩratigĩtwo nĩ Uhuru. Give us time to clean up Uhuru mess. Pleads Ruto. Atĩ aramũthaitha mũrĩ a Kenya mwetĩkĩre mũmũhe kahinda ambe ahate gĩko kĩrĩa tondũ there is a lot of mess. Ona ni noguo ndĩroiga atĩrĩrĩ, tũmũhe kahinda. Nĩ aheo time. Tũmũhe time. Tũmũhe time. Honeymoon ĩthiraga na mĩeri 3. Tũmũhe time. Haya, nĩ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa page 10 ũndũ Duale aratanya ota no nginya arĩcokia. Kĩũria kĩa rĩrĩ, kĩa nĩ augĩte nĩ ekuga nĩ amaheaga itoi mbeca. Nĩguo. Threat to expose Terra Financiers hounds Duale. Kaũndũ Kĩu kau nĩ egũcokia. Kaũndũ nĩ kaũndũ gekũmũtanga kidogo. We gũkũringana na ũrĩa nake Mutura Junior, Mutura nĩ atĩte Obama a junior senator. Nĩ egũtwĩra nĩkĩ ahũthĩtie mũthuri ũcio. Haya. Yes. Nake mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi page 12 no gũthiĩ tũrathiĩ tũthiĩte. Icio nĩ tũgũci-, no kũhutĩrĩria kidogo. Mudavadi nake rĩu arehoka nĩ egũcoka ũtongoria-inĩ thutha wa mĩaka 10 nduma-inĩ. Nĩ acoke, nĩ acoke. Haya, rĩu ndĩrenda tũthiĩ page 15 haha tũgũgĩikaraga kidogo. 15, tũtanathiĩ page 15 tondũ nĩ njũĩ nĩho tũkũrĩkia naho biũ rĩ. No tuone page 14 hanini, ndeto cia mũndũ ũretwo Kiambu politician Gladys Shania. Ũmũthĩ nĩ aratanywo gũtwarwo igoti-inĩ agĩkũĩrwo kururĩra, agĩkũĩrwo kũraga mũthuriwe ũgwĩtwo George Mwangi. George Mwangi ararĩ contractor kũrĩa bũrũri wa Rwanda. Mwĩrĩ wake wonekanire ũtetwo mũhara-inĩ wa nyamũ kũrĩa gĩthaka gĩa Kieni, no ti kĩa Nyĩrĩ, nĩ gĩa Kiambu kũrĩa Gatũndũ rũgongo, kũrĩ mũthenya wa gatatũ. Na ararĩ tigĩtie thikũ nini acoke wĩra wake kũrĩa Rwanda. Rĩu kũratuĩka mũtumia wake, kũratuĩka mũtumia wake Gladys Shani ũrĩa nĩ mũteti Kiambu nĩ arakuruhanio na gĩkuũ kĩa Mwangi. Let's talk with what we know kũringana na ũrĩa kĩandĩke. Twĩragwo atĩrĩ from what we know. Yes. Rĩu nĩ thigari irauga ti ithuĩ. Police say his murder may be linked to an alleged romantic relationship he had with a school secretary. Mbega thimũ thĩ, thĩ, njĩra nyambe Oh, sorry. njigethe. Ah, yeah. Ũguo nawe nĩ wendaga attention. Aca. Ngwendaga nĩgetha ũtarĩrie. Niĩ ndina thĩna. Oh, eh. Haya, police says his murder ya engineer. Borithi marauga kũragwo kwa engineer ũyũ may be linked to an alleged romantic relationship No, he had with a school secretary. No gũkuruhanio na ndũgũ ya kĩwendo kĩmwĩrĩ ararĩ nayo na karani ũmwe wa cukuru. Haya, magacoka makaiga atĩrĩrĩ, he mũndũ ũracario mũruti wa wĩra wa kũu wĩtagwo Morris Bogwa. Worire kana ũtarĩ wonwo kuma rĩrĩa Mwangi aoragirwo. Haya, simultaneously the detectives are still investigating the love triangle angle with the woman recording a statement. Ũyũ nĩ mũtumia ũngĩ kana nĩ ũrĩa wa Mũtumia ũrĩa ũngĩ. Ũrĩa secretary. Ĩĩ, nĩ arekondete statement. Oh, ehe, nĩgetha marore kana harĩ na kagucanio ga kĩwendo. On Friday, detectives went to the murder scene in Mangu and recovered some of the weapons used to murder the Kũrĩ wa engineer. gatano mũthenya ũrĩa twathomire ndeto ici haha rĩ, borithi nĩ mathire Mang'u kũrĩa nginya harĩa Mwangi oragĩirwo, na nĩ marakorire matharaita mamwe ma marĩa mahũthĩrirwo kũraga engineer Mwangi. The sleuths. Borithi aya. Agaceru. Icero ici. Borithi makachero. They also discovered blood-soaked bed sheets. Hey, wĩira wothe nĩ Na indo ciarĩ kũrĩa master bedroom, indo cionekire kũrĩa kĩ? Master? Kĩrĩa bedroom rĩ. Ĩrĩa makomaga na mũtumia wake rĩ. Nĩkuo indo cionekire. Ya bed sheet nĩ macuka morĩrĩ. Maihũire thakame. Curtains. Curtain onacio ciarĩ na thakame. And clothing hidden in a locked room. Na nguo ingĩ ciahithĩtwo karumu karĩ o hau hakuhĩ. Adjacent to the master bedroom. Ĩyo karigainie na master bedroom. He nguo ciahithĩtwo kũ ciarĩ na thakame. Police believe the victim was murdered after being hit with a blunt object inside his own home and his body was dumped 20 kilometers away. Borithi maretĩkia atĩ Mwangi, Engineer, etagwo engineer engineer. Mwangi, oragirwo thutha wa kũringwo na kĩnyamũ gĩturu mbaru e gwake mũnyũmba, e gwake mũciĩ kũrĩa makĩte na thithino. Agĩcoka arĩkia kũragwo, agĩkĩrwo ikũnia, agĩthiĩ gũteo mũhara-inĩ wa nyamũ kilomita 20 kuma harĩa oragĩirwo. The body is also thought to have been disfigured with acid. Arĩ njĩra ya kũgeria ndakamenyeke, mwĩrĩ wake ũgĩitĩrĩrio acid. Police are piecing together evidence to show how the murder, which they believe was premeditated, was carried out. Borithi nĩ maracokanĩrĩria hamwe wĩira wothe nĩgetha mone ũrĩa njũragano ĩno ĩrĩa kũringana nao marona nĩ ya gũbangwo yekĩkire. Rũgano rwandĩkĩtwo nĩ Fidelis Kafunyi. What else do we know? Mwangire ararutaga wĩra eta contractor kũrĩa Rwanda, na arakorirwo akuĩte Kieni Forest mũthenya wa gatatũ. Days on Wednesday, a few hours before he was supposed to fly to Kigali. Nĩguo. Na mwĩrĩ wake ũronekire wohetwo na maratathi ma naironi na ũgathikwo makatoni-inĩ, ũgathikanio na makatoni. Tukerwo Chania, Gladys Chania, who unsuccessfully vied for the Kiambu Women Representative seat in August, was arrested on Friday. 3 other suspects are also set to appear before Kiambu court as police are expected to ask for more time to investigate. The matter has been taken over by DCI. Ũhoro ũrĩa ũratigire kuo nĩ ũrathuthurio nĩ kĩ? Nĩ andũ a DCI. Ndarikana rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, thakame ya mũndũ wa Ngai ndĩgaitĩka thĩ ta ya nyamũ, oragani na arĩa mabangaga nĩ merire mũhero. Thakame ya mũndũ ndĩngĩitĩka ũguo Njoroge. Mũndũ ti ngũkũ. Ona ngũkũ ndĩgĩthĩnjagwo na heshima, ĩgatherũkĩrio maĩ. Ona tiga ũguo ta tũngĩrora rĩ, whether no amũraga rĩ, ũcio nĩ wĩra wa igoti. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ kũragwo aroragwo. He mũndũ woragwo. We should be nĩ twagĩrĩirwo gũ protect maica ma andũ arĩa angĩ. We protect ũcio mũriganĩtie nake protect ũcio ũngĩ, bũrũri witũ othe tũikare, tondũ bũrũri ũyũ witũ tũtingĩnina. Mũndũ ti ngũkũ atĩ mũndũ akoragwo agathĩnjwo. Na tukahinga na tukauna ritho. Atĩ na rĩu ũndũ ũcio aca, ũyũ ici nĩ ikinyĩrwo nginya ndagĩka ya mũico. Mũndũ nĩ mũndũ. Na Kamau nĩ ngwenda kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, thikũ ici kũgeria kũraga mũndũ rĩ, no ũrĩnyitwo. Nona rabu ĩno ĩha Kiambu Road. Ĩĩ, ĩrokire ndĩrĩ itherũ. Ĩyo. Ĩyo rĩ, nginya rũcuĩrĩ nĩ ĩramenya nĩ rwaũ. Na ndakwĩra atĩrĩ Kamau, mũndũ okay, ndikĩũĩ kana mũndũ tũtiũĩ motive tondũ no akĩona borithi ũrĩa marauga, ithuĩ njĩra ndũkĩrĩ igoti na nĩ ũgũgĩtwarwo igoti na nĩtũgũkĩmenya. No hĩndĩ ciothe ona mũndũ hihi thaa ici ũbangĩirwo kana gũbanga gũthiĩ kũraga mũndũ rĩ, ũmenye ona weka atĩa, no ũkanyitwo. No ũkanyitwo, ndũngĩaga kũnyitwo. Rĩu ti harĩa ha tene. Ai, rĩu thikũ ici mũndũ anyitwo ta gĩtono. Kũraga mũndũ, mũndũ ti ngũkũ ona ndĩke atĩa nĩgetha thiĩ Laikipia. Ndĩra tũthiĩ page 15. Ũhoro wa mĩtugo. Mĩtugo mĩega ĩrĩa. Tũtarĩ na mĩtugo. Kũratuĩka mĩtugo itũ, it has eroded values. Nĩ tũrirwo nĩ mĩtugo ĩrĩa mĩega ya gũikarania, tũikaraga ũguo kiundutho ta andũ makoragwo kũrĩa nyamũ kwa nyamũ. Nĩwanyita? Tũtirĩ na etiquette and decorum. Etiquette nĩ mĩtugo mĩega na decorum nĩ kwĩiga wega na gũikara wega. Ĩyo ti kuoneka mũndũ ũcio nĩ mũndũ. Ũngĩũria nyokabi wa nyama kĩma egũkwĩra nĩ twa. Atĩ? Ũngĩũria Nyokabi wa Nyamakĩma, ekwĩra nĩ twatu. Nĩ twagĩte mĩtugo. Tũtirĩ na mĩtugo. Wa mbere, ciugo njega ta kiugo please, excuse me, sorry, thank you, may I, may I. Nĩ ciugo nditũ mũno kuma kanua-inĩ ka mũndũ. Atĩ kwĩra mũndũ sorry wĩ mwega na ciugo njega cia gĩtĩo citingiuma kanua-inĩ gaku, no ũkorwo nĩ kũrumana. Atĩ mũndũ no oke agũikanĩtie na kĩmũrigo akuĩte na ndakwĩre sorry. Mũndũ no akũminjĩre minjĩrie maĩ na nduthi na ndone ũcio tarĩ ũndũ. Mũndũ no akũhĩngĩce mwĩbara na ndone ũcio tarĩ ũndũ. Mũndũ no akũrume na ndone ũcio tarĩ ũndũ. Tiga ũguo akũruma rĩ, handũ ha aige I'm just sorry, araiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndĩragĩkũhĩtĩirie basi nĩ sorry. Ũndũ ũcio ũngĩ. No wĩtĩkĩre apology ta igue Kamau. Ndingĩmĩtĩkĩra. Igue atĩ if I have wronged you, then I'm sorry. Ndingĩmĩtĩkĩra tondũ ĩna condition. Ĩni, can you consider this as an apology? Really? I cannot. Atĩ angĩkorwo basi ndĩragĩkũhĩtĩirie Kamau rĩ, basi nĩ sorry. Ndingĩmĩtĩkĩra. Just say sorry. Ya, uga sorry, ũtiga gwĩkĩra Tiga kuga atĩ akorwo. Ya, akorwo. Koguo ũranjĩkĩra tũ condition nĩkĩ? Ũndũ ũcio ũngĩ na niĩ nĩ ndĩte ruo naguo. Punctuality. Ta rĩu he kanda ndahĩtĩirie twagĩrĩire gũcemania, niĩ ndiceragĩrwo mũcemanio, ĩtagwo Njaũ wa Wairera. Akanjĩra tũcemanie thaa 9, na ngĩkinya 5. No nĩ hakĩrĩ o maũndũ ndamwĩrĩte. Ndaiguaga niĩ nĩ gũthiĩ thiaga, niĩ ndingĩgweterera. Nĩ ndakĩmwĩrire, ndamwĩrire I'm on my way. Ta rĩu ona thaa ici nĩtũrakĩtie tondũ Mheshimiwa Senator Kinyua ndĩramwĩrĩte tũkwanjia 7:20. Na rĩu nĩ 7:32. 32. So we are also not punctual. Nĩ tũkũmuongerera ndagĩka icio na hau thutha. But what you're saying is true. Sometimes guests arrive so late to the extent that the host is forced to go in and prepare more food. Kamau, nĩ ũgwĩtĩte andũ gwaku? No kwĩrĩte andũ moke marĩ atano. Moka 10. Moka metwendi na moka marĩ acerere. Imagine. Rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa wamona ngĩti-inĩ rĩ, nĩguo wĩraga mũndũ waku, moka twendie irio tũkũrugĩte cia andũ atano ĩ. Tagĩra, Mũgate. teng'era na harĩa ũgĩre mũgate. Gĩra mĩgate. Arabu rĩ, no Naigua, ha- ona nĩ ũrerwo, may I? May I? May I? Haya. Always be ahead of time and surprise your boss by turning in the work before time. Yes, Ũkinye mbere ya kinyaga tene, mũnene. kinyaga mbere. Ta tũkĩaria ma hĩndĩ ĩrĩa mũnene witũ chairman aroka gũkũ. Nĩwona thaa ĩrĩa akinyaga gũkũ? 6. 6 akoragwo gũkũ. Haya, igwe, if by any unavoidable circumstances you are going to be late with an assignment, it is courteous to inform your boss or ask for an extension of the deadline. Nĩkĩo tũrera Senator wa Laikipia, atũhe ndagĩka cigana ũna. Angĩkorwo he mũndũ mũracemania, na mũkũranĩte mũcemanie thaa 4 cia rũcinĩ. Na thaa 4 nĩ ciakinya na wĩ bara nĩ wona kwĩ jamu. Mũhũrĩre thimũ, mwĩre boss, ndĩ njĩra nĩ ngũcererwo. Na ti rĩrĩa ũcereirwo. Ta rĩu ũgĩkorwo Ti rĩrĩa mũgũcemanagia thaa thaa inya cikinyire. rĩ, ũramwĩra atige ndagĩka 5 nĩ ngũcererwo, na ũrĩũka ndagĩka Hĩndĩ ndetĩtwo nĩ mũtigaire Njenga wa Karume, Jakaranda, mũkawa wake. Harĩa Westlands. Akĩnjĩra kwenda tuonane thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Niĩ 4 PM. Ngĩka mathabu makwa ngĩona kuma harĩa ndarĩ gũkinya mũkawa rĩ, nguoya ndagĩka 20. O rĩ ndakũra tigiti 20 rĩ jamu. Kai. Na nĩ Forest Road. Ikinyitana, ikinyitana. Ngeri kũhũra thimũ ndĩraingĩra. Ndakinyire kwake 5:30. Akĩnja ndakũnyona. Anjĩrire come the following day. Ngĩmũria mũnene thaa cigana, akĩnja twarĩ ndũge nĩtwaragi mũno na Njenga wa Karume. Akĩnja ũgoka rũciũ thaa 3, Njoroge thaa 1:30 ndarĩ hau. Very good. No Yes. wagĩire mũtwe. Haya, tũthiĩ haha. Respect. Workmates and other people around for who they are. Kamau ngwende ũguo rĩ, ti tondũ wa ngari ĩrĩa ũtwarithagia, Nĩguo, thengio. ti andũ a neighborhood kũrĩa ũikaraga. Thengio. Not si, nati, nati, or simply because they come from a politically correct environment. Ndũkende mũndũ atĩ tondũ kĩama kĩao nĩkĩo kĩracindire. Korwo ũmwendete kuma o tene. Ndũkende mũndũ tondũ wa Azimio. Kana mũndũ nĩ wa Kenya Kwanza. Wende mũndũ o ũrĩa Tondũ, arĩ, not yes. because they come from a politically correct environment. Na nĩ Azimio ti Azimio. Oh, nĩ Azimio, Yeah, sorry, sorry. Sorry. Azimio, no ti Azimio. Nĩ ndaiga, sorry. Don't, Everyone is? Everyone is important. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ bata wake. Haya. Don't pocket in good company. Tũhiũhahiũhie. Haha rĩ, nĩ andũ arĩa, nĩ arũme arĩa mathiaga maikĩtie moko mĩhuko. Na kũratuĩka atĩrĩ, many times you find people unconsciously taking their hands into the unexpected spaces. Ũkona moko nginya nĩ mathire kũrĩa gũtagĩrĩire. Oh, kũiga kĩrĩa. And you end up Ũrĩa kwagĩrĩire. embarrassing yourself. Self, tondũ Arũme ti ũhoro wa gũikagia moko mĩhuko. Yeah. Gũikia moko mĩhuko ũhutahutagie, wĩhutahutagie. Nginya gwĩthũa. No ũngĩka atĩa ũkĩigua mwĩthũa? Go to the washroom. Angĩkorwo ĩ kũraihu. Na unfortunately so. Haya, ĩyo ĩngĩ rĩ, Haya. nĩ ũhoro wa gũtanuka Big G na yani gamu. No, Tondũ gũtega Big G tuge gamu. Ngĩonaga coaches magĩtanuka, andũ mathakithagia andũ a mũbira. Ĩĩ, acio nĩ matanukaga. No Na kũratuĩka mĩrĩaga biũ atĩrĩrĩ, ũkona. Never chew gum when in a company of others or you are in a meeting in church or any other formal event. Wĩ kanitha tiga kũrĩa Big G, gũtanuka. Tũthiĩ kũmĩta Big G ndĩgatuĩke nĩ Big G tũrahũra, tuge gamu. Tũciĩtaga Big G. Yothe nĩ Big Kana G. Big G ĩtagwo menya atĩa? nĩ kĩndũ label, nĩ label ya kambuni. It is not appropriate to chew gum. Many times you find people walking into meetings or church services with gum in their mouth, and when business starts, the only place available to lodge the gum is under the chair. Ah, wandirikania gũkũ. Nginya gũkũ nĩ kwarĩ kaũndũ kau ndĩgathirire ndikonaga Haha rĩu. ũguo wambatia kũgũrũ ũguo ũkĩruta rĩ, ũkaregana na Ĩnyitĩte na ĩnyitĩte metha. Ĩnyitĩte kĩrĩa. Gĩtĩ gĩkĩ waikarĩra ũguo na wanyita na haha rungu rĩ, ũgĩthiĩ kweheria rĩ. Tondũ ũgũtanukaga Big G, mũcemanio nĩ wanjia, rĩu ndũrĩ na gwa gũte kĩrĩa rĩu. Wamĩmandĩkĩrĩria haha. Ah, it is irritating. Mũtugo mũru mũno. Hai, ĩyo ĩngĩ nĩ gũte- Nginya ona gũkũ, eh? Ĩyo ĩngĩ nĩ gũte takataka. Ĩĩ. Ah, ĩyo ĩngĩ na nĩ yangenia, nĩ ya mehemehe njuko, gossip. You see, gossip can be very sweet until it is about yourself. No na mũgĩcuka andũ angĩ njukũ ciĩ cama mũno. No reke ũgakorwo. Nĩ iguĩte Kamau, nĩ iguĩte ĩhĩ, nĩ iguĩte ng'ania. Ĩyo No no reke rĩu wega ĩgakorwo nĩwe rĩu. Ĩĩ, no wega ona kũngweta. Ĩĩ, rĩu nĩ ĩgakorwo nĩwe rĩu nĩ gĩthĩnji ũracukwo. Nĩwe wĩ hau rĩu, nĩwe Rĩu nĩwe ũcio ũrarĩrĩrio, no nĩ njega mũno ũgĩigua cia mũndũ Ĩĩ, nĩ ona mũgĩtenderia ciene. No igue, No reke people should hakinya learn nĩwe, eh. to do unto others what they would like done unto them. Andũ nĩ mekage ũrĩa kũrĩ andũ arĩa angĩ ũrĩa o mangĩenda gwĩkagĩrwo, kana tiguo? No staring and spitting. Staring, staring nĩ? Ogling. Oh, kwĩrorera kĩndũ na ndũreheri maitho hau. Wiki. This is for gentlemen. Mũirĩtu atĩ ona ndũngĩmũrora maitho. Ũrarora ĩtagwo rĩrĩ. Ĩtagwo directing the eye, kũrĩa maitho maku marorete rĩ, ona na nĩ mũcemanio bomo Kamau, atĩ mũthire gũikara thĩ na Shalmith mũbange ageni a rũciũ, no maitho maku matirehera. Ritho rĩakwa rĩrĩ harĩa hetagwo cleavage. Ĩ, cleavage. Ĩ, it is very Nĩ embarrassing. mũtugo mũru mũno. Ĩyo ĩngĩ nĩ gũtua matoro ũguo anyhow rĩ. Na ĩyo ĩngĩ nĩ gũikia twara iniũrũ Gwĩthũa mũingĩ-inĩ, maniũrũ gwĩthũa mũingĩ maniũrũ. Mbere ya andũ kwanja mũkĩrĩa, nĩ kũrĩa mũrarĩa nyama Njoroge bypass, nĩ mwathambio moko mũrĩe nyama, nĩ gũtinangio ũngĩethũire maniũrũ ekũrire gwĩkũra na mũrarũmanĩra. Ah, nĩũĩ maũndũ mangĩ nĩmo mareire COVID. Ĩyo ĩngĩ nĩ rĩrĩ, ũkĩrĩa gũtanuka nginya andũ othe maiguage nĩ gũtanuka ũratanuka. Never make anybody uncomfortable around you. There are people who believe that to show the host that you have really enjoyed the meal, you sit back and belch. Atĩ? Atĩ we ũkerũrũka atĩ nĩgetha onie your host atĩ Atĩ nĩ warĩa wahũna. Nĩ mũtugo mũru. Atĩ hĩ na hĩndĩ ĩyo ina kĩrĩa gĩ toothpick ũũ ũkĩrutaga mairio. Kanyama nĩ biũ na ũgacoka ũkerũka. Very, Kwanja very. kwĩ andũ merũrũkaga ũkaigua tarĩ kĩrĩa. This can be quite embarrassing. Ĩ, ũngĩgĩkora rĩu handũ ta hau na nĩ ũrarigwo ũrĩa ũgwĩka, tũratarwo no ũyũ nĩ acokete kwandĩka tũrũ twega ĩ, nĩ wa Kenya School of Government. Ũrerwo pragmatic thinking, common sense na good manners. Na kaũndũ kau kangĩ ka mũico nĩ ũhoro wa rĩrĩ, he mũthuri wekire ũguo ĩ, nona ũrĩa mũndũ akoraga mũcemanio na ũka kwarĩria andũ, ũka wĩikĩtie moko mĩhuko, no ririkana kaũndũ karĩa gagũikia moko mĩhuko i, arabu rĩ, akarealize ndaikaire wega. Nĩ mũndũrũme, ũkĩrĩ o mũndũrũme. Oh, ĩĩ. Rĩu akĩgeria gũikia nginya Gũthondeka. guoko mũhuko ĩ, kumbe athirĩkĩrĩte cati thurarĩ-inĩ ya thĩiniĩ. Rĩu andũ maramuona makanjia gũtheka, makarigagwo nĩkĩ ũyũ no we areciria athekerwo nĩ ũrĩa aingĩra wega. Maũndũ mamwe ũtanaingĩra handũ, tiga wa mbere ũngĩkinya tene, mũndũ atonyaga washroom ũkerora. Ũgethondeka, Tondũ washroom ciothe nĩ irĩ gĩcicio, ũkarora kana tai yaku nĩ ĩikaire wega, kana mũbuto waku nĩ ũikaire wega, tondũ ũkĩrĩ mũndũrũme, kana ongorwo wĩ mũirĩtu rĩ, ũkarora kana skirt yaku nĩ ĩkũnyitĩte ũru, kana nĩ kana ĩgũikaire wega. Ũgathondeka tũndũ tũu wĩra na hau washroom nĩgetha ona ũgĩũka rĩ, wĩna time ya gwĩcompose. Maũndũ maya mothe maimanaga na kwaga gũkinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. So ũkairwo atĩrĩrĩ, in the Kwaga process they kũiga might mathaa. Arũme nĩ ũndũ wa gũikaria moko mĩhuko ũguo tũkugaga rĩ, in the process they might find themselves arranging and rearranging stuff. Nĩ ũgwĩkora ũgĩcibangabanga, ndikuga nĩ ndũ nĩ mwanjia. Haya, ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, avoid Tondũ nĩ ũkũigua rĩngĩ wĩ kwanja mũhihinye. Adjusting your inner garments, tarĩ mũirĩtu atĩ anga nguo ya thĩinĩ ndĩikaire wega Agathondeka- mũingĩ-inĩ, Hey. nĩ ateng'ere na hau washroom, Eh, nĩ aga- ũthiĩ ũrore wega, ona no wĩre your friend kana mũirĩtu ũngĩ next, kana angĩkorwo nĩ soja mũtumia, ũmwĩre atĩrĩrĩ, tokarore nguo ĩno yakwa ĩikaire wega atĩa. Rĩu ũgakĩrorerwo na kũu thĩinĩ. Ũgaka atĩ. Ningĩ Ti ningĩ ona mũingĩ-inĩ. ũkiuma mũciĩ ndwĩrore kana nĩ ĩrecora na gũkũ thutha. Nĩ ũtuaga kumĩra ĩgatarũka, Kamau. Eh? Nĩ ũtuaga kuma nguo ĩkahutio nĩ kanyamũ, ĩĩ, ĩgatarũka, ĩĩ, na ti mahĩtia maku. Ĩ, ona tani he hĩndĩ ĩmwe ĩ nyororo yaregire kwambata. Ma mũndũ ageragia Ĩkĩrega na ĩkĩrega na ũgeragia twarĩ gũkũ. Kũnyitanaga o rĩmwe. Nĩ ndaikarire harĩa nginya tũgĩka atĩ mũthenya ũcio we nĩwe waugire ũhoro thaa 3. Nĩ ĩregaga, nĩ ĩhũraga ũkĩmĩambatia. No ageithio nĩ Inspector Stephen Kimitie harĩa Kĩrũgũya, araiga nĩ thigari cia Kĩrũgũya nĩ ciatũgeithia mũno. Asante, nĩtwagĩthĩka mũno maabisa. Ĩĩ. Acio nĩ maabisa ega. Nĩguo. Ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ nĩgetha tũthiĩ Laikipia? Ũmũthĩ tũraria na Mũheci nginya thaa 3. He Miriam. Miriam nĩ wa gwitũ na nĩ hĩndĩ areka PhD. Oh. Miriam aranjĩra atĩrĩrĩ, Pope Francis akompeaga gossip to terrorism. Pope Francis. Juko. So if you are a gossiper, he equates you to being a terrorist. Wĩ mũndũ we mwendi njuko hana ũgĩtoi. Ũngĩkĩhũrithania andũ. Ĩ, by the way, njuko Bũrũri nĩ njũru. ũngĩkĩrũa nĩ ũndũ wa mũcene, tondũ mũcene wanjagia ũguo. Ĩ, njuko nĩ njũru. Nĩaugire Kamau ũrĩa araugire, augire Gĩthĩnji ũrĩa araugire. Ũcio nĩguo mũcene. Tũrĩkĩrie hau, nĩ ndigũkorwo na mũgeni ithaa rĩa thaa 2. Haya, kĩa mũico, he mũndũ watwĩre to kĩranga wa Kũng'wa Zangale wanjĩra atĩrĩrĩ, to add on the proper etiquette, it is not good to communicate on someone higher or elder wearing earphones, not headphones. You be understood as a joker. Hata kama ni kazi unaona hutapata. Ati ona hĩndĩ ĩrĩa wĩna manyamũ gũkũ matũ, ũrarĩria mũndũ wĩna nginya nyamũ ici. Ũcio nĩ kũringana nake. Maũndũ maingĩ mathiĩ tũgũthiĩ tũkĩgeragia gũteithĩrĩria andũ nĩgetha tũhote kũgĩa na mĩtugo mĩega na tũikaranie wega, tondũ gwatuĩka mĩtugo itũ nĩ mĩthiru. Tũtirĩ It has been eroded. Tũtirĩ na decorum na etiquette. Ũcio nĩ atũgũtha. Tũracokereria na Mheshimiwa Senator John Kenywa. Fair enough. Ihinda rĩa kwĩgĩra na mburoti wakĩre bamĩrĩ yaku mũciĩ ti rĩngĩ, nĩrĩo rĩrĩ, tondũ Ginland rĩu nĩ mokĩte na ofa moto moto. Imagine, rĩu Ginland marahingũra Summer Green Estate Phase 4, mburoti iria marendia 685,000, na nĩ maraheana cash discount ya 50,000 kũrĩ andũ a mbere 20 arĩa mekũgũra cash. Na wega makĩria nĩ atĩ nĩ marakũnyitithania na financier, ũrĩhage kahora kahora bila stress. Mburoti cirĩ 5 minutes drive kuma Juja town, na gũthiĩ gũkũ no ta kũbucia kwa ritho, barabara inyoroketio kũnyorokio, na matatũ gũkũ nĩ 24/7. Hũra thimũ ũmũthĩ, nĩo 0724 252828. Nyina wa mũndũ nĩwe ũmenyaga bata wa mũtugo mwega ta ngagũro njega ĩna mũrĩo o mũthenya na Blueband ĩiyũrĩte omega 3 na 6 na hinya ũrĩa arabatara. Ngagũro na Blueband, kũria ũhotani wao mũthenya o mũthenya. Breakfast with Blueband. Grow their success day by day. Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tũgĩkũngũĩra mĩaka 2. Nĩkĩo tũrakũnengereria mbũri waigithia na ithuĩ project-inĩ citũ, nĩcio Malindi Precious Gardens, ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka 45 kuma Malindi Town, hakuhĩ na iganda cia cumbĩ ta Kensalt na Malindi Salt, na thogora nĩ ciringi 120,000. Ũkabuku na ciringi 35,000 ũkegĩra mweke wa gũthiĩ site visit na ndege. Kana Matu Shani Gardens, ndagĩka 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-inĩ ya Ekalakala Ekatini Road. Bei nĩ ciringi 210,000 cash kana ciringi 230,000 ũkarĩha na installment, na thogora ũyũ nĩ hamwe na title deed. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20K na permanent disability cover ya 100K kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ngora citũ tũgũraga from China. na from Mauritius tondũ mabũrũri maya rĩ nĩ makoragwo na no tuge a variety of fabrics iria tũbataire gũkorwo twĩ nacio nĩgetha twĩke atĩa tũhote gũtuma nguo cigũkenia customers aitũ na mathogora ma nakũu nĩ mathogora mega. Mauritius nĩ ĩkoragwo under COMESA, koguo nĩ hakoragwo na aspect ya ndũkũrĩha duty warĩha fabric ĩyo tondũ it's under the COMESA tariff. Good, thank you ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ tũkenaga nĩwe mwĩroreri tondũ mawoni maku nĩ matũteithagia mũno gũtereba kĩbindi gĩkĩ kĩa Inoro rũcinĩ. Twarĩkia kũmuramura magathĩti ũmũthĩ twĩna mũgeni oro ũmwe tu. Mũgeni wa Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ atĩrire nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte, na mũgeni witũ rũcinĩ rũrũ rwa tabarĩra ĩno nĩ Mheshimiwa John Kinyua, senator wa kaunti ya Laikipia, na nowe tu senator ũrĩa ũracokirio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya na nĩ wa kĩama kĩa UDA. Twĩnake thĩinĩ wa studio nĩgetha twarie ndeto cia kaunti yake ya Laikipia, twarie ndeto cia region yake kana gĩtarũ gĩake kĩa Mount Kenya, twarie ndeto cia bũrũri wake wĩtagwo wa Kenya, twarie ndeto cia continent yake ĩtagwo ya Africa, ona ndeto cia thĩ ĩno ya Ngai iria we mwĩroreri nĩwe ũkũndeithĩrĩria na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni kũhĩtũkĩra namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 na ya kawaru ũngĩkorwo wĩnayo ta njamba wa harĩa makutano no ũmĩhũthĩre, no ũmĩhũthĩre na njĩra njega ya kĩũria kana mawoni. Mheshimiwa Senator John Kinyua, geithĩka rũcinĩ, karibu sana na ngwĩre congratulations tondũ nowe ũragĩcokire gũkũ Mount Kenya. Nĩ thengiũ mũno Kamau. Na mbere nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho tondũ na ti hinya witũ. Nĩ mũndũ nĩ ageragia maũndũ maingĩ no Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mekĩke. Ngacoka ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũnjĩta gũkũ kwa Inoro tũcire maũndũ merĩ matatũ. Na ngacokeria andũ a Laikipia ngatho tondũ toguo wauga nĩ ndĩrathurirwo thĩinĩ wa Mount Kenya region. Ngacokeria andũ a Laikipia ngatho nĩ kuona wĩra ũrĩa ndĩmarutĩire hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ senator makanjokia. Koguo ngamera nĩ thengiũ na nĩ thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa kũhe kura cianyu andũ aitũ a Laikipia. Ngacoka ngauga niĩ nĩ ngũmũrutĩra wĩra na ta ũrĩa mũĩ wĩra wa senator nĩ gũthiĩ thirikari nene agatetera mbeca ciũke Laikipia. Ciarĩkia gũka Laikipia nĩ wĩra wakwa kũmenyerera mbeca icio ihũthĩke kũringana na ũrĩa ciagĩrĩire. Na mũkĩririkana ngĩthurwo Laikipia twaheagwo birioni 3.2. Ngĩongerera rĩu tũraria na inyuĩ tũraheo birioni 5.2. Na ngenda kwĩra andũ a Laikipia nĩ ngũthiĩ na mbere na kwarĩrĩria nĩgetha mbeca citũ ciongererwo, tondũ Laikipia kwĩna mathĩna maingĩ. Barabara citũ ti njega, thibitarĩ citũ itirĩ na ndawa, gũtirĩ na maĩ, koguo no nginya thiĩ na mbere na kwarĩria nĩgetha mbeca ciongerereke iria iroka kũrĩa gwitũ Laikipia. Nĩguo, nĩguo. Thank you. Wekire atĩa nĩgetha mbia ciongerereke cikiuma 3.2 billion cigakinya 5.2 billion? Icio nĩ bilioni 2 kwa ihinda rĩrĩa rĩa mĩaka ĩyo 5 matanagũcokia ũrĩ senator. Na kũrĩa kũngĩ tũtiraigua mbeca irongerereka. Kĩrĩa ũndũ wa mbere ndambire gwĩka nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ndathiĩ ndarora rĩ, ũkĩrora tondũ nĩ kũrĩ formula ĩrĩa ĩgayaga mbeca. Ngĩrora mbeca iragaywo kũringana mũno kũringana na ũnene wa gĩthaka. Ngiuga mbeca itibatiĩ kũgaywo kũringana na ũnene wa gĩthaka, to motungata ta barabara, thibitarĩ citũ ithondekagwo nĩgetha andũ makorwo magĩteithĩka. No ti ũrĩa gĩthaka gĩ kĩnene. Koguo tũgĩcenjia formula ĩyo, tũkiuga kĩrĩa gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩongerereka rĩ, ũndũ wa mbere nĩ ũingĩ wa andũ. Ũndũ wa kerĩ nĩ tũrore atĩrĩrĩ, ũngania wa igoti rĩ ũhana atĩa? Andũ makaheo kĩndũ gĩtagwo incentive arĩa marongania igoti. Koguo Laikipia tũgĩkorwo ũndũ wa mbere population ya Laikipia twĩna andũ aingĩ mũno Laikipia. Koguo nĩkĩo mbeca citũ ciongererekire. Ũndũ ũngĩ ngĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, ona tũkiuga ũhoro wa mbeca kuongerereka ta rĩu, Laikipia thĩna ũrĩa twĩnaguo ihinda rĩrĩ, thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno makĩria nĩ ũhoro wa ng'aragu. Warora kaunti iria sorry, Laikipia nĩkuo nĩ imwe cia kaunti icio. Wathiĩ matũra-inĩ maitũ rĩ, ũgakora kwĩna ng'aragu, wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Marani, wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Survey, wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Lekiji, wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Mũhonia, wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Wamura, wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũtara, wathiĩ Thome, wathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Ramuria Kĩhato, andũ mena thĩna mũno wa ng'aragu. Koguo othe nĩ kũhũte? Ĩĩ, nĩ kũhũte, nĩ kũhũte. Ona kũmwe ndinahota kũgweta tondũ mũndũ no aremwo nĩ kũgweta kũndũ tondũ kũgweta kũndũ gũkũ guothe. Koguo uthiĩte nginya kũrĩa gĩthima na mĩharatĩ, ũgakora andũ nĩ mahũtĩte. Kĩrĩa ingĩenda kũria thirikari itũ ya national government, ũndũ wa mbere ingĩũria rais witũ amake kĩndũ gĩgwĩtwo ng'aragu a national disaster, nĩgetha ĩhote kũhũrana nayo na njĩra njega. Ũndũ wa kerĩ, kaunti itũ ya Laikipia, to make sure ũndũ ũcio nĩ tũrawara na njĩra yagĩrĩire. Nĩ ndĩracokia ngatho tondũ nĩ twaragia na gavana ũgwĩtwo Joshua Irungu, na gavana witũ Joshua Irungu aranjĩra nĩ atengete mirioni 20 kũgũra irio nĩgetha itwarwo matũra-inĩ maya. Na kĩrĩa ingiuga nĩ ciambe itwarwo macukuru-inĩ, tondũ ciana rĩ itingĩhota gũthoma marĩ ahũtu. Gũtirĩ mũndũ mũhũtu. Reke ndikwĩre, Kamau, ndikana nĩ rwakwa ũrĩ mũhũtu ona toro. Ah, ndũngĩona. Ndũngĩona nginya toro. Ĩ, na kũrakara mũndũ arakaraga na ihenya. Ona nĩrĩo igua ona. Mũndũ e mũhũtu. Koguo rĩ, ngauga ũndũ wa mbere, mbeca iria twĩ nacio tũkorwo tũkĩgũrĩra andũ aitũ irio na itwarwo macukuru-inĩ nĩgetha wa mahote gũkorwo magĩthoma. Njoke njuge ũũ, thirikari nene nayo tũteithĩrĩrie, tondũ thirikari nene nayo ĩkĩna mbeca nyingĩ, na ũndũ wa mbere wa thirikari nĩ kũgitĩra maica na indo cia andũ. Ũcio nĩ wĩra mũnene wa thirikari, na haha kũhe andũ irio rĩ nĩ kũgitĩra maica mao. Koguo rĩ, tũkoria thirikari nene nayo ĩteithĩrĩrie, na ngenda gũcokia ngatho tondũ nĩ ndonire makĩheana irio. Koguo tũkoria thirikari nene ĩtũteithĩrĩrie harĩ wĩra ũcio wa gũtũhe irio. Ũndũ ũngĩ, tutigakorwo atĩ tũrĩkorwo tũkĩaragia ũhoro ũyũ wa ng'aragu o hĩndĩ o hĩndĩ. Twambĩrĩrie ũhoro wa kwenja maĩ, borehole ikorwo ikĩenjwo, tũkorwo tũkĩenja kĩndũ gĩtagwo ndemu marũĩ-inĩ, tũkorwo tũkĩenja ndemu nĩgetha marũĩ maitũ maĩ tũkahingĩrĩria, tondũ nĩ ũhoro wa kũmagegania mũno. Hingo ciothe kuraga, ũkona maĩ mothe maikũrũka magathiĩ iria-inĩ, Indian Ocean, tũgacoka tũgatigwo twĩna ng'aragu. Tũtigakorwo tũgĩtegemea hingo ciothe o mbura, tũgakorwo ithuĩ no tũhote kũigĩra maĩ. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Israel, Israel gũtĩka ona mĩaka ta 3 kana ona 4 gũtaurĩte, na ndũngĩigua makĩnegena ũhoro wa wagi wa maĩ, wa maĩ wa wa irio. Irio. Koguo rĩ, ona ithuĩ rĩ, thirikari nene ĩkorwo ĩrĩ na ĩrĩ mstari wa mbere gũteithĩrĩria kwenja borehole icio, ndemu, kĩndũ gĩgwĩtwo water pans ithondekwo. Na ona tũgĩkaga maũndũ macio rĩ, tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo certified seeds. Ũrĩmi witũ ndũgakorwo na ũrĩmi ũyũ wa kawaida, tũkorwo atĩ mbegũ iria tũrahanda rĩ nĩ mbegũ certified. Nĩ tũraheo kĩndũ gĩtwo fertilizer, na tũgacokia ngatho to fertilizer bei kwĩna fertilizer ĩrarehirwo ya bei ya thĩ. Koguo rĩ, thirikari nene ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria nayo, to maũndũ maingĩ ma ũrĩmi-inĩ devolved rĩ, nao magavana makorwo marĩ mstari wa mbere kũruta wĩra ũcio. Thengiũ mũcimo, tambe ũkinye hau, tondũ rĩrĩ he ũndũ ndaririkana. Niĩ rita rĩakwa rĩa mbere gũthurana, ndathuranire mwaka wa 2002. Nĩrĩo rĩa rita rĩakwa rĩa mbere rĩa gũikia kura. Rita rĩakwa rĩa mbere rĩa gũthikĩrĩria ciaca wega na ngaigua ciĩranĩro ciarĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2002, na kũu mbere ĩyo ndakĩrĩ thukuru. Mwaka wa 2002 ngĩigua ũhoro wa maĩ Laikipia. Mwaka wa 2007 tũgĩthurana, ngĩigua ũhoro wa maĩ Laikipia. Mwaka wa 2013 tũgĩthurana, ngĩigua ũhoro wa maĩ Laikipia. 2017 taguo, na rĩu 2022 haiya thuranĩte maita 5. Ndirĩ ndakũigua ũhoro wa maĩ kaunti ya Laikipia. Kwagaga nĩkĩ? Ndirĩ ndakũigua ũhoro wa dams cirakwo kaunti ya Laikipia na Nyĩrĩ. Why ithurano 5, ĩyo nĩ mĩaka 20, kĩranĩro kĩmwe? Gwĩkaga atĩrĩrĩ, na ngenda gwĩtĩkĩra na ũguo ũrauga, hingo ciothe andũ nĩ meragĩrwo ũndũ na no mage kũhinga mothe, tondũ nĩkĩo nĩ kiugaga ti ciothe ihingaga na mbugi. Na tũkambĩria kuga nĩ ma ona niĩ o mĩaka ĩyo ũrathurana rĩ, no ndĩrathurana na ngona nĩ tũthiaga tũkĩranagĩra ciĩranĩro, na nĩkĩo ndĩrenda gũkwĩra thaa ici tũraria nawe haha rĩ, maũndũ mamwe nĩ twĩkaga to ta hĩndĩ ĩyo rauga 202 rĩ, gũtiarĩ kĩndũ gĩtagwo devolution. Thiri maũndũ marĩ thirikari nene nene, atĩ gũtiarĩ kĩndũ gĩtagwo devolution. Koguo na rĩu to mbeca nĩ cikũrũkĩte, nĩkĩo tũ insist mbeca ciongererwo, tondũ motungata makorwo magĩthiĩ harĩ mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩ mũno makĩria. Ona tũkiugaga ũguo rĩ, nĩ ma ũngĩthiĩ ta matũra mamwe rĩ, gũtiarĩ ndemu o hĩndĩ ĩyo kweragĩrwo, no ũgakora kwĩna ndemu, ũgakora nĩ ndemu nĩ ciakĩtwo, ũgakora ta ndemu ndune kũrĩa Wangwacĩ, kũrĩa kũndũ gwĩtwo Morani nĩ yenjwo. O tũthiĩte rĩ, ũgathiĩ no kũrenjwo no itiraigana. Wathiĩ ta kũrĩa handũ ha gwĩtwo Mĩrera, hena ndemu yenjwo handũ hau. Gũthiaga ũguo kahora, maũndũ magĩthiaga o kahora, no ti mothe. Ona tawe gwaku Gwaku mũciĩ rĩu, tiga ona tũtige kuga ũhoro wa bũrũri. Mheshimiwa Kenya. Ona gwaku mũciĩ rĩ, ti maũndũ mothe mahingĩte. Na ndikwenda kuga ũguo, no nĩguo kũrĩ. Nĩ tũhunjĩirio mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, tũkerwo mũrũ wa mũndũ no areka atĩa, no aroka. Tũikare twĩharĩirie, ndũkwaga kwĩharĩria tondũ no areka atĩa, No no aroka. aroka. Ona maũndũ maya mothe mathiaga o mũthenya nĩ ikereka rĩa kĩ, rĩa rũhĩa. Mũndũ ũrĩa warĩ president wa bũrũri wa Kenya rĩ, na kuma 1963 rĩ, agwĩtwo His Excellency Jomo Kenyatta, agĩtwĩra hena maũndũ 5 wa kũhũrana namo. Atwĩra hena maũndũ 5 wa kũhũrana namo rĩ, gũgĩũka president ũngĩ wĩtagwo Daniel Toroitich arap Moi. Kuma hau rĩ, gũgĩũka president ũngĩ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki. Kũroka rĩu nginya mũriũ wa president ũrĩa warĩ wa mbere, His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta, aratuĩka president. Na maũndũ no marathiĩ na mbere, no bũrũri no ũrathiĩ na mbere o kahora, o maũndũ macio ũraigua tũkĩranĩra. Reke we ngũrie, tũgĩthomanie nawe, kũrĩ mwana wekagĩra kĩratũ? Aca. Ĩ rĩu ũngĩthiĩ cukuru? Atarĩ kĩratũ. Ona kana burana mũndũ ekagĩra ndarũku biũ. Koguo rĩ, rekei tũgacokagia ngatho, kũrĩ ũndũ ũrekĩka o kahora. No nĩ kahora mũno. Ndeirwo nĩ mheshimiwa GG Kariuki, mũtigaire, mwathani aromũhurũkio, anjĩrie atĩrĩrĩ, atĩ thirikari nĩ iguaga, no iguaga kahora mũno mũno, kahora. Koguo nĩkĩo tũikara tũkĩmĩraga, ũkamĩra ũkamĩra, ĩĩ, no maũndũ no meke, no iguaga kahora mũno. Koguo nĩ ndĩranyita hau, ngauga no nginya tũikare tũkĩmĩraga. Ta rĩu maũndũ macio ũranjĩra ma development rĩ, kwambĩrĩria rũciũ rĩ, twĩna kĩndũ gĩtagwo CIDP. CIDP nĩ County Integrated Development Plan ya kũrĩa gwitũ Laikipia. Nĩ ekuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mũrenda mwĩkĩrwo matũũra-inĩ rĩ, mũke mumĩre mwarĩrĩrie, muge maũndũ marĩa mũrenda mwĩkĩrwo. Ta rĩu ĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mweri 18 thaa 3 harĩa Kĩamariga, nĩ magakorwo andũ Nĩ a Salama Ward. Nĩguo, nĩ ta public participation. Nĩyo public participation. Andũ a Salama Ward rĩ, nĩ magatũngana harĩa handũ ha gwĩtwo Kĩamariga. Kĩamariga, handũ ha gwĩtwo county. Mathiĩ hau rĩ, na nĩ ndĩramathaitha maumĩre nĩgetha mauge maũndũ marĩa marenda, na nĩ njũĩ mangĩkorwo makĩenda atĩrĩrĩ, maĩ, tondũ like thĩna mũnene wa itũra rĩu rĩ, rĩa Kĩamariga, ũthiĩ Mũtara, ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Salama, thĩna mũnene nĩ wa maĩ. Kwa kĩrĩa mangĩkorwo makĩenda mũno rĩ, nĩ marĩrie ũhoro wa maĩ, rũĩ rũrũ rwa Mũtara rĩ, rũthondekwo ndemu. Ona no tũgũre kĩharĩa handũ ha gwĩtwo Kambi Msituni na Raranasi kũrĩa rũgongo, tondũ twenje ndemu nene nĩgetha maĩ andũ arĩa me kũrĩa kĩanda rĩ, andũ a kuma hababa rĩ, matige kwaga gũkinyĩrwo nĩ maĩ na kũrĩa ADC. Koguo maũndũ macio nĩmo rũciũ magakorwo make, na no ndĩmathaithe magetĩkĩra kumĩra, na nĩ njũĩ andũ ta John Waigũmi ũrĩ hau, na nĩ njũĩ no okorwo rĩu nĩ aratwĩrorera, mũgetĩkĩra kumĩra John Waigũmi, andũ magwĩtwo Andonga, andũ magwĩtwo Akĩnuthia, andũ magwĩtwo Ambuga, acio magetĩkĩra kumĩra, na Wacira wa Ngatia na Mũragũri wa Ngatia, othe magetĩkĩra kumĩra nĩgetha tũthiĩ twarĩrĩrie ũhoro wa itũra ritũ. Na tũkũu gwiki wathiĩ kũndũ gwĩtwo Thingithũ rĩ, magatũngana harĩa stadium. Hau stadium niho magatũngana, social hall. Nĩ magatũngana hau. Andũ a kũndũ gwĩtwo Nanyuki town nĩ magatũngana harĩa hagwĩtwo Kabiru thaa 3. Andũ a kũrĩa Omande rĩ, andũ a Gakeo A na Gakeo B rĩ, maratũngana kũrĩa Kĩanjomo. Nao andũ a Tegethi rĩ, maratũngana harĩa Ramuria thaa 3. Koguo ngera andũ a magwĩtwo a Karonji na arĩa angĩ magetĩkĩra kumĩra, mathiĩ marĩrie ũrĩa marenda. Andũ a Gombiti rĩ, nao maratũngana harĩa Kona Mbaya, kana nĩ tũramĩcenjirie rĩtwa, tũramĩta kona Bahati. Hau nĩho Ĩtige gwĩtwo Kona Mbaya. Ĩtige gwĩtwo Kona Mbaya, ĩtwo Kona Bahati. Na andũ a kũrĩa Gĩthĩga rĩ, nao maratũngana handũ ha gwĩtwo 18 na kũrĩa Kamwenje, nĩgetha mathiĩ marĩrĩrie, makĩagĩrĩria andũ a Kamwenje marĩrĩrie ũhoro wa security, borithi citũ rĩ. Na nĩ ngũria thirikari nene, ona tũkiugaga ũhoro wa security no national government rĩ, mahe riwĩ gavana wa gwitũ, tũhote gwakĩra thigari citũ, tũciakĩre ta harĩa Mĩteta, acio makĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo nyũmba. Wathiĩ harĩa handũ ha gwĩtwo 18, nacio borithi citũ ikorwo na nyũmba kũu ingĩakĩrwo. Ona andũ a kũrĩa Ormoran rĩ, no maratũngana kũrĩa Ormoran, Ormoran Center nĩkuo maratũngana. Andũ a Igwa Mĩtĩ rĩ, maratũngana harĩa Mũthengera, nĩho magatũngana kwa mũrata wakwa gwĩtwo Cibũ Ngũnjiri, na andũ magwĩtwo ũrĩa a John, hau nĩho maratũngana, maumĩre mathiĩ maheane maoni mao. Nao andũ a kũrĩa Maina Estate rĩ, matũngane thaa 3 ha cibũ harĩa ha Maina. Na maũndũ macio mothe nĩ ũmũthĩ tu? Ĩhiĩ nĩ rũciũ. O nĩ rũciũ. Nĩ rũciũ kĩroko matũngane. No tũgeka mĩcemanio yothe in total rĩ, ĩgekwo mĩcemanio 200. Marambĩrĩria rũciũ, tũkarĩkia mweri 27, nĩrĩo participation ici igathira. Ũguo yanjia rũciũ o mũthenya? O mũthenya, o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya nginya mweri 27. Ta rĩu andũ a Salama nĩ makarĩkĩrio kũrĩa Mathĩra. Ah, makarĩkia mweri 27. Bata wa niĩ njũke ndĩ ta mũikari wa Laikipia thĩinĩ wa mĩcemanio nĩ ũrĩkũ? Nĩ gũthiĩ kuga proposal ya ciaku, ũrauga atĩrĩrĩ, tũngĩenda itũra rĩrĩ twĩkĩrwo atĩa, tũrenda ũhoro wa kĩ, tũrenda maĩ. Ithuĩ kĩrĩa priority itũ namba ĩmwe nĩ maĩ. Priority namba igĩrĩ rĩ, itũra rĩrĩ ritũ rĩ, no twende twakĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo ECD. Itũra rĩrĩ ritũ rĩ, no twende twakĩrwo polytechnic, to polytechnic nĩ devolved, local polytechnics na village polytechnics. Itũra rĩrĩ no twende twakĩrwo hena ndaraca ĩrĩa itũra tũgiaga itũra rĩrĩ, ĩyo nĩ tũngĩenda ĩrorwo. Gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo nĩkĩ? Nĩgetha nayo thirikari, tondũ CIDP ĩno rĩ, nĩ ya kuma 2023 nginya 2027. Koguo maũndũ marĩa tũrenda twĩkĩrwo mothe rĩ, mũndũ akauga itũra rĩao magekĩrwo hau, nĩgetha thirikari ĩgĩthondeka policy ciayo rĩ, ĩgĩka budgeting rĩ, na ĩgĩka kĩndũ gĩtagwo financing rĩ, ĩkorwo ĩkĩrora itũra rĩrĩ rĩ, andũ aya marendaga maũndũ maya. Maugire atĩa? Maugire atĩa, nĩgetha kũngĩkorwo na ndona rĩ, maugire ũũ. Na tondũ katiba ya Kenya ũngĩrora article 10 ĩrauga atĩrĩrĩ, no nginya tũgĩe na public participation. Andũ matingĩheo ndawa iria matakwenda, koguo no nginya meke atĩa? Mathikĩrĩrio. Mathikĩrĩrio, maheane kĩrĩa nĩgetha mũgĩbanga rĩ mũhote. No ndeyũria atĩrĩ, Mheshimiwa Kinyua, Senator wa Laikipia, kũrarĩ na thirikari ĩrĩa ĩrarĩ kuo ya Governor Mũrĩithi, nĩgetha rĩu Governor Irũngũ awacoke. Nĩguo. Rĩu nĩ kuga angĩkorwo harĩ ũndũ Governor Mũrĩithi aranjĩtie, rĩu ũcio nĩ worĩra, nĩ wathiĩ ũguo, ndũkũhutio nĩ thirikari njerũ ĩ, kana mũingĩ ũngiuga ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere mũingĩ, yani ta tũthererie hau wega tũmenye ũrĩa gũthiaga gavana angĩcenjio. Ah, gũthiaga atĩrĩrĩ, gavana ũrĩa warĩ kuo rĩ, na maũndũ marĩa ekaga rĩ, ndekaga maũndũ kuma kĩongo gĩake. Nĩkĩo kwĩna CIDP ĩno. Onake no ekĩte. No ekĩte CIDP ĩno nĩgetha rĩrĩ, angĩkorwo nĩ barabara ĩrathondekwo rĩ, gũtirĩ bara gavana athondekaga gwake mũciĩ kana maũndũ agaikara ũguo ageciria na kĩongo. Ndĩrenda kuga atĩ, ndĩrauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ project ĩyambĩrĩirio nĩ gavana Ndiritu wa Mũrĩithi ĩngĩtuĩka ndĩgwĩkwo, tondũ onake nĩ raia yaugĩte. Ah, good. Raia maugĩte atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda borehole haha, nĩ tũrenda bara ĩthondekwo ya kuma hihi handũ ha gwĩtwo, kuma handũ ha gwĩtwo Thome yũke ha junction ya gũthiĩ Rumuruti, nĩguo raia yaugĩte. Ah, koguo angĩkorwo nĩ yambĩrĩirie gũthondekwo rĩ, hatingĩkorwo gĩtũmi gĩa thirikari ĩno yũke yuge atĩ ndĩgũthondeka, na ti gavana waugĩte, nĩ andũ Nĩ acio mũingĩ wa maugĩte kũu. Nĩ mũingĩ wa kũu waugĩte. Na gũtirĩ kĩndũ gĩthondekagwo atĩ gĩa gũteithia gavana we wiki kĩũmbe, gĩthondekagwo nĩgetha gĩteithie andũ itũra rĩu, na andũ acio nĩmo maraugĩte ũguo, na nĩkĩo kwendagwo participation ĩno, andũ maroka nĩgetha mauge maũndũ marĩa marenda. Marĩkia kuga maũndũ marĩa marenda rĩ, maũndũ macio mambĩrĩrie gwĩka atĩa? Gũbangwo. Gũbangwo. Gwĩkĩrwo mũbango-inĩ. Ĩ, koguo maũndũ, gũtirĩ ũndũ wambĩrĩirio nĩ Ndiritu Mũrĩithi Nĩguo. ũtagũtwarithio na mbere. Aya, good, thank you. Ndikana warĩkia gũtarĩria ũhoro wa mĩcemanio a CIDP. Ah, nĩ tũgũkinyĩtie kũndũ gũgwĩtwo igwa mĩtĩ, ngauga marumanĩte nakuo andũ nĩ magatũngana harĩa Mbogo-inĩ rũciũ, na handũ ha gwĩtwo Karandi, hau nĩ magatũngana. Wathiĩ kũrĩa Mũgũngũndũ East, magatũngana kũndũ gũgwĩtwo Cumbĩ. Good. Ihinda o rĩothe ndĩramenyithio nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ andĩki twa mohoro Wawerũ wa Nyambura na Kate Muthoni, arĩa marĩ kũrĩa, andũ arĩa mendekithĩtio gũtuĩka ma ministers nĩ thirikari nene, mekorwo makĩũrio ciũria nĩ ambunge a bũrũri. No ti kwa ihinda rĩrĩ, wona twamanyitũkia nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ o nĩgetha tũigue kana kũrĩ ũndũ hihi ũngĩcenjetie, na nĩ ũndũ ũrĩkũ andĩki twa mohoro mangĩkorwo mahotete gũkorwo naguo wa kũthũrimwo kwa andũ arĩa mendekithĩtio gũtuĩka ma ministers thirikari-inĩ ya President William Ruto. Ndikana Senator Kinyua, ũndũ ndũngĩgweta wa andũ acio, inyuĩ mũtimoragia ciũria? Ithuĩ timoragia ciũria. Ah, no andũ acio kũringana na ũrĩa, tondũ othe nĩ ndĩmoĩ, amwe no gũkorwo itoĩ at personal level, amwe ndĩmoĩ at personal level, na andũ acio mendekithĩtio rĩ, na tondũ andũ nĩ mendetwo matware maoni mao, niĩ hakwa nĩ andũ mena ũigĩrĩrĩki, nĩ andũ mangĩhota gũtũrutĩra wĩra. Ngĩgweta for example, arĩa ndĩrakwĩra njũĩ at personal level, hena ũyũ wendekithĩtio atũkorwo minister wa interior, ũgwĩtwo Professor Kindiki. Professor Kindiki tũrakĩ nake kũrĩa Senate, koguo nĩ mũndũ njũĩ, ararĩ nginya nĩ arĩ deputy speaker. Koguo nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki, mũndũ ũngĩhota gũtũrutĩra wĩra. Hena mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen, ũyũ wendekithĩtio arĩ ta minister wa transport. Mũrarĩ nake. Tũrarĩ nake. Koguo nĩ mũndũ ngamenya nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngarora mũndũ ũgwĩtwo Alice Wahome, ũyũ ũhetwo ũhoro wa maĩ, onake ngamenya nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra. Koguo generally andũ aya na mũndũ ũgwĩtwo nginya Duale nĩ andũ mangĩruta wĩra na tũmahe ihinda. Nĩguo. Na ngamenya nĩ andũ mangĩruta wĩra. Koguo na tondũ nĩ andũ marathũrimĩtwo president na nĩ gĩtindanĩtie nao mũno rĩ, no aheane marĩtwa maya. Nĩ njũĩ nĩ mathuthurie marĩtwa maya mena deputy president ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, na nĩ andũ moĩ ũhoro. Aya, tareke twehere harĩ yo tondũ ndikwenda tũtinde mũno harĩ yo. No rĩrĩ, nĩ kũrĩ mena macira, nĩ kũrĩ marekwo maũndũ, na ndaroraga katiba ya bũrũri chapter 6 ngona nĩ ĩratwĩra ũhoro wa integrity. Hau atĩa? Gwĩkaga atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ũrekũagĩrwo rĩ, hihi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Linturi. Nĩ na mũndũ ũcio nĩ areheririe cira ũrĩa araugĩte. Ona kũrĩ ũguo rĩ, kĩrĩa kĩrĩ bata mũno, kĩrĩa kĩrĩ bata mũno rĩ bũrũri ũyũ rĩ, na tondũ twĩ nawe haha rĩ, mheshimiwa, gũtirĩ mũndũ ũrĩ thĩ ĩno ũtarĩ kawathe gake. Na president ũrĩa twathurire rĩ, niĩ nawe rĩ, ũngĩririkana rĩ, 2013 rĩ, twerĩtwo ona tũtiagĩrĩire kũmahutithia to marĩ na macira kũrĩa ICC. Mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta na his deputy then, na nĩwe president thaa ici William Samoei Arap Ruto, tũkĩrwo andũ aya mũtiagĩrĩire kũmahutithia nĩ andũ mena mathĩna maingĩ. Twarĩkia kũmathura rĩ, nĩ tuonire maũndũ marĩa matwĩkĩire. Koguo kĩrĩa kĩrĩ bata mũno rĩ, nĩ kũhe mũndũ ihinda na tũhe honge iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩruta maũndũ macio, na nĩkĩo twĩna honge ici ithatũ rĩ, cirĩ na hinya wacio na ngũrani. Ũgakora kwĩna judiciary ĩheo hinya. O ta rĩu kũrarĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩ arathiĩte igoti-inĩ akauga gĩthurano kĩu rĩ, we ndanetĩkanĩra nakĩo, nĩkĩo arathire igoti-inĩ. No igoti rĩatua cira rĩ, tũgetĩkĩra ũguo igoti rĩatua. Koguo angĩkorwo cira ũcio nĩ mũtware igoti-inĩ, igoti rĩheo ihinda rĩa gũtua cira, nĩrĩo rĩagĩrĩire gũkorwo rĩkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩagĩrĩire kana ndagĩrĩire. No niĩ Kĩnyua rĩ, ndiagĩrĩire gũkorwo ngiuga mũndũ ũcio ndagĩrĩire in terms ya rĩrĩ, ya integrity. Na angĩkorwo nĩ ndĩrauga ũguo rĩ, nĩ hetwo ihinda nyandĩke maũndũ macio, ndĩmatware harĩ ambunge mamarore wega, na nĩkĩo ũmũthĩ marathiĩ mathiĩ morie ciũria. Mũndũ athiĩ orie kĩũria kĩrĩa nakĩo, korwo mũndũ ndarĩ na thĩna atware memorandum nĩgetha maũndũ macio marorwo. Thank you Senator Kĩnyua. No wa mũico mwena ũcio wa bũrũri tũcoke Laikipia nĩ rĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma kuoneke tarĩ andũ a mwena ũmwe marehererio macira na arĩa angĩ magakomerwo nĩ macira? Macira maya angĩkorwo nĩ mekweherio rĩ, angĩkorwo nĩ megũthira rĩ, maraga gũthirĩra mĩena yothe nĩkĩ? Magathirĩra andũ a mwena ũmwe. Nĩ ta mwena ũmwe ũrĩkũ rĩu ũrauga? Ta rĩu ta mwena ũyũ ũrathana, mwena ũyũ wĩna thirikari, andũ arĩa mena macira mwena wa Kenya Kwanza, aingĩ ũnona makĩehererio, no arĩa mena macira mwena wa Azimio ũkona tarĩ kũhinyĩrĩrio marahinyĩrĩrio. Kaĩ kwĩna mwena? Tondũ Mũingĩ nĩ ũrakĩrora ũkona ũcio arĩ wa Azimio nĩ aratwarwo ihenya, ũcio arĩ wa Kenya Kwanza, ndogo cira wake nĩ wathira, ũcio nĩ ohorerwo, ũcio Aca, ngwĩciria no rĩrĩ, ngwĩciria no rĩrĩ nĩ tondũ honge ici rĩ ikoragwo ciĩ ngũrani na ikoragwo ikĩruta wĩra. Ndikwenda kuga atĩ kana kũrĩ mũndũ wa mwena Kenya Kwanza ũhoro ka ũrĩa wa mwena ũrĩa ũngĩ ũtaneka atĩa, ũtanohorerwo. Ũkarora atĩ hihi rĩ ũtuĩria wakinya hau makona mũndũ ũyũ rĩ ndarĩ na kĩ, ndarĩ na cira, makona ndarĩ na cira, makona ũyũ nake rĩ ena cira. Koguo ndigwĩciria nĩ mwena Kana nĩ ũrĩa wa- cira ũragĩthira tu, nĩ circumstances. Ngwĩciria no rĩrĩ, no ihinda rĩa ũndũ, na no rĩgakinya ihinda rĩa ũhoro ũrathira hĩndĩ ĩyo. Rĩu mũndũ no one ta ũrathira tondũ nĩ wa mwena ũyũ kana nĩ wa mwena ũrĩa, na tondũ ũteti hingo ciothe gũtirĩ ũndũ kĩndũ ũtaroragwo ũteti-inĩ, nginya ũngĩkorwo wĩkĩrĩte cati nĩ ũkwĩrwo ũrekĩra tondũ wa mwena ũyũ, na ona ũgĩka ũguo rĩ nduma na rĩciria rĩ. Nĩguo. Ngwĩciria no ndikwenda kuga ũhoro wa atĩ kwĩna mwena ũrarorwo, gũtirĩ mwena ũrarorwo, no honge cia thirikari irathiĩ na mbere na kũruta wĩra wacio. Aya, thengiũ mũno. Nĩ tũragĩthio nĩ mũndũ Thirikwa, mũndũ ũgwĩtwo Thirikwa aranjĩra good morning Kamau, ngĩthiria senator wakwa na ũmwĩre andũ a Mwĩyogo Catholic nĩ mamwendete. Ũyũ nĩ Thirikwa ũratũgeithia rũcinĩ. Harĩ ũndũ mheshimiwa senator John Kinyua, nĩ tũgũka harĩ guo. He ũndũ ũkũnjĩrĩte ũhoro wa security, korwo no me thirikari nene no ĩtĩkĩrio na governor gũkorwo akĩrora ũhoro wa security. Nĩ ngwenda tũke hau. Wona twamba gũthiĩ kũrĩa kũrĩa andĩkĩtwo mohoro matwĩre No na tũnyitanĩre na twĩna Kate Muthoni ũndũ mũna Wawerũ wa Nyambura. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa Wawerũ wa Nyambura, twĩre harĩa arĩ na hihi nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere. Wawerũ wa Nyambura, tũtiĩrĩgaine, geithĩka rũcinĩ na tũtarĩrio wĩ mwena ũrĩkũ na nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Thengiũ mũno, Kamau wa Kang'ethe. Ndĩna thayũ mũnene mũno na gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ thayũ ona makĩria. Akenya metereire kuona thirikari ĩkĩarĩrwo. President William Ruto nĩ arĩkirie kwanĩrĩra ndundu ya maminista, na tondũ kũringana na watho no nginya andũ arĩa maratungata ndundu-inĩ ĩyo makorwo magĩthũrimwo, mũthenya wa kũmathũrima ũrambĩrĩria, kiumia gĩa kũmathũrima kĩrambĩrĩria ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 3. Tũgũkorwo tũgĩkũrehera ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe. Andũ 5 mũthenya wa ũmũthĩ marĩ na mweke wa gũtũngana na kamĩtĩ ya mbunge ya ũthũrimi wa tungata a thirikari iria ĩtongoragio nĩ speaker wa mbunge ya bũrũri, rita rĩrĩ arĩ Moses Wetangula, mũnini wake Gladys Boss na amemba matiganĩte anene, hamwe na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa, mũtongoria wa arĩa anini Opiyo Wandayi. No tũkuona andũ angĩ ta mũmbunge wa Nyĩrĩ Rahab Mukami arĩ o kamĩtĩ-inĩ ĩno na andũ angĩ a ikĩro itiganĩte mĩena yothe, mwena wa arĩa aingĩ na mwena wa arĩa anini arĩa me kabirũ-inĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ, Kamau wa Kang'ethe na mwĩroreri wa Inoro TV, nĩ andũ 5. Kĩharo gĩkũhingũrwo nĩ ũrĩa ũkoragwo arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, athukĩirwo gĩturwa gĩa Prime Cabinet Secretary. Na mbere ya athũrimĩtwo, speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩtuithania kana Wetangula nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩthũrimwo nĩ kamĩtĩ ĩno, tondũ kũringana na watho mbunge yagĩrĩire gũthũrima andũ arĩa me thĩiniĩ, andũ arĩa iturwa ciao ci thĩiniĩ wa gatiba. No kũringana na mwena wa arĩa aingĩ, mũthenya wa ira nĩ tũronire Kimani Ichung'wa akiuga atĩ tondũ ũyũ athukĩirwo gĩturwa kĩa mũmemba wa ndundu ya maminista, no nginya akorwo agĩthũrimwo. Nĩ tũkuona speaker egũkorwo agĩtuithania atĩa. Wona Moses, wona Musalia Mudavadi ehera kĩharo, egũcokwo nĩ Justin Muturi, ũrĩa ũrarĩ speaker wa mbunge ya bũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Maita merĩ akoretwo akĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ ĩyo agĩthũrima andũ arĩa marenda iturwa makĩria cia gũkorwo ndundu-inĩ ya maminista. Rita rĩrĩ nĩwe egũkorwo agĩikara mũkĩra ũrĩa ũngĩ akĩhũngwo, tondũ we athukĩirwo gĩturwa kĩa mũnene wa watho. Thabarĩ yake ĩkoretwo ĩrĩ ya mwanya. Ambĩrĩirie arĩ mũcirithania, agĩũka agĩtuĩka mũmbunge wa Chicago, na auma gũtuĩka, atiga gũtuĩka mũmbunge wa Chicago, arĩ speaker wa mbunge mĩaka 10. Ũguo taũku wake wa watho nĩ ũndũ wa bata mũno. Ciũria imwe cia ciũria iria cigũkorwo egũkorwo agĩtemanĩrio, ngwĩciria nĩ igũrũ rĩa ũtarani ũrĩa egũkorwo akĩrutĩra thirikari, makĩria harĩ gũtĩa mawatho marĩa marutwo igoti-inĩ, tondũ thirikari ĩyo ĩrarĩ ho nĩ ĩrakoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo, ĩgĩrwo atĩ nĩ ĩrakoragwo ĩkĩagarara mawatho ma igoti na rĩmwe kwaga gwathĩkĩra honge imwe cia thirikari ĩno. Ũndũ wa mwanya na speaker Muturi agĩthukĩrwo gĩturwa kĩa mũnene wa watho nĩ atĩ rĩrĩa twathondeka gatiba njerũ ya mwaka wa 2010, nĩwe warĩ nĩ arĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa yarĩ ya gũkorwo ĩgĩthũrima maũndũ macio ma gatiba. Noguo nĩ kuga atĩ ena ũtaũku makĩria wa ũrĩa mũtaratara mũgima wa watho wakorirwo ũgĩtabanio. Wona ehera kĩharo, ũrĩa egũkorwo agĩcoka nĩ mũmbunge wa Garissa Township Eden Duale, athukĩirwo gĩturwa kĩa minister wa ũgitĩri wa mĩhaka, gĩturwa gĩa bata. Ciũria iria cigũkorwo cikiumĩra, ngwĩciria nĩ cia kũrũa na itoi cia Al-Shabab mũhaka ũcio wa Kenya na Somalia, rũgongo rwa bũrũri. Nĩ ciũria cigũkorwo cikĩyumĩria, mĩtaratara ĩrĩa ekũgathĩka. Niĩ na Duale na mũndũ ta Gacuri tũkoragwo twĩ WhatsApp group ĩmwe ya andũ arĩa mathomeire university-inĩ ya Moi. Tũkuona ũrĩa ũmwe witũ egũkorwo agĩcokia ciũria cia gũkorwo akĩnyitĩrĩra itemi rĩa bata rĩa gũtirĩrĩra ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Eden Duale nĩ mũmbunge wa ikereka rĩa gatatũ, aingĩrire mbunge-inĩ ya bũrũri mwaka-inĩ, nĩ mũmbunge wa ikereka rĩa kana, aingĩrire mbunge-inĩ ya bũrũri mwaka-inĩ wa 2017. Gĩcigo kĩrĩa arũgamĩrĩire kahinda-inĩ gaka gĩtagwo, tene gĩetagwo kĩa Dujis mbere ya gĩtuĩkĩte kĩa Garissa Township. Gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge, Kamau wa Kang'ethe, kĩ rũgano rwa mwanya. Gĩathugundirwo mwaka-inĩ wa 1982, na kwa ihinda rĩa mĩaka makĩria makĩria ma 30 kĩrũgamĩrĩirwo no andũ erĩ tu. Mbere ĩyo kĩrarũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mali Mohamed ũrĩa warĩ minister wa ihinda iraya, akĩrũgamĩra ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na yarũgamĩrĩra ministry ya ũndũire, na arĩkia thabarĩ yake ya ũteti mwaka-inĩ wa 2007 mũtĩ aũnengerire kwĩ Eden Duale. Eden Duale wona akindĩrwo egũkorwo rĩu gĩcigo kĩu gĩkĩiyũkia mũmbunge wa gatatũ. Ehera kĩharo egũkorwo agĩtemera njĩra ũrĩa ũrarĩ governor wa county ya Machakos Alfred Gaga Mutua. Nĩ ũmũĩ wega, nĩ mũrata waku, nĩ ũkoretwo ũkĩmũnyita ũgeni thĩinĩ wa Inooro TV agatarĩria a Kenya mĩtaratara ĩrĩa angĩgathĩka angĩkorwo nĩ egũkindĩrwo thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ. No kĩrĩa mũno egũkorwo akĩrorwo igũrũ na ciũria iria cigũkorwo cikiumĩra ngwĩciria nĩ cia ũtongoria wake thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Machakos, ciũria cia mahũthĩro ma mbeca iria cithiaga kaunti-inĩ nĩ cigũkorwo cikiumĩra. No tũkĩrora mbere, Alfred Mutua nĩ egũkorwo akĩrorwo tondũ athukĩirwo gĩturwa kĩa minister wa maũndũ ma na nja. Ministry na hau kabere ĩrarĩ o ũguo tu, no kahinda-inĩ gaka nĩ yongereirwo rũhonge rũngĩ rwa gũthaitĩra akenya arĩa makoragwo nja wa bũrũri. Kahinda-inĩ gaka maragiginyana na moritũ merĩ. Ũritũ wa mbere nĩ akenya arĩa me bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia na mabũrũri-inĩ mangĩ ma Arabu arĩa makoretwo magĩthiĩ kũu gwetha na gũkinyanĩria iroto ciao cia mĩaramano, no magĩcoka macokaga me ithandũkũ-inĩ, angĩ magacoka magonetio, na arĩa macoka merũgamĩtie macokaga mena ruo rwa ngoro, mwĩrĩ na meciria. He angĩ makoragwo kũrĩa mwena wa Amerika na mabũrũri ma Ngeretha, acio nao kĩrĩa ũritũ ũrĩa makoragwo naguo nĩ wa gũkorwo magĩtũma mbeca cikaga mũthingi mwega wa gũkinyanĩria iroto ciao iria mangĩenda cikorwo cigĩkinyanĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ Alfred Mutua egũkorwo agĩcokia ciũria cia kũramata kamĩtĩ kana ministry ĩyo. Wa mũico mũthenya wa ũmũthĩ egũkorwo arĩ mũmbunge wa Kandara Alice Muthoni Wahome. Alice aumĩte nĩ mũrutwo wa University ya Nairobi, na mũthenya wa ũmũthĩ akĩikarĩra kamĩtĩ-inĩ ĩno ndarĩ na thabarĩ ndaya makĩria ya ũtungata wa mũingĩ tondũ akoretwo thĩinĩ wa ikundi cia kũrũĩra ihoto cia mũingĩ kwa ihinda iraya mbere ya aingĩrĩte ũteti-inĩ, na thabarĩ yake ĩgũkorwo ĩrĩ akĩingĩra ministry-inĩ ya maĩ egũtigĩrĩra akenya makinyĩrwo nĩ maĩ na njĩra hũthũ, na atĩa mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ maĩ ma ũrĩmi nĩ monekana, na mũno makĩria kahinda-inĩ gaka akenya maragiginyana na ng'aragu. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩkũgathĩkwo ya naihenya aingĩra wabici-inĩ gũtigĩrĩra atĩ gĩtangĩko kĩrĩa akenya maragerera no tonga wao nĩ gĩakorwo gĩkĩhorohio. Igũrũ rĩa ũguo Kamau wa Kang'ethe, kamĩtĩ ĩno nĩ kũhanyũkania ĩgũkorwo ĩkĩhanyũkania na mahinda tondũ ĩna nginyagia tarĩki 28 mweri ũyũ gũkorwo ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩthũrimĩte andũ 22 ĩkamahĩtũkia kana ĩgate marĩtwa marĩa ĩgũkorwo ĩgĩtenia kana ĩkaruta woni wayo kũrĩ mbunge, mbunge ĩkorwo ĩhĩtũkĩtie nĩgetha gwĩkinyĩria tarĩki 3 mweri wa Novemba, mweri ũkĩte, andũ aya makorwo maingĩrĩte wabici-inĩ na makambĩrĩria wĩra. Ũcio nĩ watho ũrĩa ũtariĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ kahinda-inĩ gaka tũrambĩrĩria thabarĩ ya kũhanyũkania na mahinda nĩgetha tũkorwo tũkĩgathĩka thirikari njerũ yambĩrĩrie gũtũtungata. Macio no mamwe ma marĩa me mbunge-inĩ ya bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrathiĩ na mbere na kũrehera mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa kũhana kahinda-inĩ gaka. Ũguo nĩguo gũkorwo kũhana. Speaker egũikara harĩa mbere, mũnini wa, tondũ nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno, megũkorwo na mũnini wake Gladys Boss. Amemba megũikara kũrĩa ũguo, gĩtĩ kĩrĩa kĩ hau gatagatĩ, hau nĩho mũndũ o wothe ũroka gũthũrimwo egũkorwo agĩikarĩra. Na toguo ndagũtarĩria, wa mbere egũkorwo e Musalia Mudavadi, agĩkorwo speaker nĩ egũtua itua rĩa kuga atĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthũrimwo nĩ kamĩtĩ ĩno. Macio no mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo makiumĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mbunge. Tũgũthiĩ na mbere na kwambĩka kambĩ itũ na njĩra ĩgwete. Ndirĩ woike, twĩna Kate Muthoni. Niĩ ngũingĩra kũrĩa thĩinĩ gũkũ nja, maũndũ megũkorwo magĩthũrimwo ũrĩa mahana nĩ Kate Muthoni. Na nyũmba ĩyo ũrona ĩyo nĩ mbunge ya tene Kamau wa Kang'ethe. Kũu nĩkuo mĩhang'o yothe ya ũthũrimi ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩrio kuma ũmũthĩ gũthiĩ ũguo nginya mũthenya wa Jumaa. Tũkahurũka o mũthenya wa Aramithi tondũ ũgakorwo ũrĩ thigũkũ ya mashujaa. Thengi mũno wa wĩra wa Nyambura ona gũtuonia mbunge ĩyo yarĩ ya mbere. Ndĩreciria nĩ mbunge ya hĩndĩ ya mũthũngũ. Na wĩra wa Nyambura we nĩwe ritho ritũ kũu thĩiniĩ, nake Kate Muthoni nĩwe ritho ritũ kũrĩa nja, nĩgetha ng'ano icio ciũke Cikabanĩte na inyitanĩte wega. Acio nĩ andĩki aitũ a mohoro. Werũ wa Nyambura nĩ atũhe ndeto njega mũno cia ũrĩa ma ministers kana andũ arĩa mendekithĩtio gũtuĩka mawaziri thirikari-inĩ ya President William Ruto megũkorwo magĩthũrimwo makĩũrio ciũria kwambĩrĩria ũmũthĩ nĩ kamĩtĩ ya bunge ya bũrũri. Tũkwamba gũikĩria ona twacokereria nĩ ngũrora ciũria na mawoni maingĩ mũno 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 marĩa maratũmwo gũkũ studio kũhetũkĩra namba itũ ya SMS 22488. Tũrĩ na Mheshimiwa John Kenywa, senator wa gũcokio rĩa kerĩ, na nowe tu ũracokirio thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia na kĩama kĩa UDA. Wona twacokereria, mheshimiwa, nĩ tũkwaria ũhoro wa security kaunti-inĩ yanyu. Asante. Ndakareire bamĩrĩ ya Ruthura mahĩtia manini na mamwĩtĩra thigari acio magetera irĩtu akwa thigari nĩgetha maikio thĩinĩ. Mangĩriganĩrwo atĩa ndũgũ ĩrĩa ĩkoretwo na bamĩrĩ ici cierĩ? Acio andũ gũtirĩ hĩndĩ ngamohera. Ndũkahetũkwo nĩ ihinda. Update line yaku ya thimũ mbere ya tarĩki 15 mweri ũyũ wa 10, ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ rũhonge rwa Communications Authority. Reke tũnogore mwĩrĩ, tũkũmenyithie marĩa marĩ kuo iharo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya mĩhaka ya Kenya. He takes the goal for Kenya. Tũgakũhe mweke wa kũnyitanĩra na andĩki njorua a mathako magĩthathaũrĩra mĩthako mwanya mwanya na ũtaũku wa kwĩhokwo. 1 to 1 o nginya iharo-inĩ citũ tũkonora ciana cia atumia irakoretwo ikĩgangara. Nacio mbĩtĩka cia icagi-inĩ tũgacimemerekia o kuma hau hanyu nja kũhĩtũkĩra andĩki aitũ icigo-inĩ ngũrani ngũrani. Rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward. Nĩ tũcemanie o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 8 cia mĩaraho, tũmbũre mbĩri hamwe. Ngora citũ tũgũraga from China na from Mauritius, tondũ mabũrũri maya rĩ nĩ makoragwo na, no tuge, a variety of fabrics iria tũbataire gũkorwo twĩ nacio nĩgetha twĩke atĩa, tũhote gũtuma nguo cigũkenia customers aitũ. Na mathogora ma nakũu nĩ mathogora mega. Mauritius nĩ ĩkoragwo under COMESA, koguo nĩ hakoragwo na aspect ya ndũkũrĩha duty warĩha fabric ĩyo tondũ it's under the COMESA tariff. Thĩ ĩno nĩ nene mũno, no thĩ yambagia na niĩ. Koguo rĩ, maũndũ marĩa mothe ndĩretererwo njĩke niĩ nĩ niĩ njagĩrĩire kwĩyambĩrĩra, tondũ thĩ yambagia na niĩ. Mũndũ wothe wĩyendete na mũndũ wothe wĩna ũtugi harĩ we mwenyewe nĩwe wĩĩkagĩra hinya akeyoya na igũrũ akauga, "Ah, to kũgwa ndĩragũire." Mũndũ agũaga maita 7 agĩũkagĩra agĩthiaga na rũgendo na mbere. Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere kwĩrora Inoro TV, nĩ twacokereria tabarĩra ĩno ya Inoro Rũcinĩ. Ithaa rĩrĩ rĩbatiĩ gũkorwo rĩrĩa Njoroge wa Gĩthĩnji, no ndarĩ na mũgeni kana mũgeni wake nĩ atĩrire nĩ tondũ wa itũmi citangĩthemekire. Studio twĩna Mheshimiwa John Kinyua. Nĩ tũgũthiĩ na mbere mwesh nĩ gũtuĩka nĩ kũrĩkia tũngĩarĩkia, no nĩ tondũ woguo kũrĩ njĩtĩkĩria tu tũthiĩ na mbere nginya thaa 3 cia rũcinĩ. Na mheshimiwa, o tũgĩthiaga na mbere, nĩ ndĩrerwo nĩ mũndũ wĩtagwo Chege wa Kahũni atĩ CI CIDP. CIDP nĩ athiĩte cigana ũna cia thirikari ya mbere na ya kerĩ, na arora arauga atĩ nĩ gũte atĩ senators nĩ marute wĩra wao wega wa oversight kuma wendi wa kuona atĩ wendi wa mũingĩ nĩ warũmĩrĩrwo, no nĩ kũgeregia gũtarĩria bata wa CIDP. Mũrũ wa maitũ ũcio uga ũguo rĩ, kaingĩ ona ĩko na no wega ngetĩkania nake, na nĩma nĩ ũgũthiĩ ũkaigua complain nyingĩ, andũ makiuga nĩ mathiĩte public participation, makauga nginya mũndũ ũkaigua nĩ akinya kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa twandĩkĩte rĩ, thiĩ mũrore ũmwe ĩ, tondũ no mo tũrenda, tondũ nĩ tugĩte o toguo ũraigua akiuga. Nĩ maugire ũhoro wa maĩ. Nĩ maugire ũhoro wa barabara, nĩ maugire ũhoro wa nĩ marenda natharĩ yao hau. Koguo rĩ, tondũ nĩ twaugire maũndũ maya rĩ, na matiĩkĩtwo rĩ, thiĩ omwe nĩkĩo ũraigua akiuga ona nĩ arakinya handũ akanoga, na agatwĩra tũthiĩ na ithuĩ twĩ ta senate tũrute wĩra witũ. Na nga-agree nake. No kĩrĩa ingĩenda kũmwĩra nĩ atĩrĩrĩ, ingĩruta wĩra wakwa atĩa andũ mataugĩte maoni, tondũ priority rĩ nĩ icenjagia. By the Nĩ way. icenjagia. Ta rĩu rĩ, priority ya mbere rĩ, hihi andũ a itũra rĩ, for example, tũthiĩ handũ ta Sũriũ, nĩ maugĩte priority yao rĩ ya mbere rĩ nĩ maĩ, makorwo nĩ mekĩrĩrwo hihi kĩ maĩ. Maĩ. Koguo rĩ, priority yao ya mbere rĩ, andũ a Sũriũ, ndĩgũkorwo ĩ maĩ, rĩu ĩgũkorwo hihi ĩkĩ ĩ barabara cio ithondekwo. Niĩ ngĩka oversight kaingĩ rĩ, njĩkaga oversight na kĩndũ gĩtagwo budget ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũthondekwo thĩinĩ wa county assembly citũ, tondũ budget rĩ ĩthondekagwo through o ũguo mareka kĩndũ gĩtagwo public participation, igathondekwo andũ makauga kĩrĩa marenda. Nake MCA wa itũra rĩ, for example, MCA wa kũndũ gũgwĩtwo Tigĩthi rĩ, etagwo Mwaniki. MCA wa kũndũ gwĩtwo Mande rĩ, etagwo Mũgwerũ. MCA aya magoka thĩinĩ wa mbunge, na MCA wa kũrĩa Manuel etagwo Kanyũtũ, magoka thĩinĩ wa mbunge na iria andũ priority iria andũ mekĩte atĩa, maugĩte, Maugĩte, magathondeka budget. Koguo rĩ, niĩ ngĩka kĩndũ gĩtagwo ngĩka oversight rĩ, ndĩũka ngarora atĩrĩrĩ, nĩ kwerirwo thĩinĩ wa budget handũ ha gwĩtwo thome rĩ, nĩ herirwo nĩ hagũthondekwo barabara. Barabara ĩno ĩgĩtuĩka nĩ yarokĩtirwo mirioni 2, na tondũ bara ti mũgate atĩ no ũrĩe na ũikie karatathi mũhuko rĩ, ĩbataire gũkorwo ĩkĩoneka hau rĩ, nĩ tũkũhota kũrora tũkona haha nĩ hathondekirwo bara. Bara ndĩathondekirwo, ona ĩkorwo nĩ yathondekirwo rĩ, bara ĩno nĩ worth mirioni icio igĩrĩ cierĩtwo. Koguo nĩ wega no ndĩmũthaithe ndakanoge. Nĩkĩo kiugaga gweterera ti kũinaina. Kũinaina. Koguo nĩ wega athiĩ public participation icio, na maũndũ no magwĩkĩka. Thank you. Kĩu nĩ wacokia wega mũno, na ndigwĩcirĩtie anja no ĩkorwo ĩhana ũguo mheshimiwa Kinyua. CIDP ciĩkagwo o mwaka? Ĩhĩ, CIDP ĩkagwo after mĩaka 5. Thirikari njerũ yoka rĩ, ĩgeka ĩgathondeka ĩyo ĩtagwo CIDP. Ĩyo nĩyo ndakwĩra. Koguo ti ũndũ wa o mwaka, tũtibatiĩ kũnoga. Ĩhĩ, ti o Angĩkorwo nĩ ũndũ mwaka, wa mĩaka nĩ ĩtano, ũndũ wa mĩaka ĩtano. 5, na nĩkĩo nyambie kuga nĩ ya within 20 year 2020, 2023 up to 2027, kuma nĩ tũgeka ĩngĩ naho hau. Ũguo nĩ kuga atĩ maũndũ marĩa twaiga ĩ mabatiĩ mahingio within mĩaka ĩyo ĩtano. Mĩaka 5, no mage kũhinga after mĩaka 5 ĩ, tondũ nĩ ma nĩ ngũkwĩrĩte ti ciothe ihingagia na mbugi. No rĩrĩ, maũndũ maya matano rĩ, maũndũ, sorry, maũndũ maya after tũrauga after mĩaka 5 rĩ, nĩ magĩrĩire tũkorwo twĩkĩirwo at least pass mark, 70% makorwo nĩ mekĩtwo, nayo thirikari nene ĩkarekagĩrĩria mbeca ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩkĩrekererio. Nĩgetha andũ maũndũ maũndũ maya andũ aya mauga rĩ, magakorwo magĩkĩka. Good. Haya, mheshimiwa Kinyua, nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa security kwanyu. Ũkagweta ũhoro wa thirikari nene korwo na no nyitanĩre hihi na county government kana ĩrekererie county government yake borithi. Ta address issue ĩyo ya insecurity thĩinĩ wa Laikipia. Laikipia nĩ gũkoretwo na insecurity ihinda inene, ũgakora atĩ andũ no o kũragwo, makĩiyagwo mahiũ mao, na ona kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtũthumbũra mũno thĩinĩ wa Laikipia rĩ, ũgakora kaunti iria tũriganĩtie nacio, wathiĩ ta mũndũ wĩ kũrĩa Kĩmanjũ, wathiĩ ta mũndũ ũrĩ kũrĩa Ilimotiok, wathiĩ ta mũndũ wĩ kũrĩa Mũramati, wathiĩ kũrĩa mwena wa Ũmande, woka wa Ngwacĩ, ũthiĩ nginya kũndũ gũgwĩtwo Kamwenje, andũ aya tũrigaine na kaunti iria ingĩ rĩ, makoragwo makĩnegenwo hingo ciothe, tondũ no kũiya tũkoragwo tũkĩiywo. Na gũgĩcoka gũkĩhĩhĩrĩria mũno hĩndĩ ĩno mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na mũndũ ũgwĩtwo Mutyambai meheria thigari citũ cia mũhohio, kana tũciĩtaga NPR. Tene ciĩtagwo KPR, katiba yacenjio igĩtwo NPR, National Police Service. Ngĩthurwo hĩndĩ ĩyo rĩ, twarĩ na NPR 432. Tũkĩarĩrĩria, thigari cikĩongererwo, tũkĩgĩa na NPR 800 ma 32. Nĩkĩ thigari ici rĩ cia NPR rĩ, amwe nĩ ta angĩ metagwo wa Karoga, mũrata wakwa wa kũrĩa rũgongo kũndũ gwĩtagwo Masto kũu, ũgakora atĩ andũ aya rĩ nĩ anake itũra rĩu, nĩ moĩ wega itũra wega. Gĩkũyũ kiugaga gũtinda werũ nĩ kũũmenya. Nĩ andũ matindĩte werũ ũcio, koguo nĩ maraũmenya. Kwarĩkia maigua mbu nĩ yaugwo nĩ kwaiywo rĩ, o maumaga na mĩcinga, na maigua mbu harĩa ĩraugwo rĩ, makamenya angĩkorwo kũraiywo, kũrerwo mbu ĩyo ĩraugwo ha nyina Ndirangũ rĩ, ng'ombe icio ingĩgererio hana, koguo magathiĩ mbere magakaba. Thigari cia NPR igakorwo nĩ moĩ terrain wega na magũtigũtiĩka ihinda inene. No twathiĩ na twathiĩ kũ report forest rĩ, tuge mũndũ nĩ athiĩ kũ report harĩa Mĩteta, kana nĩ athiĩ kũ report harĩa Kamwenje, kana nĩ athiĩ kũ report onakorwo nĩ haha 18. Kĩũria kĩa mbere rĩ, ũgwakinya harĩa police station ũragia atĩrĩrĩ, ng'ombe rĩ nĩ cia rangi ũrĩkũ? Ng'ombe rĩ ciuma cigana? Andũ acio rĩ mumona mũcinga ũrĩkũ? Ũrorio ciũria, kĩũria kĩa mbere kũrio ng'ombe nĩ cia rangi ũrĩkũ rĩ, gũtingĩkorwo ng'ombe gũtirĩ ya blue. Ng'ombe nĩ either ya black, ya brown kana ya white. Gũtirĩ ng'ombe ya yellow. Koguo rĩ, ciũria icio rĩ, nĩ rĩmwe tũkona tarĩ delaying tactics nĩgetha ng'ombe citũ ikorwo igĩthiĩ. Kĩũria kĩngĩ ũroria atĩrĩrĩ, nĩ mũcinga ũrĩkũ? Ndathomithĩtio ũhoro wa mĩcinga kũ? Ngũmenya nĩ mũcinga ũrĩkũ atĩa? Na niĩ ndiathomithĩtio ũhoro wa mũcinga. Nĩkĩo tũrauga thigari cia NPR nĩcio ingĩtũteithia mũno makĩria thĩinĩ wa gũkinyĩra ng'ombe, tondũ mena ruo. Thigari imwe ciandĩkĩtwo na ti thigari ndĩrahũra nĩ kĩhoto mwanya na fitina mwanya. Thigari imwe ciandĩkĩtwo rĩ, wandĩkĩtwo tondũ no wĩra oragia, ti passion ya wĩra ũcio. Koguo rĩrĩa thigari, rĩrĩa arigua rithathi yahũrwo rĩ, agũkũhe itũmi nyingĩ ndakaume station nĩgetha ikorwo ng'ombe ciathiĩ. Na ũici ũyũ twarĩkia kũũrora mũno rĩ, ti ũici wa kawaida. Ona andũ aya maraiya rĩ, ti andũ, ti niĩ nawe. Tondũ ng'ombe ici rĩ, itithiaga Uganda. Ng'ombe nyingĩ ciagwo harĩa Kamwenje rĩ, ciaiywo haha 18 rĩ, ciaiywo handũ ha gwĩtwo Mĩteta rĩ, ciaiywo Tandari rĩ, ona ciaiywo kũndũ gwĩtwo Kĩmanjo na Irĩmotioki rĩ, nyingĩ ciacio rĩ, ithiaga mwena wa Baringo. Ciakĩra mũkuru njiguaga wĩ hau. Ciatonya mũgũnda wa Laikipia Nature Conservancy, ciatonya hau rĩ, nĩ ta ciathiĩ matu-inĩ. Thiĩ matu-inĩ gũkũ gũtarĩ gwathio, nĩ ta ciatonya matu-inĩ. Tondũ hau ũrerwo gũtiraingĩrwo. Na twĩna ndege irathiĩ igũrũ. Tũkarigwo atĩrĩrĩ, gũkũ na nĩ Kenya, rĩu ndĩkorwo nĩ mũhaka-inĩ atĩ nĩ ciatonya Somali nĩ ũndũ ũngĩ, atĩ tũkwaria na thirikari ĩngĩ. Gũkũ rĩ nĩ Kenya, kũrũgamĩrĩirwo nĩ rais wa Kenya, kũrũgamĩrĩirwo nĩ DV ũngĩarĩrio na igue, kũrũgamĩrĩirwo county commissioner ũngĩarĩrio na igue. Hau no hatũthumbũraga. Atĩ ciaingĩra hau, ũkerwo, nĩ ciathiĩ. Niĩ ngĩtwara nginya mswada thĩinĩ wa Senate, committee thĩinĩ wa Senate. Na tũgĩthiĩ na committee ya security. Nĩ ngũririkana tũgĩthiĩ harĩa handũ ha gwĩtwo Matuĩku, tũkiuma Matuĩku tũgĩthiĩ Wangwacĩ, tũkiuma Wangwacĩ tũgĩthiĩ nginya Ormoran. Na committee ya security na mũndũ ũgwĩtwo Wetangula, mũndũ ũgwĩtwo Uta na arĩa angĩ. Na tũkĩangĩrĩria atĩrĩrĩ, kwenjwo mũtaro. Mũtaro. Tondũ twendie mũtaro wa futi 10 by deep futi 10, nĩgetha andũ aya matige gũkĩria kĩ? Ng'ombe. Ng'ombe itigwo irĩ mwena ũmwe. Sorry, mũtaro wenjwo gũthiũrũrũkĩria kĩ? Gũthiũrũrũkĩria mũgũnda ũyũ. Na ũkĩambia kwenjwo, in fact twathiĩ kuo rĩ, wambĩrĩrie kwenjwo after 2 weeks mũtaro ũkĩambia kwenjwo. Na nĩ mwega nĩ mwenje. No ona tondũ mũthenya wa Friday, tũrarĩ kũrĩa Laikipia Air Base na His Excellency the President. Na nĩ ndaiguire andũ a jeshi magĩtarĩria makiuga nĩ menjire mũtaro ũcio. Na ngiuga nĩguo. Handũ matarĩki, hena handũ matarĩkĩtie mũtaro ũcio kwenja, na harĩa matarĩkĩtie rĩ, nĩho ng'ombe iragererio. Ona rĩu nĩ kũraiywo, no, nĩ kũraiywo. Na to kũiywo, ũhoro wa security nĩ ũhoro tũreheire thĩna. Koguo nĩkĩo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, one, kĩrĩa tũngĩenda ithuĩ, ũndũ wa mbere, nĩ tũcokerio thigari citũ cia NPR. Acio nĩo mangĩtũteithia. Nĩ anake mena ruo, na indo ĩrĩa ĩrakinyĩra ena ruo, tũramenya ng'ombe ici nĩ cia Kĩmani, ng'ombe ici nĩ cia Ndirangu, ng'ombe ici nĩ cia Nyina Muthoni. Agĩkinyĩra ena ruo, kana nĩ cia Cherop. Nĩ arakinyĩra ena ruo. Ningĩ nĩ oĩ itũũra wega. Nĩ oĩ itũũra wega. Acio nĩ andũ Point ya bata mũno. Na ti mũndũ gũte mathaa. Ĩhiĩ, nĩ mũndũ gũkinyĩra nginya na boda boda. Immediately maigua rĩ, nĩ makũhota gũthiĩ na mĩtũkĩ. Ng'ombe itigũkorwo ciathiĩ ihinda inene. Nĩ twambĩrĩirie, twathiĩ kũu nĩ twaugire, na ngĩrehe motion gũkũ mbunge, ngiuga gĩthaka kĩu nĩ kwagĩrĩire gũtherio. Na rĩu nĩ wambĩrĩirie gũtheria. In fact, ũngĩambĩrĩria, marambĩrĩria maraingĩra harĩa, na kũratongorio mũndũ wĩtagwo Maina wa Ngũgĩ, nĩwe chairman wa kamati ĩtũ Mĩcipi. Maratheria gĩthaka kĩu, magatheria nĩgetha hagĩe na space hakoneka. Mita tuge ta igana rĩmwe, hagatherio. Nĩgetha ng'ombe ikĩingĩra rĩ, andũ nĩ marona. Tondũ ũguo nĩguo wananchi maugaga, na tũgĩtindĩka, rĩu nĩ kũratherio. Mambĩrĩria harĩa Alpha 4, twambate ũguo tũrorete o nginya Kamwenje. Njoke tũikũrũke tũthiĩ Marani, tũikũrũke tũthiĩte kĩanda kĩu. Aya, good. Na ndĩhoke atĩ wona gwekwo ũguo ũhoro nĩ ũgũthira. Nĩ ũkwagĩra. No, no, na tũkĩaragia ũguo, mũndũ ũgwĩtwo, Kang'ethe witũ rĩ, nĩ atĩ Rĩu mĩkora ĩno rĩ, kana itoi ici nĩ ciambĩrĩirie kaũndũ kangĩ. Rĩu maragetha mbembe citũ na mĩcinga. Mũndũ oka na mũcinga wa kũrũgamĩra, nĩ mũcinga ndũkĩrĩ, sorry, mũndũ oka kũrũgamĩra mũcinga rĩ, thĩ ndũgũkĩgetha mbembe. Ta thikũ ta 3 ũguo nĩ mararathire mũndũ kũgũrũ harĩa survey makĩruta wĩra ũyũ wa kwenda kũkĩgetha. Rĩu kĩrĩa tũroria thirikari nene, na ngenda kuga tondũ nĩ twarĩtie na Deputy President Rigathi Gachagua, he's very passionate about ũhoro wa security ya Laikipia, na nĩ njũĩ nĩ ũhoro wa security ya Kenya ng'ima nĩ augĩte, no ndĩrenda kuga Laikipia tondũ ndũĩ mũndũ agucagia mũrĩngĩti mwena wake. Niĩ thurĩtwo Laikipia. Nĩ twarĩtie nake, in fact nĩ ndĩraririkana tũkĩaria nake hĩndĩ ĩyo Friday kũrĩa Laikipia Air Base, na aranjĩra wega ndĩmũhe ihinda inini o ta ũguo ũmũthĩ kwambĩrĩrio atĩ minister nĩ marambĩrĩria nĩgetha thirikari ĩkorwo ĩ complete, nĩgetha tũgĩe na angĩkorwo nĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Professor Kindiki aheo Minister of Interior, tũthiĩ gwaka obici tũmwĩre rĩu ũhoro wa tũrenda thigari citũ cia NPR, nĩ tũrenda tuongererwo thigari kũrĩa gwitũ Laikipia, tũtige kũgĩa na mũndũ ũgwĩtwo ta ũrĩa warĩ kuo atwĩraga atĩ thirikari ndĩna mĩcinga, atĩ itoi ciĩna mĩcinga mĩritũ mĩritũ gũkĩra ya gũkĩra thirikari. Ya thirikari, koguo nĩguo tũngĩenda. No he ũndũ waiga Mheshimiwa Senator Kinyua atĩ ũici ũyũ ti wa kawaida, ũcio wa mahiũ. Nĩ ta kuonania tarĩ anene kana mũndũ mũnene ũkoragwo akĩithia kana nĩkĩ? Ngauga atĩrĩrĩ, tondũ ũngĩrora rĩ, ũici ũyũ tondũ nĩ njikarĩte Laikipia na ngaũrora, arĩa mahingũragĩra mahiũ rĩ, ĩ wathiĩ ũrĩa ũrahingũrĩra mahiũ rĩ, nĩ Mũturukana. Ũrĩa ũhingũragĩra mahiũ nĩ Mũturukana. Mũturukana agatindĩka hanini akanengera Mũthamburu, Mũthamburu agatindĩka hanini akanengera Mũmathai, Mũmathai agakinyia harĩa mbere igekĩrwo rori nĩ Mũgĩkũyũ. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ti ũici wa kawaida. Ngakiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndona ũrĩa ciathiĩ rĩ, nĩ ta racket ĩrathakwo rĩ, no mũici. No hariga nĩ ũrĩkũ? Ithĩ hatikũriga nĩ ũrĩkũ. No kũriga. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ kwathiĩ ũguo rĩ, na ti mũthenya ũmwe, na ti mĩthenya ĩrĩ rĩ, na twĩna thirikari rĩ, nĩho ndĩroriaga atĩrĩrĩ, no nginya ĩgĩkorwo atĩrĩrĩ, na ũraigua ng'ombe ici nĩ ciaiywo mweri ũyũ, nĩ ciaiywo kiumia gĩkĩ, nĩ ciaiywo na itironeka, na irathiĩ o handũ hamwe. Ciothe ironeka, mũgirito wacio irathiĩ o handũ hamwe. Ngakiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrarema nginya thirikari rĩ, na twĩna machinery ciothe rĩ, twĩna nginya drone tũngĩtũma igũrũ. Ĩyo na ndiũĩ kana nĩwonete imwe drone nĩ iratũmwo igũrũ ũkona mũndũ nĩarenda kũmĩratha rĩ, ndiũĩ kana nĩwonete rĩ, twĩna capacity ĩyo rĩ, drone ĩyo ĩrathiĩ igũrũ rĩ, na drone ĩyo no ĩhote nginya kũratha mũndũ ũcio rĩ, arakũrathwo nĩkĩ? O ũguo mũici ũyũ aingĩrĩire hau ũranjĩra mũkuri ũyũ ndũngĩingĩrwo nĩ mũndũ rĩ, angĩkorwo mũndũ ũyũ nĩaingĩrire na nĩ mũndũ rĩ, mũthigari arakũingĩra nĩkĩ? Angĩkorwo hatirĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa agirio akorwo akĩingĩra handũ hau. Koguo tũkauga, nĩkĩo ndĩrauga, it is more than meet the eye. Ti ũici wa kawaida, ti ũyũ ng'ombe iraiywo o mũthenya. Ta rĩu nĩũrona mbembe iroka kũiywo na nĩ mũndũ na mũcinga, mbembe mũndũ akaiya na mũcinga. Ngoria ithuĩ wĩra witũ karĩ kũrĩmagĩra arũme, no mokae kũgĩra indo citũ. No ndĩna mwĩhoko rĩu na thirikari, to kũringana na ũrĩa twarĩtie, na nĩ twarĩtie nginya na on Thursday nĩ twarĩ na president kũrĩa State House, na tũkĩaria ũhoro ũyũ wa security, na tũkĩaria ũhoro wa ng'aragu. Nĩ gũkinya mũthia. Nĩ, na akĩ-promise wega, ona tũkĩaria kũrĩa Laikipia Air Base, agĩtarĩrio nĩ anene a jeshi, akerwo kĩbaru ũrĩa kĩrutaga wĩra, akerwo ndege ũrĩa irutaga wĩra, ũrĩa bomu cikagio. Nĩ ndaiguire ũrĩa we ararora ũrĩa tũngĩhota kũgitĩra andũ aitũ. Koguo kũringana na ũrĩa ndonire arĩ na ũigĩrĩrĩki, na we nĩ ũkũririkana akĩaria augire atĩrĩrĩ, atĩ ũhoro ũyũ wa cattle rustling rĩ nĩ ũgũthira, na akiuga na sie tafadhali, na si tafadhali Itaisha. itakoma. Koguo rĩ hau ngamunyita mbaru manyitane na deputy wake, tondu nake mundu ugwitwo His Excellency Rigathi wa Gachagua ni uyu ni mundu wa mau na ti ndagucoka thutha, na ni atutaririe wega nene na njoke yugo aranjira atiriri, Kinyua tugukihurwo Nĩ ũndũ wa indo citũ, na wĩra wa thirikari mũnene nĩ kũgitĩra maica na indo cia indo andũ. Cia andũ. Hau nĩho. Kĩũria kĩega mũno, thank you, Mheshimiwa Senator Kinyua. Mĩgwĩ Millennium Complex nĩ aratũgeithia rũcinĩ. Twageithĩka mũno. Aroria atĩrĩrĩ, Kamau, toria seneta witũ John Kinyua, nĩ rĩ thirikari ya Laikipia ĩgathamĩra Rumuruti in full? Kaĩ ĩthamĩte partially? Ah. Ah, nĩ kĩũria kĩega, tondũ nĩma nĩ gwatuĩkire atĩrĩrĩ, atĩ headquarter rĩ ĩthiĩ Rumuruti, na nĩ tũraria na gavana ũhoro ũcio. No thaa ici tũraria na inyuĩ rĩ, nĩ atĩ kũrĩa Rumuruti, kĩrĩa gĩaki headquarter ĩrĩa yakĩtwo rĩ, nĩ ĩkomborithĩtio KCB. Nĩ makomborithĩtio kũu. Koguo na tondũ kwarĩ na agreement na ũrĩa mandĩkanĩire na thirikari rĩ, na agreement nĩ ũndũ ũngĩgĩũkĩra kĩroko ingate andũ rĩ, ndĩrenda kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Mĩgwĩ nĩ tũkũhĩkahĩka na nĩ twarĩtie na governor Aranja, nĩ araria nao nĩgetha one ũrĩa mangĩehehera, nĩgetha kĩndũ gĩgwĩtwo county government, maobici mao mothe macoke thĩinĩ wa Rumuruti, nĩgetha tũthiĩ na mbere na icio. Na ngenda kũmwĩra ona ta Madaraka Day rĩ, nĩ Madaraka ĩno nĩ Mashujaa Day. Mashujaa ĩno Mashujaa ĩroka. Day ĩno ya 120. Mashujaa Day tukamĩcerekea kũrĩa Rumuruti. Na kĩũria kĩu nĩ ngũ make sure nĩ ndoria governor nĩgetha akĩaria speech yake rĩ, agakorwo agĩkĩ address. Nĩguo. No ndayũria atĩrĩ, mheshimiwa, indo cia mũingĩ igakomborithio bengi, nyũmba ĩyo ti ya mũingĩ? Ah, nĩ ya mũingĩ. Nĩ yakomborithirio bengi, na nĩkĩo tũrona hena kĩriga hau, nĩkĩo tũrageria gũtarĩria, tũgerie andũ acio Nĩ tondũ indo cia mũingĩ ikeneo bengi private, kana bengi ĩyo ti andũ a Laikipia? Bengi ti andũ a Laikipia, no indo cia kĩrĩa rĩ, no ũkomborithie ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ partnership. Ah, indo cia mũingĩ rĩ, nĩ ikomborithagio, no ũkomborithie ta rĩu ũgakora ta rĩrĩ. No thirikari ĩtakĩruta biacara. No ũkomborithie ta rĩrĩ, ona ta social hall. Ta rĩu ngũrie ta social hall, social hall yakagwo nĩ county government, nĩguo katigwo? No ũkomborithie ona Raithi mũno. Ũkomborithie wĩre andũ moke mathiĩ hau rĩ, makombora rĩ, ona kĩharo na nĩ kĩa public. Ta rĩu Nanyuki Stadium, ũngĩthiĩ Nanyuki Stadium rĩ, wathiĩ harĩa rĩ, ũngĩenda gwĩka mũcemanio ũrĩa tũrekaga mĩcemanio rĩ, ũgathiĩ ũkarĩha. Koguo rĩ, ona no ĩkomborithio, nĩ ya public, no ũkomborithie. No ĩrĩhwo kũrĩhwo. No kĩrĩa kĩrenda rĩ, nĩ atĩ angĩkorwo nĩ thirikari ĩrenda kũhũthĩra rĩ, tũbataire gũkorwo tũkĩmĩoya, na yarĩkia kuoywo rĩ, thirikari ĩrutĩre wĩra wayo hau. Nĩguo. Good, nĩ tũragĩthio rũcinĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Paul Kefisho. Aranjĩra, "Kamau, salimia seneta wangu kutoka kaunti ya Laikipia." Na mũthĩ arandĩka Gĩthwaĩri, ndiũĩ nĩkĩ na Gĩthwaĩri. Nake Kefisho ni kiongozi aliyekomaa na Kefisho- mwenye tajriba ya juu. Arandĩkaga na Gĩthweri nĩ rĩrĩ, Kĩbico to niũĩ twaragia nake Gĩthweri. Oh. Kĩbico rĩ, kwao nĩ wa kũrĩa ũmande, handũ ha gwĩtwo Tetũ. Hau nĩho umĩte. Na Kĩbico, nakutakia mema. Kalimo Gĩthweri kĩu, nakutakia mema kwa sababu naona wewe ni mmoja wa wale ambao wameorodheshwa ambao watagombania hiki kiti cha katibu wa kudumu, na nakutakia kila la heri. Asante. Kwa sababu wewe na wewe ni mtu aliyekomaa na aliyebombea katika kazi zake. Nakutakia mema. Anasema ati msimu huu, tukutakie kila la heri msimu huu wako wa pili kama seneta wa kaunti ya Laikipia. Wewe ni mtumishi wetu. Koguo moragia nake Gĩthwaĩri. Nĩkĩo Na nĩ mũndũ waragia mũno ũhoro wa wonjoria, nĩ athomithagia andũ ũhoro wa wonjoria. Mũno mũno mũno, na nĩ arakĩnjokeria ngatho nani nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩrĩ he ngurubu tũkoragwo ĩtagwo Ajib. Oh, ngurubu ĩyo nĩ ndĩmĩũĩ, no niĩ niĩ ndikoragwo wayo. Aca. No We ndũrĩ niĩ wa Ajib. Ndirĩ wa Ajib, ndĩ particular. Andũ arĩa matoĩ ngurubu ĩyo ya Ajib rĩ, Ajib nĩ kuga any government in power. Power. But niĩ ndira, niĩ ndĩ particular. Nĩ tũthuraga government ĩrĩa tũrenda ĩkorwo in power. Na nĩkĩo ndĩrarĩ specific, ndĩrarĩ wa UDA and Kenya Kwanza, na tũrakorwo twĩ specific. Na Kamau, na tondũ arauga ũguo rĩ, he he he, Kamau, ndũngĩkunga werũ. Kinyia No hau, ningĩ rĩ mheshimiwa. kũrũndwo rĩ. Asante. Nĩguo, thank you. Atĩrĩrĩ mũhesh, harĩ ũndũ ũmwe ndĩronire. Ũrarĩ na thĩna mũno kũrĩa county. Ta rĩu gavana maingĩra rĩ, maranjirie gwĩka audit. Tiga arĩa maracokire aya erũ kũrĩa gĩthii marakorire ghost workers. Gavana Asimba Arati augire o mũndũ arũgame ngari-inĩ yake. Ngari ciarĩ ite, ndereba ciarĩ anga 200 make. Ona tukahe ngari imwe cia ona tukahe ngari ya ndereba igĩrĩ ĩta ambulance. Nairobi taguo kuna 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 ngwenda gwendereza ũhoro ũcio wa ghost workers. Number 2, discrimination tuiguĩte kũrĩa makaunti-inĩ atĩ anga we ũrekagĩra ng'ani campaign nĩ ũgũthamio kana nĩ ũkũrutwo wĩra. Ndiũĩ kana mũndũ nĩ abatiĩ gũbutwo tondũ wa gũkorwo ndararĩ mwena ũcio wa gĩciaca, mwena ũrĩa hihi ũragĩcindire. Ghost workers, discrimination, na ya gatatũ rĩ nĩ pending bills. Nĩ twarwarire mheshimiwa na tũgĩtahwo na tũgĩthĩna tondũ twarutire wĩra na inyuĩ na mbia citũ mũtirĩ mwatũrĩha mĩaka mĩingĩ mũno. So twanjie ghost workers, discrimination, tũrĩgie na pending bills please. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ wauga twambe na ghost workers. No nyende, kana audit ya magava. No nyende kwamba kuga ũndũ wa mbere. Mũndũ wothe ena kĩhoto gĩa kwandĩkwo. Na ngenda kwamba kũria gavana witũ wa Laikipia Mheshimiwa Joshua Irungu. Kũrĩ andũ arĩa mararutaga wĩra thirikari ya Ndiritu wa Mũrĩithi na no kũrĩ arĩa marutaga nga thirikari-inĩ yake. Tũngĩtuĩka atĩ waingĩra ũkabuta andũ rĩ, waingĩra ũkabuta andũ rĩ, niĩ ngeciria kĩndũ kĩa mbere na ũndũ wa bata mũno makĩria ti kũbuta mũndũ, nĩ kũrora mũndũ ũyũ rĩ araruta wĩra atĩa na araruta wĩra wake ũrĩa kwagĩrĩire. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere, tondũ kĩrĩa twĩna bata nakĩo rĩ nĩ performance irrespective kuhana uhana atia, we wĩ congo kana wĩkagĩra thuti kana atia. Mũndũ ũtũrore performance, mũndũ ũcio nĩ araruta wĩra wake ũrĩa wagĩrĩire. Angĩkorwo nĩ araruta wĩra ũrĩa agĩrĩire rĩ, nĩ arekwo athiĩ na mbere na kũruta wĩra. Either nĩ ũramwenda kana ndũmwendete, ndũĩ no umenere mũndũ gĩthithi, no angĩkorwo nĩ araruta wĩra wake rĩ, nĩ arekwo athiĩ na mbere na wĩra wake tondũ ndarandĩkĩtwo nĩgetha mwendane, arandĩkĩtwo arute wĩra. Ũndũ wa kerĩ, ona kũrĩ ũguo rĩ, arĩa nao matararuta wĩra rĩ, mũndũ ũremetwo nĩ wĩra rĩ, nĩ eherio gwĩkĩrwo mũndũ ũngĩruta kĩ wĩra na mũndũ wĩna ũgĩ ũcio na mũndũ wĩna ũgĩ wa wĩra. No ningĩ nao andũ mahote gũkũrana ndeto, mahote gũkũrana atĩrĩrĩ, ta rĩu mũndũ no akorwo arĩ mũrata wa gavana na no ahote kũruta wĩra, hakĩrĩ gĩtũmi agirio kũruta wĩra ũcio. Andũ nĩmagire kũrora ũguo, to ta rĩu for example rĩ, no ũthiĩ kũndũ ta Nyahururu ũkore mũndũ wĩtagwo Ngũgĩ, ndagĩtarĩ wa kũrĩa Nyahururu. Ndagĩtarĩ nĩ mũndũ mũthomu, nĩ njũĩ nĩ mũndũ ũthomete ũhoro wa vet, na nĩ ũrenda mũndũ ũngĩruta wĩra, na hihi nĩ mũrata wa gavana Joshua Irungu. Angĩheo wĩra rĩ, andũ no manegene, na nĩ mũndũ ũngĩruta wĩra, ndwagĩrĩire kũnegena. Koguo tũkauga atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ marorwo na mũndũ ũngĩruta wĩra. Ghost worker, hatirĩ bata wa kuongerera andũ, atĩ andũ mandĩkwo aingĩ nĩgetha moneke nĩ mandĩkirwo, nyandĩke arata akwa othe mandĩkwo, makĩheo mũcara na gũtirĩ wĩra. Ta rĩu Laikipia rĩ, gũkorwo kwĩna ngari 30, ũcoke wandĩke matereba 300, atĩ o ngari rĩ ĩna matereba 10, gũtingĩhotekeka. Nawe rĩ, ngari ona ĩgĩte andũ aingĩ no angerĩ, no angerĩ, na nĩ ambulance na ya mwaki ĩ tondũ wa ũtukũ ĩbatiĩ gũkorwo stand by harĩa ũtukũ na mũthenya. No ngari ĩno ĩngĩ rĩ, ndĩbatiĩ gũkorwo na matereba ũguo. Ona tũngĩkĩria rĩ, reke tũgĩe na matereba makĩre na 5, such that atĩ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩaga ndereba ũrĩkoragwo ngari-inĩ. Noguo tũgũteithĩka na rĩrĩ, wa reduce wage bill rĩ, nĩ wagĩa na mbeca cia kũruta wĩra. Na nĩ ũreduce wage bill rĩ, nĩ ũkũgĩa na mbeca ikũgũra ndawa thibitarĩ, nĩ ũkũgĩa na mbeca igũkorwo igĩka kĩndũ gĩtagwo gũthondeka barabara, ũgĩthondeka tũtaraca, na tũu nĩtuo andũ marĩrora ndagĩka ya mũico marĩkwĩraga atĩrĩrĩ, we gavana rĩ, we MCA rĩ, wĩra ũrĩa mwatũrutĩire we Kĩnyua rĩ, ndigakorwo niĩ wĩra wakwa Kĩnyua nĩ gũka Nairobi gũtindĩka mbeca igathiĩ, no ndĩrandĩka o andũ marĩhagwo mĩcara. Andũ makĩandĩkwo aingĩ makĩrĩhwo mĩcara, no ndagĩka ya mũico rĩ, tũkagerera gacĩra karĩa arĩa maremetwo nĩ kũruta wĩra mageragĩrio. Nĩkĩ? Na no ithuĩ twehĩngĩcire. Hena andũ erĩ marakena tondũ nĩ mandĩkĩtwo mũcara, no itũra igima rĩ, bara nĩ njũru, ndemu hatirĩ, gũtirĩ borehole. No ũngĩthondeka mbeca icio ũrenda kwandĩka andũ 10 matarĩ na wĩra mararuta rĩ, Na uthondeke maĩ rĩ, andũ nĩ magũcokia ngatho. Ona ona tiga ona tiga gũcokia ngatho, ona mangĩaga gũcokia ngatho, ona mangĩkorwo matigagũthura, ũngĩgathiĩ matu-inĩ, tondũ Bibilia yakwa ĩnjĩra ũtirĩ ũtagaturio mbere ya mwathani rĩ, rĩrĩa ũgakorwo ũturĩtie rĩ, ũgakĩona gĩa kũrũgamia harĩ mwathani, ũmwĩre mwathani, ririkana rĩrĩa ndarĩ gavana nĩ ndenjire borehole, andũ acio marĩ na thĩna makĩgĩa maĩ. Agakwĩra, "Kĩnyua, rũgama." Na tondũ ĩtagwo John, ta John mũbatithania rĩ, ũka mwena ũyũ ũtũre ũkenaga tene na tene. Maũndũ mamwe twĩkaga nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ, ti ũndũ wa ũmũthĩ. Ũngĩona mũthuri mũgĩ, mũthuri mũgĩ ahandaga mũtĩ na ndaka nĩ aramenya wega mũtĩ ũyũ ũkagĩa na kĩruru thutha wa mĩaka 30. Nawe mwene ena mĩaka 30 nĩyo ĩragakorwo muoyo, no nĩ arahanda. Koguo twĩke maũndũ maya ti ũndũ wa ithuĩ ene, nĩ ũndũ wa rũciaro rũrĩa rũroka. Rwa thutha-inĩ. Wa mũico tũkiugaga ũhoro nĩ pending bills, twaheo ndagĩka 2, mheshimiwa Kinyua. Ah, pending bills ici rĩ, kaingĩ ciũkaga nĩ ũndũ ũgakora mũndũ ararĩ handũ akĩgeragia ona wĩra ũtarĩ mũrute. Kumwe ũrakora wĩra ti mũrute, akageria andũ makarĩhwo nĩgetha akenie andũ arĩa we enao ihinda rĩu. Ah, ta rĩu ũgakora ta gwitũ Laikipia, ah, kwĩna pending bills, kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo infrastructural bond. Infrastructural bond ĩno rĩ, tũtiramĩhĩtũkĩtie gũkũ thĩinĩ wa Senate, na andũ nĩ mahetwo wĩra. Wathiĩ hena bara yakĩtwo harĩa Nanyuki town, ta harĩa handũ hagwĩtwo Bemwaki. Wathiĩ harĩa Karũga nĩ harambia gũthondekwo smart town. Nĩ ndĩrona nĩ irambia gũthondekwo. Wathiĩ kũndũ ta wĩyũmĩrĩrie, nĩ ũrakora nĩ kũreka atĩa? Nĩ Kũrakwo. Kũrakwo smart town, no ciakirwo na mbeca itia approve-ĩtwo thĩinĩ wa Senate. No mũtaratara, no mũndũ kũgĩa na mũtaratara mwega ĩ, akona ta ciahĩtũkio rĩ, nĩgetha mũtikadile mũno. Rĩu ũgakora kwĩna pending bills tondũ andũ acio kwĩna bills ciĩkuo na gũtirĩ na mbeca cia kũmarĩha. Ũgakora koguo hena pending bills ya kĩ ya mbeca icio. Ah, andũ makaheo mawĩra, na kaingĩ ciũkaga thirikari ĩgĩthiĩ gũthira rĩ, ũkahe andũ mawĩra, ũkahe andũ mawĩra, no kaingĩ ũngĩenda kũrora rĩ, na kũrorwo wega rĩ, andũ aya maraheo mawĩra ũguo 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 rĩ, matikũrigania. Maheagwo mawĩra, maraheo mawĩra na guoko kwa ũrĩo na guoko kwa ũmotho rĩ, kũrĩ ũndũ ũngĩ kũreka. Koguo rĩ, pending bills ici rĩ, nĩ tũgũcirora na njĩra njega nĩgetha pending bills rĩ, ĩkorwo nĩ pending bill genuine, mũndũ ũcio nĩ arutĩte wĩra na wĩra ũcio nĩ woditwo, na warĩkia kuoditwo nĩ wĩra ũngĩhota ona a Kenya a Laikipia nĩ makuga atĩrĩrĩ, wĩra ũcio nĩ mũrute, mũndũ ũcio bataire gũkorwo akĩrĩhwo na arĩhwo wĩra ũrĩa arutĩte. No ĩkorwo ndarutĩte wĩra rĩ, aca, tũtingĩrĩha rĩera tondũ nĩ mahĩtia, ni makosa hapa duniani na hata mbinguni ni makosa. Mũndũ ũtarutĩte gũtiagĩrĩirwo kũrĩhwo. Na koguo pending bills icio nĩ gwĩkwo audit, irorwo iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩrĩhwo irĩhwo. Na ngenda kwĩra andũ a Laikipia rĩngĩ ngĩrĩkia, ndĩramacokeria ngatho na ngauga nĩ thengiũ mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ manyitagĩra mũno makĩria. Tũrarĩ kũrĩa ira, ndĩratindire kũrĩa Kĩnamba kanitha-inĩ wa Catholic, tũrarĩ na Father Sami, tũrarĩ na Father Maina, tũrarĩ na Father Athika, na tũrarĩ na andũ, tũrarĩ na mũthenya mwega mũno. Ndĩramacokeria ngatho nĩ kũhe kura ciao, na tũrarikana maũndũ marĩa tũrabanga gwĩka. Tũraririe ũguo kahora. Nĩ ndĩraririkana nĩ twarĩ Saturday, twarĩ cukuru wa Thirũ, nĩ twarĩ na prize giving. Koguo no tũrathiĩ na mbere na kũruta wĩra, na hena andũ magwĩtwo kĩrĩa dynamic, nĩ andũ mararuta wĩra mwega mũno. Nĩ tũrenda gũcenjeria ciana icio ciĩna mawathe harĩa hawa Njikũ. Koguo maũndũ macio nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũruta, na ngenda kwĩra andũ a Laikipia, niĩ Kĩnyua, tondũ nĩ mũrathurire, rĩu ihinda rĩrĩ nĩ kũruta wĩra, nĩ ngũtindĩka thirikari nene tuongerere mbeca iria iroka gũkũ gwitũ Laikipia. Ũhoro wa security nĩ ngũthiĩ na mbere na kũhũrana naguo nĩgetha tuongererwo thigari cia NPR, ũhoro ũyũ wa insecurity ũkorwo ũrĩ ũhoro wa gũthira. No ndirĩ na nganja ngoro-inĩ, president witũ na deputy president hamwe na thirikari yake nĩ makũruta wĩra ũcio nĩgetha ũhoro ũyũ ũkorwo ũrĩ wa gũthira. Ngauga nĩ thengio na nĩ thengio mũno makĩria. Asante. Na Ngai ũrĩa tũramuoya arorathima andũ a Laikipia na andũ a bũrũri witũ wa Kenya. Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana hapo, awabariki, asisahau tena mimi John Kinyua. Asanteni sana. Asante, nawe pia ubarikiwe. Senator Kinyua tũramũcokirie nĩ wĩra wake. Ũyũ nĩ Ken Warũrũ kuma kũrĩa Ng'aru scheme, na akiuga pongezi na thengi mũno mheshimiwa Senator Kinyua. Reke tũrĩkĩrie hau, ona nĩ twageria. Thank you. Na nĩ wageria kũrio ciũria na gũcicokia ciothe. Rĩu niĩ no hote gũkũngarũrie na cuka mwerũ. Njoroge, ũka tũrĩkie. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. We Brian. Meroni thũ yayo nene mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo powder. Meroni yokaga gũkũra nĩ nyitagwo nĩ powder. Meroni wa kerĩ ndĩendete heho. Ndĩraikarĩte hau njetereire mũrũ wa maitũ amagirie nginya ndagĩka ya mũico. Nowe gũtirĩ ũndũ ũrekire. Ngũkũhe ngerekano ya mũndũ wetagwo Esaũ. Maandĩko matwĩraga wega ndonire kĩrathimo gĩa ithe. Makĩria